wagwituma muthamaki mwega yenda turoho waku mutheru atongorie ngoro yakwa Baba andongorie Jehova Ngai reke njarie tua uria ungienda reke njuge tua uria ungienda thamakira ngoro ĩno Mwathani nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe ũtuaga Ngai wakwa mũndũ mũthingu Baba nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwĩnyihĩria nahoya kũiguĩrwo tha nĩwe nahoya gũkirĩrwo wĩhia na waganu nĩ mbere ya kĩgongona gĩaku Mwathani reke kwage thirĩ Jehova reke kwage Ngai witũ ũcuke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo kĩoya ithenya rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhũthĩre ta mũro wa wĩra nĩ ndagũtĩĩa mũno mũthamaki na nĩ twakwambararia we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda ndagĩka na ithaa rĩrĩ amũkĩra ngatho na wamũkĩre ũgooci tondũ wĩ Ngai witũ icio ciothe nĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa wagĩrĩire gwĩkĩrĩrwo tondũ ũteithio witũ ndũriumaga kũrĩ andũ nĩ tondũ ũteithio witũ ndũriumaga irĩma-inĩ tũrĩcũthagĩrĩria kũrĩ we matu-inĩ o kũrĩa ũteithio witũ ũriumaga tũcerere Jehova Ngai cera rĩu Baba cera rĩu Ngai cerera ngoro yothe gĩikaro gĩkĩ cerera ngoro ĩtarĩ na hinya cerera ngoro yũrĩtwo nĩ thayũ ciyũrĩrĩrie hinya waku Jehova maũndũ no maingĩ marĩa mathinĩkanagia ngoro Jehova cia andũ aku mũtũũra muoyo no we nĩ ũrĩ na hinya na ũhoti Baba harũrũka rĩu Ngai wa ngai ciothe harũrũka rĩu mũthamaki mũtheru no kũrĩ we tu Jehova ngoro ici ingĩmathia thayũ no kũrĩ we Jehova Ngai ngoro citũ ingĩiganĩra ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ waku mũtũũra muoyo harũrũka nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma nĩ tũkũĩ atĩ we wĩ Ngai ũrĩa wĩyũrĩtwo nĩ tha mũno nĩ tũkũĩ atĩ we wĩ Ngai ũrĩa Jehova ũtateanagĩria arĩa makũrongoragia na makũmathaga arĩa makũrongoragia na magwethaga nĩ tũĩ wĩ Ngai wambararagia arĩa mabatarĩte kwambarario ngoro iria irĩ thĩ mũno wĩ Ngai wao nĩ tondũ nĩwe ũciambararagia ũgacihe hinya rĩngĩ ũgatehe hinya wa gũthiĩ na mbere nĩ ndagũthaitha ĩkondo mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ ũĩ ngoro ici nĩ igwetereire wa mwega mũthingu na mũigua tha ndũkareke mũtũũra muoyo ngoro citũ ciume nyũmba-inĩ yaku itarĩ na hinya Ngai iria ũrĩa ciũkire Baba ũĩ nĩ tũkire Mwathani tũkire kũmatha kĩrĩro gĩaku tũkire kũmatha hinya waku tũkire kũmatha ũthiũ waku cemania na ithuĩ twagũthaitha cemania na ithuĩ Ngai witũ tũtirĩ gwakũũrĩra Ngai witũ we nĩwe rĩangĩro ritũ we nĩwe rĩũrĩro ritũ we nĩwe ndũmba ya iga we nĩwe kĩhingo kĩrũmu tũthamũkĩra tũrĩa twagũthaitha ũĩ Ngai warĩa me muoyo kuona tũrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ we nĩwe Ngai witũ Yohana tũgwetereire mũrũthi wa Juda Yohana tũgwetereire gatũrũme karĩ riri ũkarĩ ũthambia ngoro citũ cemania na ithuĩ nĩ twagũthaitha cemania na ithuĩ nĩ twagũthathaiya nĩ wega Ngai wa ngai ciothe we nĩwe mwene hinya wothe we nĩwe wĩkĩrĩirwo gũkũ thĩ guothe Ngai ona gwata wĩkĩrĩrwo igũrũ matu-inĩ wĩkĩrĩrwo rungu rwa iria Jehova nĩ tondũ wa hinya waku nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene twagũthathaiya wĩ Ngai mũnene Ngai nĩ agĩrĩire nĩ tondũ wa wĩhokeku wake tiga nĩ tha cia Ngai na tiga nĩ gũkorwo gwake Ngai witũ tũtingĩtaria ũrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ amwe tũngĩathirire tene no Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ we
muthamaki ni wotutiragira githithi giaku orucini gwakia Baba turaiga tiga niwe Ngai witu tutiwe tugiana atia umuthi tutiwe tungirika umuthi nitwaguthathaiya wi mutheru Ngai wi mutheru Ngai wi mutheru kigogonokia matu-ini ndukagayania gucina mundu wendo iri wiru ndungigayania gucina mundu nitwaguthathaiya. Hallelujah. Ni wega nĩ tondũ Ngai we wa magegania, ni wega nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha, ni wega nĩ tondũ wa gũtwambararia, nĩ ũtwambararĩtie Ngai na nĩkĩo tũroiga ũtandũ ũtayo kũhana atĩ nĩ ũrambararĩria rũhĩa rwitũ wambararĩtie hĩa citũ na igũrũ gĩkeno gĩaku gĩgatũiyũra ngoro. Jehova nĩ twagũtĩĩa wĩ mũtheru, nĩ wega Ngai nĩ wagĩrĩire ũrothathaiyo ngoro-inĩ citũ thĩiniĩ twakwĩnyihĩria mũno twakwĩnyihĩria kĩgongona gĩtheru na twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ twaregana na nĩ tũgũkĩa gũkĩrĩra ũthamaki wothe ũthamakaga mũhuro wa riũa ũrĩa ũteimanĩte na kũrĩ we ũrĩa ũnyitaga hinya waku na ũnene waku mĩgwate kũrĩ andũ aku Jehova Ngai ũkagiria andũ aku mathiĩ na mbere nĩ twaũkĩrĩra nĩ twawananga kũhĩtũkĩra hinya waku kũhĩtũkĩra thakame ya Jesu Kristo twaiga tũrĩ atoria twaiga nĩ tũrarũgama nĩ tũgũkinyanĩra Ngai witũ. Jehova mũtũũra muoyo wĩ Ngai wa magegania. Aya ngatho citũ Baba, aya Ngai ngatho citũ nĩ tũĩ nĩ haraihu ũratũtwara kuona ndũratwĩtire oro ũguo tũhũ Baba ndũnatwĩte gwa kahinda kanini ũratwĩtire tũgũtungatĩre Baba tũkinyanĩre ta ũrĩa wendete ũrothamaka kĩgongona gĩtheru Jehova Ngai witũ ona mĩtũrĩre itũ twagũthaitha nĩ tũkire Ngai semania na ithuĩ rĩu Ngai nĩ twakwĩnyihĩria nĩ tondũ wĩ mũtheru nĩ twakwĩnyihĩria nĩ ũnene waku ũrogwata gũthamaka kĩgongona gĩtheru nĩ tũĩ wega Ngai wa ngai ciothe harĩa hothe Jesu Kristo ũrathiaga ũgeka maũndũ manene Jesu Kristo wakinya nĩ ũrahonagia ciothe wakinya Jesu witũ nĩ ũrahonagia nĩ ũrariũkagia arĩa makuĩte nĩ kũrĩ ngoro ikuĩte nĩ kũrĩ ngoro ciũrĩtwo nĩ hinya rũciinĩ rwa ũmũthĩ wĩkuo Jehova nĩgetha ũciambararie ũcihe muoyo rĩngĩ ũcihe ihinda rĩa gũtũũra tondũ we wĩ Ngai wa magegania. Ui Jehova nĩ twagũcokeria ngatho aya ithenya rĩaku Ngai rĩrĩa wanoya twanagegia ngoro citũ rĩrĩa wanoya twanatũma tũgege wanatũma Jehova tũtigwo tũkĩambararia rĩtwa rĩaku nĩ tũĩ gĩkĩro gĩkĩ no ũgũtũkĩria Jehova ngoro iria cia Baba itihangĩtio mũtũũra muoyo wĩna ndawa cia gũciĩkĩra nĩ tondũ we nĩ waracioha nĩ waracihonia Mwathani na nĩwe ũgũcemania na mĩtũũrĩre yao nĩ ndagũtĩĩa wĩ Ngai aya ithenya rĩaku Mwathani nĩ twagũthathaiya kĩgongona gĩtheru gĩũke nĩgetha ũtuongerere hinya na ũhoti gĩũke nĩgetha ũtuongerere ũũgĩ waku gĩũke nĩgetha ũtũtongoragie twarega gwĩtongoria ithuĩ tũtigetongoria Mwathani tũtingiuma harĩa tũrĩ nĩ tũrabatara gũtwarwo nĩwe nĩ tũrabatara gũtongorio nĩwe tũnyitĩre guoko gwaku na nĩgetha tũkinyanĩre nĩgetha tũtuĩke kĩrĩa wendaga mĩtũrĩre-inĩ itũ ona ũtungata-inĩ waku nĩ twagũthaitha ithenya rĩaku Ngai
Oya nĩ tondũ rĩrĩa wanoya Waba wanagagia ngoro cia andũ aku, wanagagia ngoro citũ. Mũthamaki no irĩma no ikorwo irĩ nene, aba mwega mũthingu na mũigua tha cia gũtũingĩrĩria, no nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Jehova Ngai wa arĩa me muoyo, nĩ tũratuĩkania nĩ ũndũ wa hinya waku, na nĩ tũrakinyanĩra Baba. Tũmamorere wĩ Ngai ũmamoraga irĩma, nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ, twagũthathaiya na twagũtĩa, twakwĩnyihĩria Mũrungu Mũtheru wa Isiraeli, na makĩria twaiga we nĩwe Ngai wa gwĩkĩrĩrwo nĩ ngoro citũ wĩ mũnene. Oya ithenya rĩaku Ngai, ngoro citũ nĩ ikũnyoteire, tũtuthũrĩre ithima Mũthamaki, we nĩwe ũratuthũrire ithima rĩrĩa Ngai witũ gĩthima ũratuthũrĩire Hagai, mahinda marĩa ararĩ werũ-inĩ, mwana aranyotete arorete ũgũgĩthira Baba. We wĩ Ngai wa ma, we wĩ Ngai ũtangĩrekereria ngoro ciaku andũ aku Baba, arĩa makũnyoteire, arĩa maragucaria na ma, arĩa makũbatarĩte, ndũngĩreka ciũre oro ũguo, ndũngĩreka Jehova ithinĩkane, ndũngĩreka Ngai witũ andũ aku mathire wĩroreire, nĩ ũratũtuthũrĩra gĩthima Baba. Wĩ Ngai mũnene Jehova, ithima nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, twagũthaitha tũiguĩre tha kĩgongona gĩtheru, na makĩria ũguo Jehova wĩtĩkĩre gũtũtua thingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Wĩ kĩhoti mũtũũra muoyo, nĩ twagũthathaiya na nĩ twagũcokeria ngatho. Ingĩrĩra rĩu Mũthamaki wa matu-inĩ na hinya na ũhotani waku, twethe kũigua reheni cia kiugo gĩaku, ĩtĩkĩra gũtũtongoria, wĩtĩkĩre Ngai gũtuongerera hinya wa gũthiĩ na mbere mũtũũra muoyo, tweherere mawaganu na mahĩtia, nĩgetha nawe ũtwende makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah.
Maritwa makwa njĩtagwo Pastor Milka na nĩnyendete Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia akanjiguĩra tha na akangũra na thakame yake gatĩa rĩtwa rĩake na ngarĩa mbararia na ngaigua kũnenehia rĩtwa rĩake. Mwathani agocwo. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa mahoyaga nĩ maheagwo na arĩa mahoyaga nĩ mahotanagĩrwo. Mwathani agocwo. Tũgũthoma tu o kiugo kĩnini tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Thĩinĩ wa Aroma tũigua ũrĩa Ngai witũ arenda gũtũruta kana gũtũtara mũthenya wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ Aroma 5 kwambĩrĩria o hau ĩmwe na angĩkorwo nĩ tũkinyĩte nĩ ngwambĩrĩria na Ngai witũ nĩ egũtũiguĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, kuona atĩ nĩ tũtuĩtwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, nĩ tũikarage o tũiguaine na Ngai nĩ ũndũ wa kũiguithanio nake nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Atĩ maandĩko maratwĩra kuona atĩ nĩ tũtuĩtwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, nĩ tũikarage o tũiguaine na Ngai witũ, na Ngai nĩ ũndũ wa kũiguithanio nake nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Mwathani agocwo. Rĩrĩa ingĩkoragwo ngĩciria ũhoro wa kiugo gĩkĩ nĩ ngũhotagwo mũno nĩ wendo wa Ngai, kuona atĩ ndarikĩra thĩinĩ wakĩo nguonaga atĩ tũtirakoretwo tũrĩ athingu, tũrakoretwo tũihũrĩtwo nĩ mawaganu. Mwathani agocwo. Tũrakoretwo tũgĩka maũndũ mũgarũ na wendo wa Ngai na tũgakorwo ona Ngai witũ agatũirĩra gĩthithi. Mwathani agocwo. No Ngai tondũ nĩ wa tha nyingĩ arakinya hĩndĩ aroka aratũiguĩra tha. Mwathani agocwo. Aratũtua tu athingu. Mwathani akumio. Aratũiguĩra tha, aratũcokereria wendo-inĩ wake, aratũiguĩra tha, aratũcokereria thĩinĩ wa ngoro yake. Mwathani agocwo. Aragĩtwenda na aratũtua ũthingu. Koguo tũrakĩgĩa na ũthingu nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Mwathani agocwo. Na aragĩtũtua kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, kuona nĩ tũgĩtuĩtwo athingu rĩ, nĩ tũkĩgĩe na ũiguano na Ngai. Mwathani agocwo. Koguo no tũtuĩke athingu na twage kũgũrwo twĩna ũiguano. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ ũthingu nĩ ũtwaranaga na kũiguana na Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ ndũngĩtuĩka mũthingu na ũreka kinyume na wendo wa Ngai, gũtirĩ ũthingu ta ũcio. Bwana asifiwe. Ũguo Ngai arĩkia gũgũtua mũthingu kana gũtua mũndũ mũthingu, nĩ endaga tũkorwo tũkĩgĩa na ũiguano nake. Mwathani agocwo. Tũkinyũkithanie nake. Bwana asifiwe. Tũkage o maũndũ marĩa ma ũthingu. Mwathani akumio. Na ũhoro wa Ngai gũtũtua athingu, aratũtuire tu athingu nĩ tondũ wa kũruta Mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Koguo niĩ no nyũmĩrĩrie ngoro cianyu twĩrĩgĩrĩrie gũikara na ũthingu, nĩ tondũ hatarĩ ũthingu tũtingiuga nĩ tũĩ Ngai. Mwathani agocwo. Hatarĩ ũthingu tũtirĩ na ũiguano na Ngai. Bwana asifiwe. Ona Jesu Kristo tũtirĩ hamwe nake. Ngai akumio. Ũguo no nginya tũthingate ũthingu na nĩgetha naguo ũthingu ũtuĩkaga ũthingu nĩ gũthũra mehia. Mwathani akumio. Tondũ waiguana kana waiguana na Ngai nĩ harĩ maũndũ mũndũ ehagĩrĩra. Bwana asifiwe. Akorwo nĩ ũracambanagia nĩ wehagĩrĩra njambio. Akorwo nĩ ũrathiaga magũrũ maku nĩ maratengeraga ũru-inĩ, ũkeherera magũrũ macio magatiga gũcoka gũthiĩ ũru-inĩ. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mũtheru na endaga andũ arĩa atheru. Bwana asifiwe.
kiugo kia Ngai kiugaga ati kuona Kristo akere thiini witu tutiagirirwo ni kwihia. Mwathani agocwo. Niki ni tondu Kristo ndehagia. Bwana asifiwe. Koguo ni turumie yuthingu na ta uthingu wa tunua ni uthingu uria umanite na Kristo. Bwana asifiwe. Naguo uthingu twithure mehia na mahitia. Mwathani agocwo. Ndireciiragia uhoro wa kiugo giki ati ngoro ino Ngai aroraga na akametua thingu ni akoragwo acurumite maundu maingi. Mwathani agocwo. Ni twiciragia uhoro wa gukorwo mundu ari muthingu ati no gukorwo mahia maria monekaga na maitho nimo tutareka. Ngai akumio. No ni kuri mangi makoragwo thiini muno na maya ni matweheranagiria. Ni matumaga twage gukorwo twina uiguano na Ngai. Mwathani agocwo. Kumena mundu na maitho ona muku. Mwathani agocwo. Maitho na ngoro ya nguru. Ngai Mwathani akumio. Macio mothe ni maria tutangiona ithui. No Ngai eri giti-ini kia unene maya ni onaga na agatutua ehia. Mwathani agocwo. Rekei tukurwo kurimo nigetha tugie na uiguano na Ngai uyu. Mwathani agocwo. Igirira igatiriri ati o acio ningi o ucio ningi watumire twitikirio tukinye wega-ini wa Ngai o haria turungie riu na njira iyo ya witikio na nitukirahagire wirigiriro uria twinaguo wa gukinyira riri wa Ngai. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Ni wona twaikara na njira ya uthingu ni undu wa gukorwo turi ni tukoretwo na witikio. Mwathani agocwo. Tugetikirio gukinya wega-ini wa Ngai na kiugo kia Ngai gikaiga atiriri o haria turungie riu. Mwathani agocwo. Tugakinya wega-ini wa Ngai haria turungie muthenya wa umuthi gukorwo Ngai ni atwituite athingu. Mwathani agocwo. Tukerwo atiriri na njira iyo ya witikio koguo tutuikaga athingu ni tondu wa gukorwo ni twitikitie Ngai. Mwathani agocwo. Tugathura mehia na tugetikia Ngai. Mwathani akumio. Nikio gitumite tukinye haria tukinyite muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe. Tukorwo ni turaimbura Ngai, tukoimbura Jesu Kristo, tugathura mehia, tukarugama na uthingu na utheru. Mwathani agocwo. Ngai agatwagira ucuke. Haleluya. Koguo kiugo kia Ngai ni kiama na ni akenaga riria turakiaria. Mwathani agocwo. Ni tondu niwe akoragwo akiaria akariria ngoro citu kuhitukira kiugo giake. Ngai akumio. Ndiuwi ni maundu mariku maya twagirirwo gukorwo tungikorwo tugika maria mangituma tu turanwo na Ngai. Mwathani agocwo. Ni tondu akiri giikaro-ini giki muthenya wa umuthi na guku nigetha atuteithie. Mwathani agocwo. Akiri hinya wake wi guku no ni atiriri hinya uyu gucerera ngoro iria ikugia na uiguano nake. Ngai akumio. Angikorwo ni ukoretwo wina maundu tondu mundu ndakiagaga maundu rimwe kana meri kana matatu mangituma Ngai agie ucuke na uthingu waku ni ukire kigongona-ini kia Ngai ni wega uhere mehia macio no mwire kuma umuthi ni ndeririria gutwarana nawe na njira ya uthingu. Mwathani agocwo. Angikorwo ni uranyihirwo ni witikio ni wega muthenya wa umuthi wirekererie Ngai no mwire riu ndirenda unyongerera witikio na nigetha nduike umwe muthingu ngionwo ni maitho maku. Mwathani agocwo. Kiugo kia Ngai kiraiga atiriri ati na nitui na nitukirahagire wirigiriro uria twinaguo wa gugakinyira riri wa Ngai. Koguo nitwagirirwo twarikia gukorwo turi athingu na uhoro wa witikio twikira witikio na tuwambararie ni turi na wirigiriro. Mwathani agocwo. Wa gugakinyanira. Bwana asifiwe. Kana
gugakinyanira riri-ini wa Ngai. Mwathani agoco tondu utungata uria tutungataga kana ugukorwo mundu ari muthingu urite maundu macio mangi wehereire raha cia muhuro wa riuwa kindu kimwe tu tukoragwo tugicuthiriria ni gugakinyanira riri-ini wa Ngai. Mwathani agoco ni twirireirie gugakinyanira riri-ini wa Ngai ni tondu Ngai witu mwena witu koguo uhoro ucio ni mwega na no nginya tu tweherere wihia na waganu. Mwathani agocwo na twarikana ate mutire rehia lenini. Mwathani agocwo uguo murira mundu aikarite tugaikaraga tukiuragia ciuria hihi thaa riu riahituka ri ni ndika undu uria wonwo niwe Ngai witu wi muru. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tuikare njira-ini cia Ngai. Kiugo kia Ngai kiugaga ati Ngai ni akenagira ngoro iria horeri na njathiki. Mwathani agocwo. Gwathikira Ngai niki ni kuhingia maathani make. Mwathani agocwo. Koguo na kiwa maathani make twatuika kumahingia nake agatutua thingu. Ni undu wa gitumi kiu twirekererie o hari Ngai tutikehugure mwena na mwena niguo tutikaime njira-ini cia Ngai. Mwathani agocwo. Ngai wa muoyo amurathime na mwike wega na riu twarahuke na iguru. Bwana asifiwe. Kurugama na iguru. Twarugama na iguru uri o hau utumure tukanwa gaku wire Ngai akuiguire tha kwaya kuhoteka ni uraimite njira-ini cia Ngai kuhoteka ni uronetwo ni Ngai utakinyanire thiini wa uthingu ni urekite maundu maria Ngai aronete mari moru magutuma agutwire cira. Koguo tutumure tunwa twitu na njira ya witikio tuthaithe Ngai tumwire aturekere nigetha kiria tuhariririe muthenya wa umuthi gituike gia gututeithia gituike gia tutuike akwamukira na gituike gia gutuhotanira riu ningi tutuike ciana ciake makiria ya uria turarira. Mwathani agocwo. Atumura kanwa gaku thaitha Ngai umwire ni uherete umwire ni ukwenda gutuo niwe muthingu ni tondu tiga ni uthingu urari na Ibrahimu na njira ya witikio ndangirarathimirwo. Mwathani ni twaguthaitha ni tuoka mbere yaku kigongona githeru ni ithuaya tu Ngai wa ngai ciothe na ithuĩ maitho maku maronete ithe witũ nĩ tũkoretwo twerete njĩra-inĩ ciaku na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ kĩgongona kĩrĩ riri nĩ tũrakũrakarĩtie mũtũũra muoyo nĩ twahera Ngai wa ngai ciothe nĩ twagũthaitha tu twehererie wĩhia aya gĩthima gĩa thakame ya gatũrũme na nĩgetha twĩtĩkĩre gũtũkumutha na mũthobi waku Ngai wa ngai ciothe nĩ tondũ hatarĩ ũthingu mũtũũra muoyo tũtingiuga nĩ tũrĩ ngwatanĩro nawe hatarĩ ũthingu Jehova tũtingiuga nĩ tũrĩ ndugu nawe tũtingiuga nĩ tumĩranĩtie ngoro nawe nĩ twagũthaitha tũiguĩre tha nĩ twagũthaitha tũririkane tũthambie Ngai wakwa eheria waganu witũ wothe eheria gĩko gitũ gĩothe twĩrirĩrie gũtua thingu nĩwe twĩrirĩrie gũtwarana nawe tũrĩ athingu Jehova nĩ tũrekĩte tu moko maitũ nĩ marahutĩtie ona nĩ marekĩte maũndũ moru marĩa magũtũhaka gĩko marĩa magũtũma Jehova tũtirĩire gĩthithi tũtirĩire gĩthithi gĩaku Baba nĩ twagũthaitha Ngai witũ cemania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ awoko twerũhĩrie kĩrĩkanĩro we nĩwe rwagĩria ndũkũ kĩrĩkanĩro Yohana tũgũbatarĩte Baba tũtingĩenda kũigua mũtũũra muoyo atĩ no tũũranwo nawe Ngai atĩ no twage gũkinyanĩra Baba ũĩ nĩ twagũthaitha Ngai tũiguĩre tha Ngai wa ngai ciothe kĩrĩa kĩngĩgiria Baba ũtũcerere mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa ngai ciothe nĩ twagũthaitha ũtwehererie kuona nĩ tũkire Ngai witũ na nĩ tũrenda
twenda kũgĩa na ũiguano nawe, nĩ tũrerirĩria kũrathimwo nĩwe, nĩ tũrerirĩria kuongererwo hinya nĩwe. Ngai twĩrĩrie iria mahĩtia marĩa manatũhingĩrĩria gũcemania na ũthiũ waku. Hawa mwega mahĩtia marĩa tuoneka mawaganu maitũ managiria twĩgwatĩre ona kĩrathimo gĩaku Ngai. Nĩ twagũthaitha ũtũiguĩre tha, na nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ wĩ Ngai ũiguanagĩra tha. Kiugo gĩaku kĩratwĩrĩra Baba atĩ tũtiarĩ ũgĩ, nĩ tũiyũrĩtwo nĩ njambanio, nĩ tũiyũrĩtwo nĩ muku, nĩ tũiyũrĩtwo nĩ rũmena ona kũiganĩrĩra igenyo. Ngai ũgĩtũiguĩra tha, ũgĩgĩtũtheria Baba, twagũthaitha tu ũtũririkane mũtũũra muoyo, weherie ũũru ũyũ Ngai. Baba, kuoya gũkorwo nĩkĩo tũragerera marĩa tũragerera maruo-inĩ Mwathani, nĩ tondũ wa kũũranwo nawe. Kuoya gũkorwo Jehova mũthamaki twagĩte betha, nĩ tondũ wa kũũranwo nawe. Kuoya gũkorwo Mwathani ũrĩa kũrĩtũĩte mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ gwothe wa bũrũri witũ, wakinya wa gũkorwo nĩ kũũranwo nawe. Niwe wonete tũtirĩ agĩrĩru, gĩtũtherie Ngai, gĩtũiguĩre tha. Nĩ twagũthaitha tu, twagũthaitha Ngai. Baba, ndũgatũhĩtũke, ndũgatũikare kũraihu. Jehova, cemania na ithuĩ, cemania na ithuĩ. Nĩ twagũthaitha, nĩ twakwĩnyihĩria Ngai, nĩ twakwĩnyihĩria mũtũũra muoyo na makarĩu mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova, tũgarũrĩre marĩtwa, tũgarũrĩre rĩu Ngai, na tuĩ ciana ciaku, ona nĩ twĩrirĩirie gũkinya kĩriri-inĩ waku, gũkinya ũthamaki-inĩ waku. Jehova, tuongerere wĩtĩkio, reke Baba witũ Jehova ũtwarane na ithuĩ. Wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai witũ, tũtirĩ ũngĩ wa kũinamĩrĩra, tũtirĩ ũngĩ wa gũthathaiya, tũtingiuma harĩ we, tũtũũraga kuuma harĩ we, tũgũikara kũrĩ we Ngai. Gwaku nĩ kũrĩ thayũ, gwaku nĩ kũrĩ umithio. Jehova, tũririkane, tũnyitane guoko gwaku, tũhotithagie na ũndũ wa tha ciaku, gwĩka maũndũ marĩa maũku maũthingu Jehova, nĩguo tũgagũkenagia Ngai. Jehova, tũrĩ o ciana ciaku, tũtirĩ na gĩthithi gĩa tha, twĩrũĩrie inya na kĩrĩkanĩro. Ngai witũ mũtũũra muoyo, nĩ twakwenda rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tiga nĩwe warutire mũrũguo. Hawa tũtingĩonekire, tũtingĩrĩ kuo Mwathani, tũngĩrĩ na kũu nja, tũgĩtukunyanio nĩ ngoma, tũkĩrutithio mawĩra moru na tha ciaku Ngai, ũgĩtũkinyĩrĩria mũtũũra muoyo. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, rĩmwe nĩ twĩrutanagĩria gũgũkenia kĩgongona gĩtheru, no tũgakora Baba witũ tũhetwo nĩ maũndũ ma mũuro wa riũa, tũkaremwo gũkinyanĩria ciĩranĩro iria twĩrĩire Ngai witũ, tũkaremwo gũthingata watho waku mũtũũra muoyo. Twagũthaitha Ngai, hiũhaga gũtũteithia, hiũhaga gũtũririkana, ũmenye mũthamaki mwega, tũtũũraga thĩ ya mehia, ũtuĩke wa gũtũiguagĩra tha, nĩ tondũ Shaitani mwene mehia atũũranagia na ithuĩ, ateng'eranagia na ngoro ciitũ, ateng'eranagia Baba witũ, na ithuĩ nĩguo tũũranwo nawe. Twagũthaitha Ngai witũ, tũkanagĩria Shaitani, tũkanagĩria mũcukani rĩrĩa aratũthengerera Ngai, gũtũhĩtithia tũũranwo nawe.
turetekera Ngai guturirikanaga tukumira Jehova mucukane nitwaguthaitha Ngai wa Ngai ciothe nitondu watura no uthingu tu no uthingu gutukinyia bagite-inĩ gĩa ũthamaki no uthingu gutuma tuonwo nĩwe tugie na ũiguano nawe Ngai witũ tũtingĩhota gwĩtũũrĩria ũthingu wene ũtũũragĩria andũ aku ũthingu wene ũtũũragia ũthingu thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku nĩtwagũthaitha mũno ũitũririkane mũtũũra muoyo twerũhĩrie kĩrĩkanĩro Ngai cerera Ngai witũ ngoro citũ kuona nĩtũkire na tũkire twĩnyihĩtie nĩgetha ũtũtaare na ũtũrute nĩgetha Jehova ũtũkocoe nĩtũkũnyiha na nĩtũgũkũrũmĩrĩra na twĩkage ũrĩa wendete mũtũũra muoyo ithe we tiwe Ngai witũ ithuĩ tũrĩ o ciana ciaku tu Jehova nĩtwagũthaitha Ngai tũtwoe Ngai witũ athingu rĩu kĩeherie rũthanju mũthamaki angĩkorwo nĩ kũrarĩ na thanju irarĩ igũrũ ritũ nĩ tondũ wa kwaga gwĩhokeka ũthingu-inĩ Jehova twehererie tũiguĩre tha nĩtwagũthaitha wĩ Ngai mũnene haya ithenya rĩaku mĩtũrĩre-inĩ itũ cerera ngoro citũ ciĩke wega cera mĩciĩ itũ mũthamaki cerera Ngai witũ anake ũmatue athingu na njĩra ya kũmongerera wĩtĩkio na njĩra ya kũmakũũra na kũmarehe thĩinĩ wa ũthamaki waku nĩtwagũthaitha Ngai nĩtwakũrĩrĩra nĩ ũndũ wa anake arĩa morĩte kĩgongona gĩtheru na tondũ we nĩwe ũtuaga mũndũ mũthingu tua anake aya athingu mũthenya wa ũmũthĩ nĩtagũthaitha mũno Baba ĩtĩkĩra kũigua tha igũrũ rĩa andũ aku ĩtĩkĩra kũririkana airĩtu Ngai aya marekereirio nĩ mũcukani magatwarwo thĩinĩ wa racia mũuro wa riũa makoranwo nawe Ngai ũthingu ũyũ wa ũcũthĩrĩria wa airĩtu ũkawaga kuona Baba nawe ũkarekereria Yerithia twagũthaitha Ngai wa Ngai ciothe tũririkanĩra ciana cia airĩtu ithe we towe Ngai ũrĩa wĩ hinya nĩtwakũnengera ciana ici ũtuĩke mũrĩithi wacio namo mahonokie na mũmathari kona wĩ Ngai wa magegania Baba twerekereria kũrĩ we mũtũũra muoyo nĩ ũndũ wa kwaga ũthingu nĩ ũndũ wa kuona rĩngĩ tũtakinyanĩire Jehova mawĩra mũgatũmĩria gĩthithi hawa mũthamaki wa matu-inĩ mawĩra makaga Ngai witũ hawa wakorwo na mathĩna twagũthaitha wĩiyũirwo nĩ tha kuona we wĩ mũtheru na wĩiyũrĩtwo nĩ tha tũtirĩre gĩthithi gĩaku tũririkane twahoya gũtũũria ũthingu na ũtheru Jehova tũtirĩre gĩthithi gĩaku nĩgetha twerũhĩrie hinya Baba nĩtwagũthathaiya na nĩtwakũgoca mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwerekereria na kũrĩ we ũkotũthamakĩre mũthamaki wa thamaki ũkotwarĩrie na njĩra itiganĩte Jehova ũtũcokererie makĩria kũrĩa ũrona nĩtũũrĩte Ngai na kĩrĩa mũthamaki ũbangĩte gũtũhe reke Jehova ũrekererie Ngai witũ nĩ tondũ nĩtwetĩkĩra ũiguano nawe nĩtwetĩkĩra ũiguano nawe nĩtwetĩkĩra gũtwarana nawe nĩtweherera njĩra citũ njũru nĩtweherera Ngai mawaganu maitũ ĩtĩkĩra kũrekereria rĩu Baba ikĩrĩ ũharĩrĩirie Ngai ũtũrathime na ũtwambararie wĩ Ngai reke tũtikaime ũrĩa tũkire reke mũthamaki ũtwambararie reke ũtũrũĩrĩre twagũthaitha nĩtwakwambararia Ngai twambararia ndungata ciaku na kũrĩ we iciũthagathagĩte mũtũũra muoyo na ũgekĩra ũhoro ũrĩa mwega awaumĩte kanua-inĩ gaku nĩ ũndũ wa wendo mũnene ũrĩa ũmendete naguo
wakwa uyu kameokera uyu Ngai wakwa na guthaitha kirio harireirie ngoro-ini ciao Baba uyu gituike uguni gituike uteithio thĩinĩ wa ngoro ciitũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ uyu gũtigakorwo Baba no wĩra watũ mekũruta no mĩnoga yatũ mekũnoga uyu Ngai warĩa me muoyo tũiguĩre tha tu Ngai wakwa na ũkĩmongerera hinya Mwathani twagũthaitha ũmaririkane tu ririkana kibishofu witũ mũthamaki wĩra ũrĩa mũnene no wĩra waku tu wĩra Ngai witũ ũrĩ mathĩna maingĩ ũrĩ mbara nyingĩ Ngai witũ uri mogwati mũthamaki ndagũthaitha tu wĩtĩkagĩre kũmũririkana ũmũrũagĩrĩre ũkamũrũmĩrĩria ũkamũroraga na ritho rĩaku rĩa tha ndũkanamwehererie tha ciaku rĩrĩa rĩothe arĩkũbataraga Ngai nĩ tondũ Ngai witũ ũtongoria andũ ti kũhũthũ rĩrĩa arakũbatara onekaga nĩ tondũ rĩrĩa Musa arakũbataraga nĩ ũramuonekanagĩra Ngai rĩrĩa kũraritũhaga nĩ ũramwĩtaga kĩrĩma-inĩ hangĩgakinya hĩndĩ ĩritũhĩrwo wamwaragĩria igũrũ rĩkahingũka Jehova nĩgetha tũkinyie nĩ twĩrirĩire gũkinya nĩ twĩrirĩire gũkinya ũthamaki-inĩ waku na tũtigĩkinya tũrĩ aika Ngai no nginya korwo mũthamaki nĩgetha tũtongorie Baba na mwĩtĩria hinya waku Ngai na mwĩtĩria ũhotani Mũrungu na mwĩtĩria hinya na ũtorania rĩrĩa rũgendo rwamũgĩtĩra hinya muongagĩrĩre hinya mũceragĩre ũtukũ na mũthenya Jehova nĩ njũĩ ti kũhũthũ nĩ njũĩ kwanaritũha kĩrĩa gĩothe abatarĩte wĩnakĩo Jehova thĩinĩ wa ũtungata ũyũ nĩ wega nĩ tondũ wa Bishop witũ Mwathani arĩ we Njogu arĩ mũthamaki awa nĩ twamwambararia na kũrĩ we Ngai witũ awa mũtuire Ngai wa ngai ciothe wamũtuire mũgũthaithi awa nĩ wamwĩhokeire agũthaitha ũkamũigua nĩ wega nĩ ndamwambararia na kũrĩ we mahinyĩrĩrĩkano maingĩ Ngai bara no nditũ mũthamaki no nĩ ndagũthaitha ũmũrũagĩrĩre muongagĩrĩre hinya Ngai wa kĩgongona ndangĩhota rĩwika ndangĩhota Baba mũtambũrũkagĩrie guoko gwaku ndagũthaitha ũrerire Joshua mũtũũra muoyo ũrĩthiaga ũrĩ hamwe nake mũthamaki Jehova tiga nĩ ũrarĩ hamwe nake ndangĩrakinyirie ciana bũrũri wa kĩĩranĩro nawe matingĩkinyia Ngai gũkorwo gwaku gũtarĩ hamwe nao nĩ twagũthaitha mũthamaki Jehova tũteithie na ithuĩ kũmahũthĩria tũteithie kũmahũthĩria Ngai Jehova nĩ twagũthaitha tũteithie gwathĩka mũtũũra muoyo tũteithie kwĩnyihia Ngai witũ nĩ twagũthaitha tu we nowe ũngĩtwĩkĩra maya Baba tũrĩ andũ tu Ngai witũ tũrĩ na ũhũthũ wa ũmũndũ hiũha Ngai wa ngai ciothe tũtiragĩre gĩthithi gĩaku rĩrĩa wona tũkĩerereka mũthamaki na tondũ we nĩwe ũrũngaragia makinya ma mũndũ mũthingu agathiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire tũrũngagĩria makinya maitũ mĩkĩra-inĩ na maũndũ ona mĩcirĩrie-inĩ Ngai twagũthaitha harũrũkane tondũ nĩ tũgũbatarĩte nĩ
niguo rugendo ruru ruthe Baba, niguo ndungata ici yote guthie na mbere. Oi nĩ twagũthaitha tũtirĩre gĩthithi gĩaku Baba, tuonekanĩre mũthamaki wa gũtũũra, nakĩo kana gĩaku tũrĩa ũrũgamĩte na wĩra waku, ũrĩa wamehokeire mũtũũra muoyo. Oi wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, oi nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ, ndũkanareke ũgathũkio nĩ thũ, ndũkanareke Saitani akahutatĩra. Nĩ twagũthaitha Ngai, tondũ we gũtirĩ ũngĩkũhingĩrĩria, gũtirĩ ũngĩthiĩ mbere yaku Mwathani, gũtirĩ ũngĩkwĩra nĩ ũguo Ngai. Oi wĩra ũyũ nĩ ũgũkinya ũrĩa wendete, na andũ aku nĩ megũkũmenya Baba. Oya ithenya rĩaku Ngai wakwa, mahũthĩrie nĩ ndagũthaitha, mahũthĩrie Jehova. Ũtungata ũyũ Ngai wakwa wamehokeire mũtũũra muoyo, na ithuĩ tũteithie tu tũrũgame ta kiugo gĩaku Ngai wakwa na Mwathani wakwa. Nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai witũ, rĩu nĩ twakĩrekereria harĩ we, twarekereria ngoro citũ na meciria kũrĩ we, rĩu tweterera gũkũigua Ngai. Igũrũ reke rĩtũhingũkĩre, nĩgetha ũtwarĩrie mũthamaki, nĩgetha ũtũtongorie Jehova, na nĩgetha tume tũiyũrĩrĩirwo nĩ wega waku. Nĩ tũkĩo tũkire gũkũbatarĩte, tũbatarĩte ũnene waku na tha, tũbatarĩte gũtwara twarwo nĩwe, kuona nĩ twĩrĩgĩte mweri ũcio ũngĩ, na wa mwega kĩrĩa twagaire, hinya ũrĩa watweire Baba, ũratũtirĩrĩra Ngai witũ, ũguo ta mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu nĩ tũkire rĩngĩ Ngai, na nĩwe twetereire Ngai, nĩwe tũbatarĩtio nĩwe, tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Twarana na ithuĩ tu, tũhe hinya waku Ngai, na kũrĩ ũguo Baba ũtuohore, Jehova tuohore Mwathani, cioho ciothe cianagiria tũkinyanĩre, tuohore nĩ twagũthaitha, tondũ mũthamaki twĩrĩrĩirie gũkũra, Jehova tũtingĩkũra tũtingĩgũtungatĩra, tũrĩohe mũthamaki mwega, tũrĩ bũrũri wa ũkombo Jehova, tũtingĩhota gũkinyanĩria ũtungata, twagũthaitha tu ũtũririkane mũthamaki, tũtirĩre gĩthithi gĩaku. Nĩ wamenyete Isiraeli no magũtungatĩre, no makoretwo marĩohe kĩgongona gĩtheru, makĩaga magĩkorwo ũtungata ndwakinyanagĩra, matiahotaga Baba, ũgĩkĩona nĩ wega ũmohore, no kĩmohoro ũkombo-inĩ Baba, nĩ wega ona ithuĩ nĩ twerirĩria kuohorwo nĩwe Ngai witũ. Ũtungata ũyũ ndũgũkorwo wa mathĩna, ũtungata ũyũ ndũgũkorwo wa mĩtangĩko, ndũgũkorwo wa gũteng'era Jehova, nĩ ũgũtũhe gĩkindĩrio tondũ wĩ Ngai. Tuohore tũgũtungatĩra Baba, twerirĩria gũgũkenagia, twerirĩria Ngai witũ gũtwarana nawe, tha nĩ ciaku no tugi-inĩ waku, iria ũkinyagĩria andũ aku Baba, iria ũkinyagĩria theru waku Jehova, na njĩra ya gũtũtua thiku, kĩoya ithenya rĩaku rĩu Ngai. Oya mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Haleluya. Asante Baba yangu. Takwenda mbele
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twagutia muthamaki wa thamaki, twagutia tuwe utari ungi mungiigananio nake, twagutia tuwe kigongona githeru, twagutia tu twakwenyiheria, twaguthathaia tu Jehova, twagutia tu twi nyumba-ini yaku Ngai, twagutia tu twi kigongona-ini giaku Baba, twagutia tu we wagiriire miturire-ini itu, nitwagiriire Baba tuheire kamweke, nitwagutia tu Mwathani twi nja-ini ciaku, nitwagutia tu twi nyumba-ini yaku, nitwagutia nigutukinyia haha, nitwagutia tu Baba tondu tigane tha ciaku Ngai, ithuĩ tũtingĩrĩha mũthenya wa ũmũthĩ, tondu tigane tha ciaku Mũtũmbi,
Saitani ndegũtũciirĩire wega, nĩtwagĩgũtĩĩa, nĩtwagĩgũtĩĩa, nĩgũtũrũĩrĩra, nĩtwagĩgũtĩĩa, nĩgũkorwo ũrĩ wa mwena witũ, nĩtwagĩgũtĩĩa, nĩgũkorwo ũrĩ mwĩhokeku mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgũtũma tũkorwo nja-inĩ ciaku. Aingĩ mangĩendire Baba, no matinahota Mwathani, no ithuĩ nĩũtũhotithĩtie ũmũthĩ tũke nja-inĩ ciaku, tũke nja-inĩ ciaku, tũgũthathaiye Jehova, tũgũthathaiye Ngai witũ, tũgũthathaiye mũtũũra muoyo. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa, tumũra kanua gaku, tumũra kanua gaku, ndwagĩte ũndũ ũngĩtĩĩra Ngai, tumũra kanua gwaku, ndwagĩte ũndũ ũngĩtĩĩra Jehova, tumũra kanua gaku, ndwagĩte ũndũ ũngĩrũgamia kĩgongona-inĩ gagũtĩĩra Jehova, tumũra kanua gaku, nĩ ihinda rĩa gũtĩĩa Jehova, nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩrekereria mbere yake. Tumũra kanua gaku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũgakire ũthikĩrĩria ũcio ũngĩ, ndũgakire ũigua ũrĩa ng'oni arauga, ndũgakire ũigua ũrĩa kũrerwo, athikĩrĩria roho ũrĩa arakwĩra, mũtĩĩa tu, tĩĩa Jehova, tĩĩa Jehova, ndatĩagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩakwohorire mũthenya wa ũmũthĩ, ti icoka ciaku igũkinyithirie haha, ti ũũgĩ waku ũkũrehire, ti hinya wa maitho maku ũkũrehire, tĩĩa Jehova, nĩ mawĩko make. Ngai wakuo nĩ ndagũtĩĩa, ndakwĩnyihĩria mũno Jehova, we mũmbi wa igũrũ na thĩ, ũramenyete mũthĩ wa ũmũthĩ, ũraiguĩte mũthenya ũyũ tũkĩũbanga. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũronete meciria makwa, ũronete ngoro yakwa Jehova, ũronete mũthamaki wa thamaki mũtũũrĩre wakwa. Nĩ ndagũtĩĩa ndĩ nja-inĩ ciaku, ndagũtĩĩa ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũnene waku, ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa hinya waku, ũrĩa ũndũĩrĩire naguo, ũrĩa ũndũĩrĩire naguo. Thekia ya maũndũ matiganĩte, Jehova Ngai wa matu-inĩ, nĩũhotithĩtie, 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 gũkwĩra tu nĩ wega, gũkwĩra tu nĩ wega, ona ndĩna ruo mwĩrĩ-inĩ, Ngai wakwa nĩũhotithĩtie, Ngai wakwa nĩũhotithĩtie, ona ndĩna ruo ngoro-inĩ, Jehova nĩũhotithĩtie. Nĩndagũtĩĩa Mwathani, nĩndagũtĩĩa Ngai, ona ndĩna mathĩna, Ngai wakwa nĩũhotithĩtie, gũkwĩra nĩ wega, nĩũhotithĩtie gũgũtĩĩa, tondũ wa ũnene waku Ngai, tondũ wa karu waku Jehova. Na nĩnjũĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai wakwa, tondũ ũrĩ hamwe naniĩ, wĩ hamwe naniĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, hinya waku nĩũrekereirie ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wakwa nĩnjũĩ, nĩnjũĩ nĩũreka ũndũ mwerũ, nĩnjũĩ nĩũreka ũndũ mwerũ, wa kũndũũria nja-inĩ ciaku ngũgocaga, wa kũndũũria nja-inĩ ciaku ngũthathayagia, wa kũndũũria kĩgongona-inĩ gĩaku ngwĩnyihagĩria, wa kũndũũria kĩgongona-inĩ gĩaku mũtũũra muoyo. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, nĩ tondũ wa hinya waku. Saitani ndakenete nĩ tondũ wa kwaga gũkumbũra, Saitani ndakenete nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩmũhinyĩrĩirie, Saitani ndakenete tondũ arendaga ngorwo ndĩ mũtongoria gwake, no nĩ tondũ nĩ ũndũĩrĩire Ngai. Jehova, ndũrĩ ũrareka nyikie moko, ndũrĩ ũrareka ngwatie na mũtego wake,
nduri urareka ngwatie na ruo rwake, nduri urandeka ngwatie na thina wake, nduri urandeka uramurekia nyite. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, gutura ngwinyihagiria, gutura nguthathayagia, gutura ngwambararagia, gutura ngwendete, gutura ngwitaga baba. Nawe unjitaga mwana waku Ngai, nĩ tondũ nĩmenyete wĩ mũthamaki na niĩ ndĩ mwana waku. Ũndũ ũcio gũtirĩ kĩndũ ingĩaga mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa njũkire ndĩrireirie mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa kũgerera mũrekio waku wa Bishop mũthamaki mwega, ithe witũ ũrĩa wĩhokeire manto ya wĩra waku, Bishop John Gĩthire na Bishop Lecha Wangari mũtũra muoyo. Nĩnjũĩ baba, nĩnjũĩ Ngai, nĩnjũĩ nĩũroka, nĩnjũĩ nĩũroka thĩinĩ wa ndungata ici, nĩnjũĩ nĩũroka thĩinĩ wa ndungata ici, nĩnjũĩ nĩũrorekereria hinya waku thĩinĩ wa mũtũra muoyo. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, twĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai, twĩ haha kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku, twĩ haha hema-inĩ ĩno yaku Jehova. Nĩũroka thĩinĩ wao nĩ tondũ nĩũĩ meciria makwa, nĩ tondũ nĩũĩ merirĩria makwa, nĩ tondũ nĩũĩ kĩrĩkĩrĩro gĩakwa Ngai, Ngai wakwa, mwathani wakwa. Nĩtikuona ũronire kĩrĩro kĩa Mũisiraeli, ũrona kĩrĩro kĩa Mũisiraeli. Ngai wakwa, mwathani wakwa, rĩrĩa mararĩ mbere ya Musa, ithe witũ akĩũria ciũria itiganĩte. Ũratonyire thĩinĩ wa Musa, ũratonyire thĩinĩ wa Musa, ũratonyire thĩinĩ wa Musa. Ngai wakwa, nĩ ũndũ wa mũthĩgi, nĩ ũndũ wa mũthĩgi ũrĩa ũraneanĩte guoko-inĩ kwa Musa Ngai, guoko-inĩ kwa Musa mũthamaki wa thamaki, guoko-inĩ kwa Musa Jehova, o ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũneanĩte mũthĩgi guoko-inĩ kwa ndungata yaku Archbishop John Gĩthire, o ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũneanĩte mũthĩgi waku Ngai guoko-inĩ kwa mũthĩnjĩri waku Jehova, Ngai wa matu-inĩ. Ukawarie kiugo, ukawarie kiugo, ukawarie kiugo, ukawarie kiugo, kĩrĩa gĩgũthondeka mwĩrĩ wakwa kũrĩa ũratura, kĩrĩa gĩgũthondeka Ngai ithe witũ ũtungata wakwa kũrĩa ũinamĩte. Ukawarie kiugo Jehova, kĩrĩa gĩgũthondeka mũtũrĩre wakwa mwathani wa mũhuno wa riũa. Ukawarie kiugo Jehova, kĩrĩa gĩkũnjohora kũrĩa njohetwo. Ukawarie kiugo mũthamaki wa thamaki, kĩrĩa gĩgũtuanga mĩnyororo yothe. Uka mũthenya wa ũmũthĩ, uka Jehova Ngai wa matu-inĩ, na ũũgĩ waku Ngai, na ũũgĩ waku mũthamaki ũraingĩrire thĩinĩ wa Musa, ũramwarĩria na gũtũ gwake araigua, ũkĩaria na kanua gaku Jehova, ũkĩmwĩra mũthamaki wa thamaki nĩ ũmũthurĩte, nĩ ũmwamũrĩte, nĩ ũmũitĩrĩirie maguta, nĩ ũmwĩhokeire gũtongoria rũũru rwaku, na ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũkũmũconarithia. Ũndũ ũcio ũramwĩra ahutithie karũthanju, ũramwĩra ahutithie mũthĩgi, ũramwĩra turumithie mũthĩgi maĩ-inĩ, ũramwĩra turumithie mũthĩgi maĩ-inĩ, ũramwĩra turumithie mũthĩgi maĩ-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Jehova ũrokinyĩrĩria hinya ndungata yaku, ũrokinyĩrĩria mũgambo ũyũ ndungata yaku, ũrokinyĩrĩria mũgambo ũyũ mũthamaki wa thamaki. Athĩnjĩri aku me kĩgongona-inĩ, Jehova Ngai wa matu-inĩ, nĩgetha mũthamaki mwega, thũ cia mĩrimũ iria itũteng'eretie, thũ cia mathĩna iria itũteng'eretie, thũ cia maruo iria itũteng'eretie, thũ cia mĩtangĩko iria itũteng'eretie, thũ cia kwohwo mĩnyororo mwathani. Ngai ithe witũ nĩ ndĩra citũ mũtũra muoyo,
Ngai wakwa mwathani wakwa cininĩre iria-inĩ, ũcininĩre njĩra-inĩ ĩno ũroka gũthondeka, ũcininĩre njĩra-inĩ ĩno ũroka gũthondeka, ũcininĩre njĩra-inĩ ĩno ũroka gũthondeka, tondũ we nĩwe ũroka gũthondeka njĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa tũkũgera mwaka-inĩ ũyũ wothe, ĩrĩa tũkũgera mweri-inĩ ũyũ wothe, ĩrĩa tũkũgerera kiumia-inĩ gĩkĩ, ĩrĩa tũkũgera mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtemi njĩra, Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩtũragũtĩĩa tu Jehova, nĩ tondũ nĩ ũiguĩte kĩrĩro gitũ, nĩkĩo tũcokanĩrĩirie haha Mwathani, nĩkĩo tũcokanĩrĩirie haha Baba, nĩ kũigua ũiguĩte kĩrĩro gitũ, nĩkĩo tũcokanĩrĩirie haha Mwathani, nĩgetha ũthondeke njĩra ĩrĩa ũkũninĩra thũ citũ ciothe, nĩgetha ũthondeke njĩra ĩrĩa ũkũninĩra mathĩna maitũ mothe, nĩgetha ũthondeke njĩra Ngai witũ, twĩ hekarũ-inĩ yaku Jehova, twĩgĩre na gĩkeno, twĩgĩre na thayũ, twĩtũrĩre rĩngĩ Baba, tũtũre hekarũ-inĩ yaku, tũkũgocagĩra ho Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrarĩ mũthamaki wa thamaki kũritũ Jehova, ũndũ thũ ici ironete gĩkuũ, ta ũrĩa arĩa tũrwarĩte mũthenya wa ũmũthĩ tuonete gĩkuũ gitũ, ici mũthamaki wa thamaki cia gĩkuũ, Jehova Ngai wa matu-inĩ, ndũkareke tume nacio mũthenya wa ũmũthĩ, ndũkareke tũcoke nacio Jehova, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa ithathaia tũragũthathaia narĩo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa gĩtĩo tũragũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ tonyerera tu Baba, tonyerera tu Mwathani, ikarĩra gĩtĩ gĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ikarĩra gĩtĩ gĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ikarĩra gĩtĩ gĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ikarĩra gĩtĩ gĩaku wĩra-inĩ ũyũ, ikarĩra gĩtĩ gĩaku mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aya, ikarĩra gĩtĩ gĩaku ngoro-inĩ citũ, ikarĩra gĩtĩ gĩaku mũtũũra muoyo. We mwene hinya wothe, twĩ maru-inĩ maitũ Ngai, twĩ maru-inĩ maitũ Jehova, twĩ maru-inĩ maitũ Mwathani, twĩ maru-inĩ maitũ Ngai mwega, twĩ maru-inĩ maitũ mũtũũra muoyo, twĩ maru-inĩ maitũ Jehova, tũgĩgũkaĩra Mwathani, tũgĩitĩra maithori kĩgongona-inĩ gĩaku. Hallelujah. Jehova ndũgatũtige, ikarĩra gĩtĩ gĩaku Ngai, ikarĩra gĩtĩ gĩaku Mwathani, ikarĩra gĩtĩ gĩaku Ngai witũ, ikarĩra gĩtĩ gĩaku nĩ twagũthaitha, ikarĩra gĩtĩ gĩaku nĩ twagũkaĩra, ikarĩra gĩtĩ gĩaku Jehova. Jehova, ikarĩra gĩtĩ gĩaku, ikarĩra gĩtĩ gĩaku tu Ngai, ikarĩra gĩtĩ gĩaku tu Ngai, he mũtuanĩri cira na kĩhoto, ũtuanĩre kĩhoto Ngai, ikarĩra gĩtĩ gĩaku, ikarĩra gĩtĩ gĩaku, ikarĩra gĩtĩ gĩaku arĩ we, na nĩgetha mũthamaki wa thamaki ũingĩre meciria-inĩ ma ndungata ciaku, hawa mũthingu, tondũ ũraririe kiugo thĩinĩ wao, kiugo kĩragarũra mĩtũrĩre itũ, kiugo kĩratũma tũgwĩtĩkie, kiugo kĩratũma tũmarũmĩrĩre, kiugo kĩratũma tũmaume thutha. Jehova we mwene riri, we ũranjĩrire thĩinĩ wa Johana atĩ we nĩwe kiugo, na gũtirĩ ũndũ ũngĩhotekeka ũtarĩ ho. Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ, we mũtwe ndima, we mũtwe ndima, we ũtwendete ma, we mũtwe ndi, ikarĩra gĩtĩ gĩaku, ikarĩra gĩtĩ gĩaku nĩ twagũthaitha, twĩ ciana ciaku, twĩ ciana ciaku, twĩ ciana ciaku Ngai, twĩ ciana ciaku mũthamaki, twĩ ciana ciaku mũtũũra muoyo,
ruo rwitũ nĩ ũrũĩ, marĩa tũragerera nĩ ũmwe, kĩrĩa gĩtũbatairie Ngai nĩ ũĩ, nĩ ũĩ Ngai, nĩ ũĩ Mwathani, nĩ ũĩ Gatũrũme kĩa hinya, nĩ ũĩ Gatũrũme, nĩ ũĩ Baba, nĩ ũĩ Ngai, nĩ ũĩ tu Mwathani. Ndeteria ndungata ciaku hinya, ndeteria ndungata ciaku hinya, ndeteria ndungata ciaku hinya, ikĩrũgama kĩgongona-inĩ mahĩndĩ mao Mwathani. Ithe witũ maheo hinya mwerũ nĩwe, maheo hinya nĩwe, maheo hinya nĩwe, matoranĩrio nĩwe, matoranĩrio nĩwe, matoranĩrio nĩwe, nyama cia mĩĩrĩ yao Jehova, ona kuona no andũ Mwathani, megũkorwo magĩturwo, megũkorwo na mĩnoga Ngai, maũre mĩnoga Baba, nĩgetha matikaremwo nĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku, matikaremwo nĩ kũrũgama na kũrekereria ndũmĩrĩri yaku, matikaremwo Mũthamaki wa thamaki nĩ gũkua mũthĩgi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na nĩgetha magĩtũingĩria njĩra-inĩ Baba ĩrĩa ũgũthondeka mũthenya wa ũmũthĩ. Ithe witũ na ithuĩ Ngai witũ, ũtũhe ngoro ya gwathĩka, ũtũhe ngoro ya gwathĩka, ũtũhe ngoro ya gwathĩka, nĩgetha twathĩkĩre kiugo gĩaku, nĩgetha twathĩkĩre mũgambo waku, nĩgetha twathĩkĩre ndũmĩrĩri yaku, nĩgetha twathĩkĩre maguta maku, nĩgetha twagĩthĩkĩre Ngai witũ Roho waku Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, Ngai wakwa Baba wakwa, amũkĩra ithaithanarĩ, amũkĩra kĩrĩro kĩa ngoro citũ, tũrakũria tu wĩtĩkĩrie mwaki waku, tũragwĩtĩkĩria tu Ngai wakwa, wĩtĩkĩrĩrie tu Mũthamaki mwega, mwaki waku mũtũũra muoyo ũkorwo igũrũ ritũ, ũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kuma kona inya ciumaga huho, Ngai wakwa kona inya cia tĩĩri ũyũ, kona inya Mũthamaki wa thamaki cia kĩgongona gĩaku, hawa mũthingu Jehova Gatũrũme kĩa riri, tuinoe ngoro yakwa Ebeneze sothereirie, twagũthaitha tu, twagũthaitha tu tũkwĩnĩirie, twagũthaitha tu tũgũturĩirie maru, twagũthaitha tu tũkwambarĩirie moko, twagũthaitha tu tũgĩitaga maithori, twagũthaitha tu tũrũgamĩte, twagũthaitha tu tũikarĩte thĩ, twagũthaitha tu na ũhũthũ witũ, twagũthaitha tu Ngai ndũgatũtige haha, twandĩkĩre marũa merũ, twandĩkĩre marũa merũ Ngai, mũhotani mũtũũrĩre-inĩ witũ, mũhotani ũtungata-inĩ ũyũ, mũhotani Mũthamaki wa thamaki, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũrĩa twathura, Ngai ũrĩa twathura, Ngai ũrĩa twathura, we ũratuire Iburahĩmu mũthingu, we ũratuire Iburahĩmu mwagĩrĩru, we ũratuire Iburahĩmu wa kwĩhokerwo, we ũratuire Iburahĩmu Ngai ithe witũ wa gũtũũria riri kĩgongona-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ ithuĩ tu Jehova, nĩ ithuĩ tu mũtũũra muoyo, nĩ ithuĩ tu Ngai, tondũ arangĩri marutago atũ, we mwaki wa nyũmba yakoya njakĩrano, tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka, we mbũragĩri akĩra
Haleluya. Ngai wa ngai ciothe nĩ twakũinamĩrĩra. Mũthamaki wa thamaki nĩ twakũinamĩrĩra. Mwene ũhoti nĩ twakũinamĩrĩra. Mwene wĩra nĩwe twehokera wĩra waku. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndirikana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ndiũĩ gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩrĩa gĩatũmire ũnjĩhokere ũthĩnjĩri ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Nĩ ũndũ ũtangĩtuĩrĩka na nĩ ũndũ ũtangĩmenyeka. No nĩ ngũgũtĩithia tondũ ndinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ ngũkwambararithia nĩ tondũ ndiĩhoya ngai ng'eni. Nĩ ngũgũtĩithia mũrĩithi mwega nĩ tondũ nĩ ngũrĩithia ngoro cia andũ aya ona meciria mao Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa, korwo nĩ kura ciaikagio ndingĩahotire. Korwo nĩ andũ moragio matingĩanjorotire. Korwo kwamũranagwo na mũhĩrĩga witũ nduoĩkaine. No nĩ ndagũtĩĩa we mũrĩithi wa arĩithi. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Jeremia aroigire twĩ wĩra wa moko maku. Ndũgatũthinĩkanie nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ nĩ tondũ ndĩ wĩra wa moko maku. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Nĩ tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Nĩ mũthenya witũ wa kwamba kĩondo kĩa mwaka. Ti othe mekwĩhokerwo mĩkuha kana ndigi cia kwamba kĩondo. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ arĩa ũthurĩte nĩ arĩa umĩranĩtie ngoro nao. Nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ arĩa wamũrĩte nĩ arĩa wĩyendeire. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe ũheanaga ũũgĩ na taranda nĩwe ũtũmaga cionjorithio. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga wĩ mũtheru Ngai. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We mũrĩithi wa arĩithi. Thengiũ Ngai. Thengiũ Jesu. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Haha nĩho twambagĩra ciondo citũ. Haha nĩho twĩhokekagĩra maũndũ-inĩ mothe. Rĩrĩa twateng'erio nĩ thũ twakuhĩrĩria kĩgongona na twanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Nĩ ũtũhonokagia na ũgatũhotanĩra. No twĩ haha tũkĩenda gũkwĩra ũrĩa twĩrirĩirie mwaka-inĩ ũyũ. Twĩ haha tũkĩenda gũkũririkania mweri ũmwe nĩ ũrĩkĩtie gũthira. Rĩu twĩ mweri-inĩ wa kerĩ. Na tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ tuonete ũrĩa mwaka ũyũ wambĩrĩirie. Nĩ tuonete ihenya rĩrĩa mwaka ũyũ ũrateng'era. Ithuĩ tũtigũteng'erania na mwaka. Tũtigũteng'erania na mahinda na mathaa. Tũgũtuĩria kĩrĩra kiugo-inĩ gĩaku. Tũgũtuĩria kĩrĩra ũthamaki-inĩ waku. Nĩgetha tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matũmĩte marĩtwa mao nĩ tondũ wa kũrwara. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũrĩithi mwega. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩte marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na magakoma mathibitarĩ. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩte marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na magakoma mathibitarĩ. Na angĩ marwarĩte na magakorwo marĩ mĩciĩ-inĩ. Hinya wa kĩambĩrĩria nĩ waku na hinya wa ũhoti nĩ waku. Hinya wa gũtorania nĩ waku na hinya wa kũhonania nĩ waku. Arĩ othe arwaru ndaria kũhona Mwathani. Arĩ othe ohe ndaria kuohorwo.
aria moinekangite mahindi ndaguthaitha nyitithania mahindi maya ari othe matumite message ni tondu wa accident mekite ari othe nyitite riboti ciao mari mabũrũri-inĩ ma nanja na mari bũrũri-inĩ wa Kenya tukiamba kĩondo gĩkĩ twamba kĩondo kĩa ũhonio mwaka-inĩ ũyũ Mwathani gũtirĩ mũndũ tũgũthikane mĩtino ya barabara gũtirĩ mũndũ kuonja mũrĩithi mwega gũtirĩ mũndũ kuohwo cioho cia ndaimono nĩ tondũ nĩwe twĩhokeire wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ no twarane hamwe na ithuĩ ihinda rĩa gũtiriha kĩondo no rĩrĩkinya na no tũrĩkorwo twĩ thĩinĩ wa kĩondo kĩu nĩgĩo thingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma narĩo rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio ndoiga wĩ Ngai ũrĩa ũhonanagia wĩ Ngai ũrĩa ũhonanagia wĩ Ngai ũrĩa wohoranaga wĩ Ngai ũrĩa ũteithagia andũ ake nĩ ndetĩkia Mwathani atĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ndahitha ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria ndatuanga mĩthingi yothe ya caitani ndagaũndũra mĩguĩ yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Jehova arokũrathima. Mwĩre rĩngĩ Mwathani arogocwo mumenyerete kuga ũguo mũkĩrĩkia ũguo rathimagwo na kĩrathimo kĩnogu ũmũthĩ ũrathimwo na kĩrathimo fresh Mwathani arogocwo tageithia mũndũ ũcio high five ũmwĩre twĩ gũkũ ũmũthĩ nĩ tondũ wa kwamba kĩondo gitũ kĩa mwaka na nĩ tũgũkĩamba ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Bwana asifiwe sana. Geithia andũ erĩ ũmere Ngai nĩ Ngai na ume hau ũrĩ no make sure nĩ ũnyitĩte kĩbeti gĩaku wega tondũ Wanjikũ ũrĩa ũiyaga arĩ o gũkũ na ũkaga na ũira. Geithia andũ maigana ũna ũmere Ngai nĩ Ngai na Ngai nĩ mwĩhokeku mwĩre Jehova arokũrathima. Na nĩ makĩrathimo kĩu ti kĩnogu thiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre ndoka gũkũrathima itarĩ mũnogu tondũ twĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa maũndũ na Ngai atũririkane na Ngai atũhotanĩre mwĩre Jehova arokũrathima. Thiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ niĩ ndoka na kaĩ thaa ici ndirĩ mũnogu ndĩ fresh na ndoka ngũrathime na ngũkũrathima nyanĩrĩire ng'aragu ĩtanoka thĩna ũtanoka itanambĩrĩria kũruta mĩeũ Jehova arokũrathima. Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Mwathiĩ kũ? Andũ a Ngai kaĩ mwanoga? Haleluya. Ndũĩ tuga kĩrathimo mũgeciria nĩ kũinũka. Tetha mũndũ ũcio ũngĩ mũrutĩre wĩra no mwĩre rĩtwa rĩaku. No mwĩre ndĩ gũkũ ũmũthĩ ngĩambararia rĩtwa rĩa Ngai
Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ndĩrenda gũkũrathima ndĩ fresh. Jehova arokũrathima Haleluya. Bwana asifiwe sana. Abararia imoko manyu na iguru turathimia andũ a online. Haleluya. Mumere andũ a online. Nĩtũmwendete. Mwĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Inyuothe mũrĩ a Ngai mũnene. Ũmũthĩ nĩtwagarũrania. Harĩa Saitani agwetereire kĩrathimo gĩũkĩre. Roho wa Ngai oiga twambĩrĩrie nakĩo. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Twaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Twaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu. Na tuoiga Ngai amũtũrie. Na atũre amwĩkĩte wega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova aromũrathima. Merei rĩngĩ, Jehova aromũrathima. Amen. Mahorere irohe na mumere rohe rou nĩ rwanyu. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri othe nĩ moke haha tũmarĩrie kĩrathimo. Githĩ matitũtungataga? Githĩ matitwaragĩria ciugo cie muoyo? Githĩ ona mũthuri ũrĩa wa Thĩka ndokire? Ũyũ nĩ mũũgĩ mũno okaga kĩondo gĩkĩambu. Mwamuonete ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri othe nĩ moke haha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩkorwo mũtungatĩri wa kanitha ũngĩ ndũgetigĩre ũko haha. Tũtikona mũthutũkanio wa iruka. Bwana asifiwe sana. Mahũrĩre irohĩ. Merei atungatĩri aitũ. Nĩtũmwendete. Nĩ tondũ wa ũtungata wanyu. Jehova aromũrathima. Nĩ mũrathima atungatĩri na ng'aragu. Ananĩrĩrai ahunjia aitũ. Atungatĩri aitũ. Nĩtũmwendete. Jehova aromũrathima. Merei na hinya na atũme mũgĩage. Ugai rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Merei rĩngĩ na atũme mũgĩage. Atungatĩri Mwathani arogocwo. Mũtikĩrathime kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai amwĩhokeire tondũ nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo wĩra. Na inyuĩ mwambararia moko manyu na igũrũ. Na utige kwambararia guoko ũguo, ambararia moko wega. Na ndatheria moko macio na thakame theru ya Gatũrũme. Mũkĩamũkĩra kĩrathimo kuma kũrĩ arĩithi arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Kĩrathimo kĩu kĩromũkinyĩrĩra.
Amen, amen. Ibura ngwiciria nĩ woya kamera ĩyo wega ya thĩnjĩri Ngai ya arĩithi othe. Bwana asifiwe sana. Ambarariai moko manyu atungatĩri mũrorete na gũkũ. Mũrathime kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Hallelujah. Mwaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ kĩondo tũramba na ũrĩa tũgũkĩamba nĩguo gĩkũrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haha nĩho hinya ũrĩ. Ĩno nĩyo ciro itũ. Ino nĩyo foundation itu ya kanitha wothe wa Theophilus. Kanitha wothe wa Theophilus Church. Kĩhumo nĩ haha. Na mũciari no ngakĩrumagwo. Mũciari no ngagĩteagwo. Ona angĩonja no ngagĩthinĩkanagio. Mũtikĩarie kĩrathimo igũrũ rĩa mũciari wanyu. Amen. Ugai thutha wakwa twatheria kĩgongona gĩkĩ na gũtirĩ magongona mekũrutĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ megũtuĩka ma gũthaha. Nĩ marĩkinyanagĩra. Ngai nĩ ũrĩiguaga mathaithana kĩgongona-inĩ gĩkĩ na makanitha mothe mangĩkagomana gũkũ ũrĩa magagũthaitha ũkaigua Ngai. Kũngĩgoka andũ ateng'erie ũkareka mahũmũke Mwathani. Kũngĩgoka andũ arwaru Ngai ũkareka mahone. Nĩ tuonete ũkĩhonania. Nĩ tuonete ũkĩhũndũra ikuũ. Nĩ tuonete ũkĩeheria wonje. Na wĩra ũcio nĩguo twakwĩhokera Mwathani kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njathainĩ. Jesũ kĩgongona kĩa ma, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩwe twehokera kĩgongona gĩkĩ. Nĩwe twehokera wĩra ũyũ. Wĩra ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Wĩra ũyũ ti wa gwĩtĩĩa naguo. Wĩra ũyũ ti wa kwĩgũtha gĩthũri. Wĩra ũyũ ti wa kũrakarĩra. Nĩwe twehokera wĩra ũyũ Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩhũrĩre ahunjia aitũ rũhĩ. Mahũrĩre irũhĩ rwega. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nĩ tũratwarana. Twĩ hamwe. Tero cio mũriganĩtie nĩ ũranyita ũndũ. Kana ũtigĩtio hanini uge nĩ ũndathimaga mũno bishop. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩondo tũreka atĩa? Nĩ kĩondo tũreka atĩa? Atungatĩri ta thikĩrĩriai na mũnjigue wega. Nĩ ihinda rĩanyu gũcenjia nĩmĩ cianyu. Nĩ ihinda rĩanyu kũhingũka maitho manyu. Nĩ ihinda rĩanyu kwaga kumagara na maitho ma Toma. Maitho ma Toma nĩmo marĩ na wathe, tondũ ndetĩkagia Jesũ nĩ mũriũku. Ndarĩ na wonje handũ hangĩ. Tiga mai? Tiga kĩ? Tiga kĩ? No arĩ o mũtũ? Arĩ o mũtũ? Arĩ o mũtũmwo. Mwathani arogocwo. Wonje ũrĩa mũndũ enaguo Ngai nĩ ahoya mwehererie. Ũtanatahĩkwo na ũtaneherio wĩra-inĩ nĩ mwene ũhoti. Wonje waku ũthengie no ũthengie biũ. Rũrĩmĩ rwaku ruohe no ruohe biũ. Meciria maku mathũgũtu mathengie no mathengie biũ. Tondũ ũguo reciria tiguo. Wĩra ũrĩa Ngai aharĩrĩirie nĩ mũnene na mwarie. Tũtikũng'eng'anĩra haha. Mwathani arogocwo. Nĩ mũgũthiĩ kũraihu. Nĩ mũkumagara. Nĩ mũkũhunjia thĩ ĩno yothe. No wagĩa na ngoro ya ngũrũ. Ngoro ya ĩtarĩ na ngoro ya muma andũ. Ĩtagwo ya uma andũ Maina. Pastor Maina. Ngoro ĩtarenda andũ. Ithuĩ kĩgongona gitũ tũrĩithagia andũ a Ngai. Na harĩ ũndũ ngwenda mũrege mwathiĩ igongona-inĩ cianyu.
tondu saitani ni ehitite. Haleluya. Roho wa gikuo, premature death, muregane naguo. Mutigetikire guthika acirika anyu, murege na acirika anyu. Mutigetikire guthika andu anyu, ona maria akuru ni maikarange. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona maria akuru ni maikara, muthie muregane na wonje igongona-ini cianyu. Muthie muregane na roho wa thina igongona-ini cianyu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na kihitahitano kiria mungiingira thiini wakio ti no wina andu aingi, no utumite andu aingi maingire uthamaki-ini wa Ngai. Uhunjirie andu igana makahonoka, uhunjirie andu igana makaingira uthamaki-ini wa Ngai. Ugarurite mioyo igana atia. Bwana asifiwe sana. Ucio niguo wira. Ngai aromwihokera utungata mwega mwaka-ini uyu. Ngai aromwihokera utugi wake, na Ngai aromutigithukania na andu aria fake utungata-ini. Ngai witu aromuririkana muno, na Ngai amwike wega. Mutikie mukire kirathimo. Hallelujah. God bless you. Ewe oigire okamurore bishop. Kanwe ricukiro. Ngai amurathime. Nindimwendete ni tondu wa Mwathani. Oh, hallelujah. Oh, twambia ha. Kamutari aitu andu. Kamweri cukiro. Okay, ndiri na thina na ndiri na bara. Ngai amurathime muno na mwike wega. Ikarai thi. Twambe tuheo kigoco. Brother Irungu. Rugamai tugoce. No nginya tuthie uria tumenyerete. Ani arogoco tuhariririe nigetha tuinire Ngai ni tondu Ngai atumbire nigetha nginyagia tumugoce na tumwambararie ni tondu ni agiriire. Mwathani arogoco. Oguo we wina hinya, we oraigua gutiri undu. Theophilus TV, murata wa Ngai. Thongathogia gati gaku na nigetha tugoce Ngai uyu ni tondu ni mwega na ni mwagiriru. Oguo tugoce Ngai witu. Haya, we haririria itorere ikesoro yoguo. Orerai Ngai witu, orerai Ngai witu rohero wega kanitha. Haya, atekio kana ideke atheru mwogana. Theophilus TV, murata wa Ngai.
ciakwa umana ũgacira gũcokerera tũhorera Jesũ witũ rohe tondũ nĩ mwega aya Paulo nĩekĩire kanitha Filipi ĩrĩa atũnĩ ndamarama acokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩũndũ wa kũmwenda na makamwenda Paulo nĩekĩire kanitha Filipi ĩrĩa atũnĩ ndamarama acokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩũndũ wa kũmwenda na makamwenda Horerai Ngai witũ rohe akorwo we mũkenu mũhorerai rohe akĩmahunjagia nĩ wĩru na ngarari akĩgorokaga na rĩkĩhatani akĩmaciragia ndĩmekũhithĩrĩrio ndĩmacio mothe Jesũ nĩahunjagia akĩmacokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro na tũra na wendo wĩingĩ akũgwatanĩra nĩ ũhoro wa kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũa kumotambĩrĩria tũrĩwatiranĩria ndungata ciaku tũmagitagĩra na ũtani mũingĩ kumana ũgacira gũcokerera kumana ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagana ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgacira gũcokerera tũhorera Jesũ witũ rohe ũguo mũhorera ũguo angĩkorwo nĩ ũkenete atĩ tũtwĩrire Ngai mbara neneha nĩwĩmĩrĩrũgame hau rĩrĩ na Ngai nĩokanĩre kũrĩ thũ ciakwa kumana ũgacira gũcokerera mararia maka makwenda atarĩ twarĩaku ndũrĩrĩ ciothe cia thĩinĩ nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa kinyĩria gwaku ĩtakogatane tondũ wega mararia maka makwenda atarĩ twarĩaku ndũrĩrĩ ciothe cia thĩinĩ nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa kinyagĩria gwaku ĩtakogatane tondũ wega nĩndakũhota mwathani tondũ nĩ wa mũnyũmbi rũciinĩ gĩtara yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire ĩrĩa nĩ mathia thĩinĩ ĩtakogatane tondũ ũrĩ mwega tũgocei Ngai witũ Thank you. Amen, amen. Hurai rũhĩ rwega. Rĩu nĩruo rũhĩ rũrĩa rwega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe megũtungatĩte rũcinĩ na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ngai witũ amũtongorie na amwĩke maũndũ mega na nĩ mwĩkire wega nĩ kũnyitĩrĩra mwaro ndũkae gũgĩthũka. Mwathani arogocwo. Wĩra ũyũ ti wa gĩthirĩ kana wa Ngarĩ nĩ wa Nga. Mwathani arogocwo. Niĩ ti niĩ ũrutagĩra wĩra ha. Niĩ ti niĩ ũrutagĩra wĩra ha. Ti wa Ngarĩ waku niĩ ũrutagĩra wĩra ha. Ti gĩthirĩ wa ithĩra ũrutagĩra wĩra ha. Nĩ Nga. We nĩwe ũrĩa wĩtanĩtio na Ngai waku. Ndenda ũhingũre ibuku rĩaku na woe karamu na karatathi ngwĩre maũndũ marĩa tũgũkorwo namo mwaka ũyũ. Karamu na ibuku karatathi thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 9. Tero ũcio mũriganĩtie Joshua 9. Ũngĩkaigua rĩtwa Joshua riugaga kũhotanĩrwo. Bwana asifiwe sana. Riugaga kũhotanĩrwo nĩ Nga. Atĩ riugaga atĩa? Nĩ wĩharĩirie kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Nĩ igana meharĩirie kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Na ndũkona gĩtĩ kĩ mbere yaku gĩtarĩ gĩikarĩre. That is okorwo nĩ ũrona andũ nĩ tofauti.
andũ nĩ tofauti ũguo ndũkona gĩtĩ gĩtarĩ kĩ mbere yaku gĩtarĩ gĩikarĩre akorwo nĩ ũrona wega nĩ wega gũikarĩra gĩtĩ kĩ hau mbere yaku na ndũgetigĩre. Hallelujah. One ũguo wĩyathage tondũ kwĩyatha nĩ kwega. Nĩ mwakinya hau thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 9? Ugai ameni. Ndĩrenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 9. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa athamaki othe arĩa matũire mũrĩmo ũyũ wa Jordan, bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona ituamba-inĩ ona hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩa inene, kũng'ethera Lebanon, maiguire maũndũ macio, toina kĩara, Ahiti, ugai 1, na Amori, na Kanani, na Perisi, na Ahivi, na Jebusi. Bwana asifiwe sana. Toigai atĩrĩrĩ, magĩcokanĩrĩria othe hamwe. Uga na hinya. Marĩ na ngoro oro ĩmwe nĩguo mahũrane na Joshua. Magĩcokanĩrĩria othe hamwe nĩguo mahũrane na Joshua. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Magĩcokanĩrĩria othe mahũrane na Joshua nake. Mĩhĩrĩga ĩyo yagwetwo yothe ĩgĩcokanĩrĩra nĩgetha ĩhũrane na mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Joshua. No makĩmenya matigũthiĩ na matimũ tondũ matimũ nĩ mamenyeretwo. Matigũthiĩ na mĩguĩ tondũ mĩguĩ nĩ yamenyeretwo. Makĩmenya matigũthiĩ na mahiga tondũ marĩ agima. Mwathani arogocwo. Ĩro ũcio mũriganĩtie makĩhũthĩra hakiri. Makĩhũthĩra hakiri. Nĩ ũkũmwĩra na hinya makĩhũthĩra kĩ? Makĩhũthĩra? No othe mongana nĩgetha mathiĩ makahũrane na Joshua. Makĩmenya Joshua twamuonia itimũ ekũrũgamia riũa na mweri. Makĩmenya Joshua twamuonia mĩguĩ, haleluya, ũyũ egũturia maru na nĩ egwĩtana na ũhotani nĩ ũkuonekana narua. Mwathani arogocwo. Makĩmenya Joshua tũkũmũthiĩ na wara na tũgũthiĩ kũrĩ we twĩtue nĩ tũmwendete na nĩ witũ mũno. Na tũrĩ ngwatanĩro. Makĩmenya megũthiĩ na roho wa wara na maheni. Na makĩmenya megũthiĩ na ũhinga harĩ Joshua. Tondũ nĩ mamenyete rĩrĩ ti ihinda rĩa Joshua gũtaũkwo. No harĩ okire gũtaũkĩrwo. Andũ aya nĩ ũhinga mokĩte naguo. Andũ aya nĩ wara mokĩte naguo. Andũ aya nĩ gwĩtua maretua. Kiugo kĩrĩa kĩoimire kanua-inĩ gake no kĩrumi. Makĩrwo megũtũũra marĩ acehi a mĩthabibũ. Megũtũũra marĩ arĩmi a mĩgũnda. Megũtũũra marĩ agereri ruo-inĩ. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue njĩra ĩrĩa mahũthĩrire.
Bwana asifiwe sana. Twi rugendo-ini rwa mwaka wa 2020. Eheria wara, eheria hinga, haleluya. Rugama wega, haleluya. Nigetha Ngai etikire gutwarana hamwe nawe. Maandiko maroiga atiriri, no riri laini ya gatatu. Hindi iria andu aria matuire Gibeoni maiguire uria Joshua ekite Jericho ona Ai, magika undu wa wara. Magika undu tero cio muriganitie, eheria undu wa wara kigongona-ini. Eheria undu wa wara nigetha wamurwo na uitiririo maguta. Eheria undu wa wara nigetha oheo gite gia chairman kana chair lady. Eheria undu wa wara nigetha oheo mutongoria wa yuthi. Tondu wara ucio no urimenyeka. Tondu wara ucio no urihithuka haria uhithite. Magika undu waki, magika undu waki. Nituratwarana turi hamwe andu a Ngai gatagati-ini ka wira uria tuhetwo ni Ngai na gatagati-ini ga utungata uria tuhetwo ni Ngai. Mwaka uyu ni nguthaitha Ngai ta muthĩnjĩri na ta mũrĩithi, undu wothe wa wara no hinga Ngai unjehererie. Undu wothe wa wara na wenji no kuri Ngai unjehererie, tondu witagwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Uheane Aisiraeli ariao ni tondu wa wira. Uheane ndungata ciaku ni tondu wa wira. Mwathani arogocwo. No uhoro wa wara Ngai ututhenge magika undu ni turatorana turi o hamwe. Magika undu waki atungatiri mana henania ona mana tukoragwo kwa wabici. Gitiriria maguta no reke video yo yo wega tondu ndenda kuoya passport na andu aria manjitite moigite no nginya nyonanie mbica cia gitiririo ki. Bwana asifiwe sana. Na hari mwe ndaitirika wangu aria njirite uguo alafu ari na kabasa gatungu we no ugatige. Bwana asifiwe sana. Haha niho Joshua aherithagirio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndoni ndi muhithaga ari na kabaha na kabaza kangigirwo mbere ya mũrĩithi ũteiguĩte nĩgagũthũkagia meciria. Ngai ũronjehereria tũbahaca twa wara. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ona ihiko ndananyitithania cia wara, Ngai njehereria ihiko cio hinga na cia wara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondu nĩ kĩondo tureka atia, nĩ kĩondo tureka atia. Ngai njehereria andu meguka na njira ya wara, tondu mwaka uyu ni ndirenda Ngai onekane kigongona-ini giki. Andu aria mateng'eranagia na ithuĩ muthenya no tuku, haleluya, maundu mekwambĩrĩria gucokana kwao mĩciĩ. Na nĩ mũkuona na to ithuĩ andu aria mateng'eranagia na wĩra wa Ngai, ithuĩ na tithuĩ tũkũmathita, megũthitwo nĩ maundu magika undu wa wara. Tathikĩrĩria ũigue magĩthiĩ metuĩte ta andu mareketio. Bwana asifiwe sana. Na magĩkua makonia makũrũ na ndigiri ciao. Tero cio mũriganĩtie ũyũ akĩrĩ ũgũrũki. We ũngĩona mũndũ wĩna gĩkũnia gĩkũrũ rĩ, tiga ũguo maandĩko maigĩte nginya maratũ mao marĩ makũrũ. Nĩ kũratũ mahana ta marate. Ũngĩona mũndũ wĩna kĩratũ kĩara kiumĩrĩte haha rĩ, githĩ to mũhe njĩra? Andũ a Ngai, githĩ to mũhe njĩra? Angĩkũhoya tũmaĩ githĩ ndũkũmũhe? Eheria itha wĩra-inĩ wa Ngai, mũtikae gwĩkora hatĩka-inĩ. Nĩ megũka mekĩrĩte maraka, nĩ megũka makuĩte makonia makũrũ na ndigiri ciao nĩgetha maiguĩrĩrwo tha. No Roho Mũtheru wa Ngai ndereka tũtukane. Ndereka twĩke atĩa? Ndereka twĩke atĩa? Tathikĩrĩria ũigue.
magĩka ũndũ wa wara, magĩthiĩ metuĩte ta andũ mareketio, na magĩkua makũnia makũrũ na ndigiri ciao, ona mondo ngũrũ cia ndibei nduĩkangu, na igatumwo na kĩ? Nĩ igana mathiaga marigiti kana manathiĩ? Twaigua guoko wega. Ikecia nĩ ũthia marigiti. Ciondo iria ciarĩ kuo ngũrũ ndumanie nĩ ciathirire. Tondũ ngĩendire kũmenya mũtumia nĩ wa marigiti, nĩ kĩongo kĩa gĩkũnia kĩa naironi gĩtumanie na ndigi mũno, nĩ ciathirire. Irio kuo ũcio ti ũgũrũki. Mwathani arogocwo kanitha. Nĩ maandĩko maro thiagai na ciondo theru andũ a kanitha wa Theophilus. To nginya ikorwo cithogothanĩte ũũ. Andũ aya magĩka maũndũ ma wara, magĩthiĩ na mondo ngũrũ cia ndibei nduĩkangu, na igatumwo na ndigi. Ugai ameni. Raini ya gatano tathikĩrĩria wega, tondũ andũ aya matiarĩ na kiugo kĩa Ngai. Ũthikĩrĩrie nonyi. Na magekĩra iratũ ngũrũ ndate magũrũ mao, ona makehumba nguo ngũrũ mwĩrĩ. Nacio irio ciao ciothe ciarĩgu ciarĩ nyũmũ, na ikagwata rũĩ. Haleluya. Ikagwata rũa. Iguĩte ikagwata rũĩ ĩno yakwa. Yagĩrĩire gũkorwo ĩ rũa, no nĩguo yagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ikanyitana na rũa nĩ ũndũ wa kũũma. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nĩ tũranyitanĩra. Tareke tũthome hamwe. Raini ya gatano. Na magekĩra iratũ. Ndoiga tũthome hamwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Iratũ ciao ciarĩ, rekei tũtwarane. Iratũ ciao ciarĩ, iratũ ciao ciarĩ, iratũ ciao ciarĩ, na nĩ ciatumĩtwo nĩ bundi, ti rita rĩmwe, na ti maita merĩ, na ti maita. Ũguo kĩratũ gĩkĩ nĩ kĩonekaga nĩ kĩa repair. Mwathani agocwo. Nĩkĩũramaka njoki. Na gĩaku nĩ kĩega. Mwathani arogocwo. Kĩratũ kĩu kĩrate, gĩtume, gĩkũrũ, nĩkĩo mehumbire. Mwathani arogocwo. Tũtikwĩhumba kiugo kĩa Ngai no hinga. Tũtikwĩhumba nguo ciĩna maraka nĩgetha tũhote kũnyitũkia arĩithi na gũtwarana hamwe nao. Na arĩa mekwĩhumba iratũ ngũrũ na ndate nĩgetha maiguĩrwo tha nĩ mũndũ wa Ngai, makinyũkithio ikinya rĩu rĩngĩ, mahote kũgacĩra. Ngai torĩa ũtũraga muoyo, arĩa manoka na iratũ ndate na arĩa manoka na mondo nduĩkangu nĩgetha makinyio mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, magĩka ũndũ wa wara, mangĩaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo, ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. No Ngai arotũteithia na Ngai arotũiguĩrĩra tha, atũtigithũkanie na kĩgeranio gĩkĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkĩhĩtũkaga. Joshua akĩgũire mũthenya barigici, na andũ acio magĩtĩkĩra gũtukana na ũthĩnjĩri, magĩtĩkĩra gũtukana na ũrĩithi, tondũ Joshua nĩ amahingũrĩire mũrango. Mwathani arogocwo. Tondũ Joshua maitho make monire thĩna. Joshua maitho make monire mũndũ mũtarũkangĩre. Joshua maitho make monire mũndũ wĩna gĩkũnia gĩkũrũ ndigiri-inĩ yake, akamenya no ũyũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ atige. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ kĩndũ kĩngĩ akĩte atĩa? Tera ũcio mũriganĩtie, ndarĩ kĩndũ kĩngĩ. Mũndũ wothe wa gũka na wara ũtũũro-inĩ waku, mũndũ wothe wa gũka na mondo ngũrũ ũtungata-inĩ ũrĩa tũratungata, Ngai ũyũ arogũtigithũkania na andũ aya. Ngai ũyũ arokwehereria andũ aya. Nĩ kũrĩ mokaga na mondo ngũrũ nĩgetha mekĩrĩrwo kamũtu,
no nĩ ũtungata waku marenda kũnyita. Nĩ kũrĩ mokaga na nguo ndembũkangu na magoka na mondo ici ngũrũ, ũkamarora ũkamaiguĩrĩra tha, ũkamanengera ciringi yaku, magathiĩ makamĩoha. Ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, andũ aya o hinga wa gĩthemba gĩkĩ ndagũtigithũkania nao, ndagũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ wothe wa gũka na wara, ũrĩithi-inĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, Ngai arokwehereria. Mũndũ wothe wa gũka na wara, biacara-inĩ yaku, Ngai arokwehereria. Mũndũ wothe wa gũka na wara, noke na ikũnia rĩa kũiguĩrĩrwo tha, onekana te mũhoi Ngai na ti mũhoi, onekana te mũthaithi Ngai na ti mũthaithi Ngai, nĩkĩ ehumba ikũnia ikũrũ, Ngai arogũtigithũkania nao. Ngai arokũhe andũ arĩa makwagĩrĩire, andũ matarĩ na ũhinga, andũ matarĩ na rũthũũro, andũ matangĩthinĩkania kĩrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie. Ngai arogũtigithũkania, tondũ we nĩwe Joshua wa ihinda rĩrĩ. Mũciĩ-inĩ waku nĩwe Joshua, biacara-inĩ yaku nĩwe Joshua, miumagĩrĩre-inĩ yaku na mĩhũndũkĩre-inĩ yaku, Ngai arokwehereria ngũnia ngũrũ, tondũ nĩ ũgũtũngana nacio. Ngai akwehererie ngũnia ciothe ngũrũ, ciĩna mĩrimũ, ciĩna mathĩna, Ngai arokwehereria ngũnia ciothe cia wara, ngũnia ciothe cia maheni, Ngai arogũtigithũkania nacio. Iratũ ndarũkangu, kĩratũ kĩrũgamagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Mendaga Joshua ne atĩ twĩ kiugo-inĩ mũno, Ngai arokwehereria. Aya maretua arĩithi na ti arĩithi, aya maretua athĩnjĩri na ti athĩnjĩri. Haleluya. Ngai arokwehereria na gũtigithũkanie nao. Uga ameni. Mũrata fake tigana na Ngai akwehere. Joshua kĩrũthĩrĩria iratũ, akĩona andũ aya nĩ akũiguĩrĩrwo tha, na nĩ mahana ta mena kiugo no matirĩ na kiugo. Joshua kĩrũthĩrĩria mondo iria makuĩte indo nacio, Mwathani arogocwo, akĩona no nduĩkangu, akĩrũthĩrĩria irio ciao, akĩona nĩ ciũmanĩrĩire na ikanyitana na rũa, akĩmaiguĩrĩra tha, akĩhingũra mũrango. Ingĩrai ariũ na arĩa ithe witũ, ingĩrai tũtungate Ngai hamwe, ingĩrai twanĩrĩre wega wa Ngai hamwe. No Joshua agĩkorwo kĩrĩa hingũrĩra nĩ kĩratũ gĩtarũku gĩkururĩtie wara. Joshua agĩkorwo kĩrĩa hingũrĩra nĩ ngũnia ĩhumbĩtwo nĩ tondũ wa wara. Joshua agĩkora ona indo iria makuĩte na rwĩga rũrĩa menaruo marũkuĩte o rwa wara rwa kũmũhĩngĩca maitho. Nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ wara ũyũ wothe nĩ egũtwehereria mwaka-inĩ ũyũ, nĩ egũkwehereria mwaka-inĩ ũyũ. Na mũrango wothe ũhingũrĩte ũkaingĩrwo nĩ andũ mena wara, tambũrũkia guoko gwaku uge nĩ ndaũhinga, nĩ ndaũhinga, nĩ ndaũhinga, nĩ ndaũhinga. Nĩ mũkuga na hinya, uga nĩ waũhinga. Mĩrango ya rogi nĩ ndaũhinga, mĩrango ya andũ a wara, mĩrango ya hoi mĩhianano, inyuĩ mũtirahinga, mũrahinga na itherũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mĩrango ya andũ arĩa makwendagĩra ũũru, haleluya. Mĩrango ya andũ arĩa mendaga ũthire, mĩrango ya andũ arĩa mendaga ũthĩne, mĩrango ya andũ arĩa mendaga ũkue, ũguo ndogo, haleluya. Mĩrango ya andũ arĩa mendaga ũkahoya irio kwao, mĩrango ya andũ arĩa mendaga ciana ciaku ithinĩkane,
Mĩrango ya andũ arĩa mendaga mũciĩ waku ũthire. Mĩrango ya andũ arĩa meriragĩrio kuĩte. Nĩ mĩrimũ. Nĩ twamĩhi. Hallelujah. Na gũkũ gũtirĩ mũndũ tũgũthika. Nĩ diabetes. Nĩ cancer. Nĩ arthritis. Ngũmũthika nĩ gũkinyia matukũ. Ũguo mĩrango yothe ya ikuũ nĩ twamĩhi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mĩrango yothe ya mathirĩ. Hallelujah. Mĩrango yothe ya gũtahwo. Hallelujah. Kwanyu nĩ njũĩ mũhinga mĩrango mũikarĩte thĩ na remote. No niĩ wakwa ndĩrahinga ndũgamĩte. Ũguo Ngai ũrũthĩrĩrie na ũigue. Mĩrango yothe ya mathĩna. Mĩrango yothe ya oru. Mĩrango yothe ya mĩrimũ. Mĩrango yothe ya ikuũ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩrango ya kwaga gĩa kũrĩa. No amĩhinga. Uga ndamĩhinga ngindĩirie. Mĩrango ya kũremwo nĩ gũtungata. Mĩrango ya andũ arĩa megũka na wara. Mĩrango ya andũ arĩa megũka na wenji na ũkuri. Mĩrango ya andũ agũka na kabahasa. Nĩgetha maitĩrĩrio maguta. Na ndũkoe kabahasa ta bishofu. Kawe wamũranaga. Mwathani arogocwo. Mĩrango yothe nĩ tweka atĩa. Mĩrango yothe nĩ tweka atĩa. Hallelujah. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩre atĩrĩrĩ. Ona woka wehumbĩte ikũnia. Ona woka wehumbĩte ikũnia. Itarũkangu. Ihunyũku. Nĩ ndahinga mũrango. Ona woka na kĩratũ. Kĩratĩtwo na gĩgekĩrwo iraka. Ndigũkũiguĩrĩra tha. Harĩa kwendaga kũgerera. Nĩ ndahahi. Ugai nĩ twahinga mĩrango yothe. Nĩ twahinga mĩrango yothe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Arĩa mendaga wĩra wa Ngai ũthire mĩrango yo nĩ twa. Arĩa mendaga kanitha waku ũthire mĩrango yo nĩ tweka atĩa. Arĩa meriragĩria gĩthiri akuĩte mũrango ũcio nĩ tweka atĩa. Arĩa meriragĩria Wangari akuĩte mĩrango yo nĩ tweka atĩa. Arĩa mendaga gũtũbuta wĩra mĩrango yo nĩ tweka atĩa. Arĩa mendaga tũthĩna tũtahwo mĩrango yo nĩ tweka atĩa. Hallelujah. Arĩa marerirĩria ciari aku makue mĩrango yo nĩ tweka atĩa. Arĩa marerirĩria ciana ciaku ciĩ njera cianake mĩrango yo nĩ tweka atĩa. Hallelujah. Ona moka na wara na ũgĩ. Ngai amũhe roho wa gũtaũkwo. Ngai amũhe roho wa gũkũrana. Ngai amũhe roho wa ũgĩ. Bwana asifiwe sana. Mĩrango ĩyo yothe twĩke atĩa. Hallelujah. Mĩrango ĩyo yothe twĩke atĩa. Ona moka na kĩ. Na iratũ. Na mondo kĩ. Hallelujah. Na mondo kĩ. Irio ciao. Ugai ameni. Irio kĩ. Nĩ ta ici ciahothwo haha. Joshua ndarorete. Mwathani arogocwo. Agĩkora irio ciao na iria menacio. Nĩ nyũmũ ũndũ itangĩrĩka. Nĩ nyũmũ ũndũ itangĩhutĩka. Tondũ ciomĩte ikanyitanĩrĩra na rũa. Mĩhothi ya wana nĩ twamĩhi. Hallelujah. Gaka nĩ kega. Rĩu nĩ ndĩroraga. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ twĩkaga atĩa. Rĩu nĩ twĩkaga atĩa. Rĩu nĩ twĩkaga atĩa. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga magĩka ũndũ wa wara. Ũndũ wothe wa wara ũrekwo.
Undu wothe utari wa kugocithia Ngai urekwo muturire-ini waku, hinga murango ucio, hinga murango ucio, hinga murango ucio. Undu wothe wa wara urekwo nigetha uturo waku uhotome, hinga murango ucio, hinga murango ucio. Andu aya ni arume, tero simuriganiti, aya ni arume, Akalidei ni arume, Ajebusi ni arume, matigireire mwiri uguo, matigireire ni makuhiriria Joshua. No ni ngutia Ngai wa iguru, tondu riria Joshua taukirwo, Joshua kimenya, Joshua getaukwo, Joshua keigua, kimena ni mwaguire wanandu, ni mwaguire ki, ni mwaguire yori, ni mwaguire ki. Anointing yakwa yothe niyo mwenayo, wara wothe wa kigongona ni inyuĩ mwenaguo, ũgĩ wothe wa ũtungata ni inyuĩ mwenaguo. Ni mwaguire na kwanja mũgĩũka na sadaka muokire na irio nyũ, mũgĩũka kũrĩ niĩ muokire na nguo ndambũka, mwĩhumbĩte kĩ, mwĩhumbĩte kĩ, mwĩhumbĩte kĩ, na iratũ ciarĩ ndambũka. Hallelujah. Ngai arogũteithia na Ngai arokũririkana. Nĩ thengiũ Pastor Dan, Ngai arokũririkana. Hallelujah. Ndĩrenda twĩtĩkanĩrie ũndũ ũmwe, atĩ mwaka-inĩ ũyũ to nĩ kĩondo tũramba, tondũ mweri nĩ mũthiru. Hallelujah. Ũndũ ũrĩa wothe mũndũ erirĩirie nĩguo kwamũkĩra. Andũ arĩa magũtunyĩte indo ciaku na wara magũkore gwaku tĩmbũru na magũcokerie. Andũ arĩa magũtunyĩte nyũmba ciaku ndũkũmahũrĩra thimũ, niwe megwetha na makwĩre nĩ sorry. Andũ arĩa makũnyarirĩte ndũkae kũmainamĩrĩra, ndũkae kũmainamĩrĩra. Inamĩrĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia, Ngai ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Mwathani arogocwo. Nĩ ũranjigua, nĩ ũraigua wega? Mwathani arogocwo. Hallelujah. Harĩa thigino yaku ĩrĩ, harĩa mĩnoga yaku ĩrĩ, harĩa ũrekereirie hinya waku, ndawetia kũrĩa ũitangĩte, na Ngai ndakareke ũhurunjũke, Ngai ndakareke wanangĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa makwendagĩra ũũru tigana nao, thiĩ na mbere na wĩra. Arĩa makwendagĩra wega aria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ona aya makũgeraga ngero ndũgatumũre rũrĩmĩ rwaku ũtuĩke wa kwaria kĩrumi. Aria kĩrathimo, ihinda nĩrĩgũkinya warĩria njiarwa ciene kĩrathimo, Ngai arĩrie rũciaro rwaku, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora magũrũ macio maku, wĩre magũrũ makwa nĩ thengio nĩ kũndehe kĩgongona-inĩ. Twambe kĩondo kĩa mwaka ũyũ, twaregana na roho wa makũnia, twaregana na roho wa iratũ ndarũku, twaregana na roho wa wara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana ciakwa ndacitigithũkania na roho wa wara, mũciĩ wakwa ndaũtigithũkania na roho wa wara. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai, tũrĩ o hamwe, tũrĩ o hamwe, tũrĩ o hamwe. Hallelujah. Roho wa wara nĩ tweka atĩa? Nĩ twetigithũkania ũhoro wa gwĩkĩra iratũ ngũrũ nĩgetha ũiguĩrĩrwo tha. Ndũkũiguĩrĩrwo tha hĩndĩ, ndũkũiguĩrĩrwo tha hĩndĩ, ndũkũiguĩrĩrwo tha hĩndĩ, tondũ nĩ twamenya iratũ iratĩtwo, ũkehumba ikũnia iterũku nĩgetha ũkuhĩrĩrie Joshua, ũkĩgeria kũnyita mĩgwate kĩrĩa Ngai witũ ambararĩtie na gĩtiĩnyitĩka.
wendwe nyiteka, wendwe thira, wendwe kuwa, wendwe gotora, na wera wa Ngai igũrũ rĩaku nĩ ũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai. Ugai nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Andũ magĩũka na wara mwaka wa 2023 tukahingũra kamũrango, tũgeciria nĩ arata, tũgeciria nĩ ega na nĩ agendi, na tũkarahũra nao. Agendi aya amumĩte ngũ mwĩna thanju narĩ kaĩ mũtangĩtigĩ ndenda tũhiũhie la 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 na mwathani Jesu Kristo, na mwathani Jesu Kristo, niwe mũtũtakĩri kaĩ mũtangĩtigĩra mũtakĩrĩ aingĩ asani tũtigĩragwo inarata. Haleluya. Haya ambai mũkinyie hau rĩu nĩ nyina wa Njatha na Irũngũ Junior no mũgendi no kwambĩrĩria. Haya nyina wa Njatha ambĩrĩria arahũra nĩ rũgendo tũgwatĩte ithĩtwo nĩ Ngai witũ ona kũrutwo na kwega rũgongo kana kĩanda rũgongo kana kĩanda gũthiĩ gwake mũciĩ. Mana
Bwana asifiwe sana. Tara mundu ucio muriganetie. Mwire kwi hindi gukinya twarahure. Kia muno kia pastor. Mwathani arogocwo. Hindi ya kwarahura ni guki. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Wako nduki kwarahura ni ha? No ungirigwo ni kwarahura mundu ainagia ciende ta mumbaruya na mutwe. Hallelujah. No getua ni ura? Were amagego tondu na kuria magego na hanarire magego kigongona-ini. Agikorwo ni muthinjiri Ngai akioya na iromo. Akimuria niki ureka atita mundu nyite kindu. Asa ni rugendo nyitite. Mwathani arogocwo. Ni hindi ya kwarahura. Mwathani arogocwo. Ni rugendo njikite atia? Rekei twambe tuikare thi. Tuingire laini-ini iyo ingi. Hallelujah. Twiraini ya kaigana ya gatandatu. Nao magigithie kwi Joshua kiraro-ini giake o kuu Girigari makimwira we mwene ona andu othe a Isiraeli atiri tumite bururi uraihaniriirie muno na guku na tondu ucio riu giai na kirikaniro na ithui. Mwathani arogocwo. Ucio no roho wake, no roho wake, no roho wake. Kwanja matire hadafu mathire kiraro-ini katigo mandiko maroiga mathire kiraro-ini makimwarahura makimwira Joshua ithuĩ tumĩte haraihu we na ithuĩ tũrĩ andũ tũnyitĩte rũgendo tũgĩũka gũgwetha no twende atĩrĩrĩ ũgĩe kĩrĩkanĩro. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ laini ya 7 nao andũ a Isiraeli magĩkĩra Ahivi acio atĩrĩ hihi no gũkorwo mũtũrĩte o gũkũ tũrĩ na twakĩhota atĩa kũgĩa kĩrĩkanĩro na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ ũkoraga iroto na cioneki nĩ ciathengio kĩgongona-inĩ. Nĩ ciathengio nikei tutwarane. Kwĩ hĩndĩ ũkoraga iroto na cioneki nĩ ciathengio kĩgongona-inĩ ikerekerio kũrĩ andũ. Ngai akamwarĩria na njĩra ya iroto, Ngai akamwarĩria na njĩra ya cioneki tondu nĩguo roho ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ. Na Ngai nĩaragia na iroto, Ngai nĩaragia na cioneki uria maandĩko maroiga thĩinĩ wa Ayubu 33 laini ya 14 atĩ amukwaria Ngai nĩaragia rĩa mbere na rĩa kerĩ nĩguo rĩrĩa andũ makomete toro mũnene nĩguo ahingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro, aragia cioneki-inĩ na akaria iroto-inĩ. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩrĩ Joshua ndanataũkwo na ndanagĩa na ũndũ wa kũũria kĩũria, no Aisiraeli magĩtaũkwo ici nĩ ndũrĩrĩ iretua, aya nĩ andũ maretua. Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa tũngĩkorwo twĩ kĩraro-inĩ twĩ toro tũtikoragwo rĩngĩ tũkĩigua nĩ igũrũ rĩtũrangagĩra. Rĩrĩa tũngĩkorwo twĩ toro tũtekwĩigua tarĩ ithi na ta thĩnjĩri, Ngai arorekereria roho wa ũrangĩri thĩinĩ wanyu. Ngai aromwarĩria na iroto na cioneki, na hakinyĩrĩra nĩ ihinda rĩa kũũria ciũria mũkoria ciũria, tondũ Aisiraeli nĩ moririe ndũrĩrĩ icio kĩũria. No Joshua ndari tondũ arĩ kĩ kĩraro-inĩ. Mwathani arogocwo. No kĩrĩndĩ gĩgĩtaũkwo na handũ haha hatirathiĩ wega, handũ haha hena ũndũ ũtarathiĩ, handũ haha hena ũndũ ũtarathiĩ. No ngorwo ndĩ toro na ngorwo itekwĩigua na no ngorwo itakomete na mũthĩgi, ndĩũigĩte thĩ kũraihu mũno nĩ ũndũ wa mĩnoga. Ona Jesũ githĩ ndakomire? Rĩrĩa ndĩ toro na rĩrĩa na mũtumia wakwa toro, twarekereria kĩrathimo kĩa iroto na cioneki, mũgaikara mwĩiguĩte na mũgaikara mũkĩonaga ũrĩa Ngai witũ abatiĩ,
uria Ngai witũ arenda na uria igũrũ rĩrenda, tondũ toro no nginya ndĩkorwo ndĩ kĩraro-inĩ. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Mũahithi akĩmenya Joshua kĩraro-inĩ, egũkĩra na matorotoro, na rĩu ngũthiĩ ndĩmũhete ũhoro, no Aisiraeli marĩ awake. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũratuo mwaka-inĩ ũyũ mũrangĩri wa kĩgongona kĩa Ngai, nĩwe ũratuo muoni maũndũ wa maũndũ marĩa Ngai arenda makinyĩrane na mahinge. Ona mũndũ ũgwĩtwo Elisha kwĩ hĩndĩ akomire, ariũ a anabii magĩkorwo nĩo meigue, makĩonio gũthiĩ kwa Elija, makĩonio kumagara kwao. Elisha agĩkinya atĩ nĩgetha arute mitha. Nĩ tũkaga tũingĩrĩte na tũtienda kũmenya nũ ũrũgamĩte haha. Andũ aingĩ mathiaga mehananĩtie andũ ao kĩgongona-inĩ, no gũkũ gũtikĩrĩ mbara ĩyo na Ngai nĩatũhonoketie kũu. Elisha agĩkinya agĩciria ere ariũ a ithe witũ na rĩtwa rĩa ithe, akĩrwo we na mwathi waku nĩ arathiĩ, nĩ tũguo rĩ. Agĩthitũka, arĩkia kwaria na ariũ anabii agĩteng'era kũrĩ Elijah, akĩmwĩra nĩwe nĩndĩrakĩmenya nĩ ũthiĩte. Nĩ kĩoneki gĩakũ iye, na nĩgĩatwarire Elijah haraihu, nĩgĩatwarire Elisha haraihu, na tondũ nĩwe wahoire nĩwe wahe. Akĩmwĩra tondũ arĩa marĩ o kũrĩa ngurunga-inĩ rĩ, na marĩ o gĩthaka-inĩ rĩ, wona watua gũthiĩ rĩ, ndũndigĩre wĩra niĩ ngũkĩhota kũruta. Ngũruta wĩra kĩhi. Elijah akĩrora Elisha. By the way, Elisha ndarĩ amũkĩre, no tondũ nĩ ahoire, akĩhoya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, mathaa marĩa magĩrĩire, hatarĩ mũndũ ũngĩ wakuhĩrĩirie Elijah. Akĩmwĩra rĩrĩa ũrĩona ngĩringa karũĩ karĩa, ũrĩkorwo ũhingũrĩtie maitho, nĩ ndĩrĩyaũra nguo yakwa ya gĩthii, ũrĩmĩamũkĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo na ithuĩ no tũko amũkĩrai roho, ona ithuĩ no tũkome, no mwamũkĩre roho wa ũnabii. Ona igongona-inĩ cianyu iria mũtungataga mwamũkĩre roho wa ũnabii, na mwamũkĩre roho wa gũikara mwĩiguĩte, mũguũrĩrio maũndũ. Haleluya. Mũkamenya na Elijah witũ etoro, rĩu nĩ ihinda rĩa kũmũgũthagwo. Mũnabii witũ nĩ akome. Mũndũ ũgwĩtwo Joshua akorirwo kĩraro-inĩ nĩ andũ mena wara, nĩ andũ mena ũhinga, nĩ andũ matitikanĩtie, tondũ nĩ amenyaga kĩraro-inĩ ndangĩhota kwĩgarũra, ndarĩ ũndũ angĩhota kuga. Makĩmwĩra tũkwendaga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo mũndũ ena mbico kĩ teka ũguo, na wĩra ũcio mũriganĩtie mbico itigagwo bafu, ndũkoime nacio thiĩ nacio kanitha. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ĩka maitho ũguo, mbico itigagwo kĩ, ndũgathiĩ nacio kĩ, ũgũkorwo nabii nĩ ũrekere. Mwathani arogocwo. Makĩmwĩra nĩ tuoka na tũrerirĩria tũgĩe kĩrĩkanĩro nawe. Aisiraeli makĩmenya aya rĩ, githĩ ti Ahivi, githĩ ti ndũrĩrĩ iria ihũranaga na Ngai, aya rĩ, githĩ ti ndũrĩrĩ iria itendete ũhoro wa Ngai. Twĩra-inĩ akaigana andũ a Isiraeli magĩkĩra Ahivi acio atĩrĩ, hihi no gũkorwo mũtũrĩte o gũkũ tũrĩ na twakĩhota atĩa kũgĩa na kĩrĩkanĩro na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Githĩ nduona andũ aya nĩ marona Isiraeli, no Joshua to ti ũru andũ a Ngai gũkoma. Ona Jesu nĩ akomire gatarũ-inĩ, kana tiguo? Arutwo makĩringa agĩkoma, makũmbĩ namo makĩrana nĩ hĩndĩ, rũhuho rũkĩrana nĩ hĩndĩ, arutwo magĩteng'era na harĩa gatarũ-inĩ. Mũrutani kote kũria tũkĩũra, agĩũkĩra onake okĩririo na matoroto, kĩhura maitho, makũmbĩ magĩka atĩa? Jesu witũ no arĩũkĩra, na Roho Mũtheru wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, wega wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na mũrwarahũra arĩa makomete, tondũ nĩ inyuĩ aria nabii kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ inyuĩ mũgaithĩirio tungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na rĩrĩa twakorwo kĩraro-inĩ twahobanĩrio,
onawe ndukanathinĩkanie wĩra, nyitĩrĩra wĩra tondũ wĩ mũthĩnje. Bwana asifiwe sana. Take tuthome laini ya 8. Nao magĩkĩra Joshua atĩrĩ, tũrĩ ndungata ciaku. Mwathani arogocwo. Ningĩ Joshua gĩkĩmoria, inyuĩ mũrĩa na mumĩte kũ? Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũrĩa agendi aya ugai mumĩte kũ? Inyuĩ mũtarĩ hadafu mũroka nginya kĩraro-inĩ kĩa mũndũ. Mumĩte kũ agendi aya? Inyuĩ mũrĩa na mumĩte kũ? Nyona hau tarĩ ho Wandaro atungĩire rwĩmbo rũu. Agendi aya mumĩte, kati Wandaro atungĩte. No mũrata wakwa reke tũkĩmũikie mbere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Agendi aya inyuĩ mumĩte? Na inyuĩ mũrĩa na mumĩte kũ? Tathikĩrĩria ũigue icokia rĩo hinga. Tera ũcio mũriganĩtie icokia rĩo hinga. Na icokia rĩa kwĩgũtha gĩthũri. Twetigithũkania narĩo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, ithuĩ ndungata ciaku tumĩte bũrũri ũraihanĩrĩirie mũno na gũkũ. Na rĩu tuoka nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku. No nginya ũcenjie thauti. Tageria gũcenjia thauti ũkĩheana ũira wa maheni na ũrĩa ũhonokete. Bwana asifiwe sana. Tuthome hamwe na mũndũ acenjie thau. Ndĩigua na gwĩka makanitha maigaga na rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa ndakũgeithia Maria. No nginya ũcenjie kĩ? Rĩu na ithuĩ Theophilus nĩtũkũgĩa na mũcenjerie witũ wa thau. No ngahe mũndũ ndorota. Na ti ũru gũcenjia thau. Haya, tũgũcenjeria thauti ha. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, ithuĩ ndungata ciaku tumĩte bũrũri ũraihanĩrĩirie mũno na gũkũ. Na rĩu tuoka nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa nĩkĩ mũroiga ta kũrĩa ndatũraga. Ugakĩ Theophilus, Mwathani arogocwo. Na rĩu tuoka nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa we ũiguĩte thauti ĩyo rĩ. Haleluya. Ona uma toro githĩ no nawe kwamũkĩria kwarahũra. Githĩ to kwamũkĩria ũiguĩte tuoka na rĩĩtwa? Tuoka na rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ. La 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 la. Bwana asifiwe sana. Na rĩu tuoka kũria gũkũ Mwathani wa ũgooci no. Nĩtũiguĩte ngumo yaku ya maũndũ marĩa wĩkĩte Ai. Nĩtũiguĩte ũrĩa wĩkĩte Jeriko. Ameni. Ĩyo no nginya ũgucie kana ũrai. Haleluya. Pastor Dani nĩ ũkũrũgamio gĩathĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ icokia ihoreru no rĩ nohi. Nĩ icokia ihoreru no rĩ na kĩ? Na makorire mũthuri ũyũ ha. Atĩ na rĩu tuoka nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku. Nĩ ũndũ nĩtũiguĩte ngumo yake. Ona maũndũ mothe marĩa ekire Misiri. Na gũtirĩ ihoya rĩrigagia na Misiri. Nĩ ũrĩ waigua we? Aya, tũirigagio na mahana. Pastor Lucy nĩ ũrĩ waigua? Ona niĩ anga ndaigua ihoya rĩrarigia na Misiri. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ikaraga imũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ na nĩngũmwĩra. Nathani Jesũ arĩ akuĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ. Kinyei hau. Mwathani arogocwo. Andũ aya mathiĩ kwĩ Joshua nohi na mamwĩra ithuĩ tũkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Andũ aya nĩ njũĩ wega na rũri rwa mũtharaba no mekaga atĩa? Na rĩĩtwa rĩa Ithe ingĩaga hakiri na njage kũruta wĩra na moko makwa, ĩno ndĩngĩhũna. Ingĩaga wara ndingĩonera kĩndũ, ũguo no nginya ngĩe na wara
nyingire kigongona teka ũguo ingĩaga hakiri na njage kũruta wĩra na moko makwa ĩno ndĩngĩhũ. Haleluya. Ngai arotũteithia. Mwathani arogocwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Tũraruta na ũhoro wa tũraruta na ũhoro wa kĩ? Nĩgetha tũhote kwamba kĩondo gitũ tũhote kwamba kĩondo gitũ kĩ? Mwathani arogocwo mũno. Twĩra-inĩ ya kaigana ya 10 haha na ithe tũtiakĩigua na rĩu tuoka nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku nĩ ũndũ nĩ tũiguĩte ngumo ona maũndũ mothe marĩa ekire Misiri. Ngai maũndũ marĩa ekire nĩ gũkũũra Isiraeli na agĩtwarana nao hamwe na Musa o nginya rĩrĩa Ngai amehokeire gũka moko-inĩ ma Joshua. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ona marĩa mothe ekire athamaki arĩa erĩ Aamori arĩa marĩ mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jordan, nao nĩ Sihoni mũthamaki wa Hesiboni, ona Ogu mũthamaki wa Bashani ũrĩa watũire Asiterothu. Ugai ameni. Ĩyo nĩ ngumo ĩrĩa andũ aya mekĩte atĩa? Ũguo nĩ mamenyaga moko ma Joshua nĩ marathimirwo wĩra wa moko mao, mahũthĩrĩte hakiri ciao, nĩ mekũrĩa nama. Bwana asifiwe sana. Nao athuri aitũ onao andũ othe a bũrũri witũ matwarĩirie magĩtwĩra atĩrĩ, wĩkuĩre irĩgu namo moko manyu nĩ ũndũ wa rũgendo, mũthiĩ mũgatũngane na andũ acio mũmere atĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata cianyu na rĩu gĩai na kĩrĩkanĩro na ithuĩ. Ugai ameni. Kwĩ hĩndĩ andũ matũmagwo kwĩ Reverend Lecho na ũhoro ũcio no watũrutire maũndũ, makerwo ũrenda school fees o make sure wanyitũkia Reverend Lecho no thiĩ na ngacibũ ici ya kũmira na ya kũrĩ ũkuma nayo ha. Haya, Mwathani arogocwo mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ niĩ ngũkĩte nake akambĩrĩria kũrĩra tondũ mwendete njuku. Nĩ niĩ ngũkĩte na hĩndĩ nĩ mũndũ mũtarĩirio ũrĩa gwĩ kũu thiũrĩre ciana nĩ igũtho. Mũthuri wakwa ndingũkwĩra atĩa dada, nake akamwĩra uga ũrĩa kũrĩ. Rĩu makambia kũrĩra erĩ, ũkarigwo rĩu Mwathani no gũtungata ũngĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ti hĩndĩ andũ mambĩrĩria gũthiĩ na njĩra na ti hĩndĩ andũ mambĩrĩria gũtarĩrio, thiĩi mũkore kĩgongona kĩu ũrĩa kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ, mũthiĩ muge ũna na makerwo mwakora mũthee nĩ kichwa, tondũ nahota gũkũria na ti gũkũruma kana nĩwe waciarĩ no ndakũrume. No ingĩarĩrio nĩ Ngai thomithie nĩ ngwĩka atĩa? No ti we wĩcirie nĩ ũgũka na njĩra ya wara. Mwathani arogocwo. Ngai arokũhe roho wa ũũgĩ. Mwathani arogocwo. Twĩra-inĩ ya kaigana twĩra-inĩ ya 12. Tareke tũcokere haha, mũthiĩ mũgatũngane na andũ acio mũmere atĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata. Githĩ ti gũtarĩrio matarĩrio? Githĩ ti gũtarwo matarwo? Ũngĩkorwo wanatarwo ũru nĩ thĩna. Na rĩu gĩai kĩrĩkanĩro na ithuĩ. Raini ya 12. Mũthenya ũrĩa tuoimagarire tũke kũrĩ inyuĩ-rĩ, irio citũ twarutire mĩciĩ itũ ciarĩ gu, ciarĩ hiũ. Ciarĩ kĩ? Ciarĩ njega, ciarĩ. No rĩrĩ, rĩu ta gĩcibarei ũkonio ngano ĩnyitanĩrĩire na rũa. Ndiĩ kana nĩ mũranyita andũ a Ngai. Tũrĩ o hamwe. Tukiuma marũgendo na nĩ twecirĩtie biũ tuoka nĩ tũgũgũkora Joshua.
tamakuna twekereirio irio twekereirwo tuirio twitu dishi-ini afu menye andu ane ahonoku mena ikoni na iratu ndembuka ikoni ariugaga mathaithana uguo waruthiria andu nirona mathaithana mwathani arogocwo tondu wa nguo iria mehumbe irio citu ciari hiu alafu ona no Ngai tutarario ni nda tondu ciagandeire ki rugendo-ini ciagandeire njira mwathani arogocwo ona cio maciahana ngario na ngarango tukaranagia nacio tondu turoi no tugukinya hari we mundu wa Ngai rugendo ni ruritu no ni warandu mena Bwana asifiwe sana. Ngai aromutigithukania na andu aria ara. Ngai arotigithukania kigongona giki na andu aria ara. Mwathani arogocwo. Ngai aronjehereria andu othe ara. Tondu no meguka na irio makwe ithu na tirio tukwenda kuhoya. Turakoretwo twagetha tubebe. Ona itutu. Ona ni tugukuite tuke turute maciaro ma mbere. Tuomira njira. Riu aha no Ngai atuteithirie. We Ngai niwe uyu uri gwikana ndungata yaku umiteithie ituteithie. Ero cio muriganire tiga maithori morambu. Bwana asifiwe sana. Irio ni makuwe. Joshua rorakiona ina nima irio ciao ni nyumu. Arafu ri ona andu aya ni atarukangi amarora nginya na iratu ciao ri oi ni ta irathireire bara magio no ni gutaririo matariirio migambo yothe tarageria daimono na ikame directiria iguka guku ni twamikiria riera-ini thiini wa ritwa ria Jesu migambo yothe yaritio iguru riaku nigetha ukio hingicwo haleluya yothe ni ndamikiria riera-ini thiini wa ritwa ria Jesu yothe ni ndamieheria. Bwana asifiwe sana. Tondu meguka nohi ni kuri meritwo thie kwang'ania mwai na mwale waitha itu ndona wi muhutu tutigithie haria wambe ukinywe ukiria karaji hindi urendwo uheane thiri cia wira irio ciothe iguka metha-ini ni tondu wa wara no hinga Ngai arogutigithukania na thani icio mwaka uyu Ngai arogutigithukania na thani icio mwaka uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Ni turatwara na andu a Ngai he handu ndirenda tukinye twira-ini ya kaigana ona cio mondo 13 ke tucokere 12 muthenya uria tuoimagarire tuke kuri inyuĩ irio ici citu twarutire mĩciĩ itu cia rĩgu ciarĩ hiũ no rĩrĩ rĩu ta gĩcibarei muone atĩ nĩ ciũmĩte na ikagwata rũa. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue ona cio mondo ici o ici twaiyũrĩtie ndibei ciarĩ njerũ no rĩrĩ rĩu ta gĩcibarei muone atĩ nĩ ituĩkangĩte. Haleluya. Ta thikĩrĩria ũigue ona cio nguo ici citu ona iratu nĩ ikũrĩte nĩ ũndũ wa rũgendo kũraiha mũndũ ũcio agoka agakũhĩngĩca no atũmĩtwo anyarire wĩra wa Ngai. Iratu ici mũrona twĩkĩrĩte ciarĩ njerũ no nĩ ũndũ wa rũgendo kũraiha igĩtarũkĩra njĩra. Na rĩu ndĩragĩtĩkia atĩrĩrĩ Joshua, Ngai angĩgũteithia uhe gatigiti ngĩcoka rĩ nĩ ngũkena ndigathiĩ magu. Ĩro ũcio mũriganĩtie wara ũcio nĩ twarega, ũhingo ũcio nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ona mũndũ angĩkumĩrĩra ũguo ehumbĩte ikũnia na wĩtoro ehakĩte mũhu mũtwe, Bwana asifiwe sana, na agũkora kĩraro-inĩ na nĩ aroka na ũira wa irio iria irakuĩte ciĩ njigũ atĩ rĩu nĩ ciomĩra rũgendo-inĩ nĩ tondũ wa riũa, iratu nĩ ciatuĩkanga, nĩ ũkũmũhe ha gũkoma kana ndũkũmũhe? Bwana asifiwe sana. No na githĩ mũtirakĩũhĩga rĩu tũrathiĩ twĩkĩte atĩa?
ati ni undu wa rugendo kuraiha muno nikio iratu citu ituikange nikio iratu citu ikurite nikio nguo citu ituikangite na ithuĩ umenye Joshua tondu wa Ngai tuthia twihumbite makonia ni undu wa guthaithana no ni uhi tuthia twihumbite ngonia nguru tondu mathaa haria mathirira tuturagia marutuka ho uiguite mundu ndera gwatirire ni Pastor Lecho ke tucuke cucu wa kigongona ati ungienda kuria gwake ri ona wi muriu ri wikaga atio cucu wa ndari mwathani arogocwo ni ndirahonokire amba uikare haha onywe gacai na tutuma na ringi tuma twa muthetukage agaikara thi athikiririe uira Ngai agika andu tiende mambiriria wa ona cucu wa kigongona ni akanyuiriire no ni uria ngiragwo mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana na tondu ko mwendete Njuku na mwina namba ciake mutikamukinyerie muriu akoima ona kuri oima Bwana asifiwe sana tondu mundu uyu ni ngoro ya Ngai niendete Ngai na ndoi guthinikania nyina wa Nderi Ngai witu aroneneha ndijiguite mugambo kwanja mathi ungimwira ni uiguite mugambo aikaraga thi athikiririe mugambo uria uigue ati Ngai arokigocwo ugakimwira mugambo uria uiguite na tiwi ukumwira wi muhutu o we agetu mariko kamuira tondu ngaragu ndikihoyagwo uhoro ri ukamenya thiga ni aru tondu we ni ngimo guthiite gwika atia andu aya niguo moimiriire Joshua mwathani arogocwo ona we wanoimirirwo ni anabii Bwana asifiwe sana na magakorwo ni roho wa wara makuite magakorwo ni wara wa hinga makuite mwathani arogocwo magakorwo matire na kindu thiinie tareke tuthome twira-ini akaigana no menye haha andu ni maraihagia uira gakima kahite ni ona no mugikuyu umwe wa gwitu ndonire tuthiite gwake na my cousin ungi marugaga nyama na cabaci tugikara ithaa ria mbere thaa 2 igikinya cia utuku thaa 3 ithu no turaigua munungo wake nake ni acihithi tuwaru tukiongererwo mai tukihia muthuri agiuka agikara thi akiambiria ni ucerire mutungatiri ni tucerire ona tukite mahoya no ni uraikia ritho haria tucabaci ki na ri twakirikia ngwataniro mutumia akiuga itho ang'ania ni ukire gwi gucera gukirite kurara reke tukire ona ikihana thubu tondu aya matironeka ta mego ino ni gucera megucerete no gucera guku gukirite ki Bwana asifiwe sana wanekora maundu-ini ta macio rugendo rukaraiha ng'ano ikaingiha no he kirio kinyiri twira-ini akaigana nao andu acio a Isiraeli makioya irio imwe cia andu acio na matitwirie uhoro he Jehova tero cio muriganitie Ngai agutigithukanie na roho wa ukoroku Ngai agutigithukanie na roho wa Gehazi irio ici ciuma cia guthie kuonia mundu wa Ngai ciuira rugendo ni ruritu no hagia na Muisiraeli wina roho wa ukoroku na tondu inyuĩ nĩ inyuĩ Isiraeli aria Ngai athurĩte kĩgongona-inĩ ndamutigithukania na roho wa ukoroku rugendo-inĩ ruothe tuguthie Ngai amutigithukanie na roho wa ukoroku wira-inĩ wanyu Ngai amutigithukanie na roho-inĩ wa ukoroku andu aya makioya irio ici matatwĩrĩtie kĩrĩra ni matwĩrĩtie ni aria moigaga mwana wakwa arehage tukarĩa na ndĩramenya kũrĩa indo ciume ni wega gutwĩragia kĩrĩra he Jehova ukamenya kana ni kũiyĩrwo waiyĩrwo haleluya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku twĩra-ini akaigana nake Joshua akiera uhoro nao na akĩrĩkanĩra nao atĩ areke matũre muoyo onao anene a kĩrĩndĩ gĩa ciana cia Isiraeli makimahe uhoro na mwĩhĩtwa Bwana asifiwe sana tero cio mũriganĩtie no na igongona rĩa kũrĩa indo ciene haya kamukomire ni wona igongona rĩa kũrĩanĩra rĩa rĩ hinya irio ici aria mokire nacio maroiga nĩ nyũmũ
no Mũisiraeli nĩoya na aciĩkĩra kanua makĩambĩrĩria kwĩhĩtanĩra tondũ igongona rĩa kũrĩanĩra rĩhi. Ngai aromũtigithũkania na magongona mothe mangĩmũikia thĩna-inĩ. Ngai aromũtigithũkania na maruga mothe mangĩtũma mũinamĩrĩre mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Igongona rĩa kũrĩanĩra rĩ hinya warĩo. Mwathani arogocwo. Twĩra-inĩ ya kaigana na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mĩthenya ĩtatũ yathira thutha wa marĩkia kũrĩkanĩra magĩcoka kũigua atĩ andũ acio makanĩtie o nao na atĩ matũraga o thĩinĩ na nĩ marĩane nĩ manyuane na nĩ mehĩtane gũtuĩra tuĩria rĩ aya ũcio rĩ onake akĩte harĩa kĩanda-inĩ ũcio rĩ onake akĩte harĩa gĩcagi gatagatĩ ũcio rĩ no ũmwe wako na nĩ magĩire mwĩhĩ. Mwathani arogocwo. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa itũũra amba wohe mũndũ karaũ ũrĩa ũthamakaga thĩinĩ wa itũũra rĩu. Amba ũnyite mũndũ karaũ ũmuohe. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩkora nĩ ũnyitanĩire na karaũ a itũũra rĩu. Bwana asifiwe sana. Wahota gwĩkora hatĩka-inĩ. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twoimagarire tũgĩthiĩ itũũra rĩa Nanyuki. Na harĩa twathiĩte kũrora mũgũnda wa kanitha twĩ ngari-inĩ ngĩra Reverend Lecho nĩwona mũndũ ũrĩa ekũnjĩta marĩtwa makwa mothe na egũtũhoya mbeca. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndaimono nĩ imenyaga na igataũkwo wĩra ũrĩa mwathiĩ kũruta. Ũngĩkorwo ũteiguĩte nĩ ũkuohwo nĩ ndaimono iria ciathanaga itũũra rĩu, nĩ ndaimono iria ciathanaga biacara-inĩ icio, nĩ ũkuohwo. No gũtũra ugaga arĩa angĩ mendagia na niĩ ndiĩkaga atĩa, arĩa angĩ magũragĩrwo na niĩ ndiĩkaga atĩa. Tondũ nĩ wambire kũnyitithania kũrĩa na kũnyua na ũkĩgĩa ngwatanĩro na andũ a itũũra rĩu na ũkĩgĩa mwĩhĩtwa na maroho maku. Tũgĩkinya matawa-inĩ mũndũ akĩuga haiya anga nĩ mũkire gũkũ ndungata cia Ngai, ithuĩ gũkũ rĩ tũrĩaga mai. Ndĩrakũhe ũhoro wa Nanyuki, ndanengera ciringi 10 ngĩmwĩra we ithuĩ tũtirĩaga mai. Ona ũngĩkorwo nĩ ũratũkũrana no gatwĩta marĩtwa ma ibandĩ gatagatĩ, ũthamaki ũrĩa twĩnaguo tiguo wĩnaguo. Na ndũkanoime ngari atĩ wambĩrĩrie kũhoera andũ acio atĩ rĩu atĩ tondũ ũrĩa ũhonokete Ngai ndĩmũcanũrage. Nĩ mũkwenda gũcanũrwo? Jesũ atakire region tondũ arĩ mũriũ wa Ngai na arĩ na hinya mũiganu wa kũ-attack mbũtũ ya mũcukani. Ithuĩ nĩ tũremagwo nĩ kũingata ndaimono ĩmwe, no Ngai nĩ ahotaga gũtũingatĩra ndaimono ũmwĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Ũngĩatakwo wĩ itũũra rĩa ũgeni ndũkambĩrĩrie mbara ũtoĩ. Nĩ gũkũritũhĩra. Ariũ a Skeva itũũra rĩrĩa mathire kũruta ndaimono matiarĩũĩ wega na matiamenyete ũritũ ũrĩa wĩ itũũra rĩrĩkũ. Kwanja ciamerire nĩ tũĩ andũ arĩa mahunjagia ũhoro Jesũ nĩ tũmũ. Ona Paulo akiuma thĩinĩ witũ akĩhonoka agĩũka mwena wa Ngai no tũro. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kwĩmenyagĩrĩra na kũgĩa naũ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ twathiĩte mathiko na kanitha wa Kĩũ haha Gĩthũrai mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, ndahunjagia kuo. Twathiĩ mathiko gũkĩgwa andũ na gũkĩgwa andũ na mũgwĩre ũtarĩ mwega, na tondũ twarĩ ageni ti kanitha ũcio ndakĩrĩ wakĩrĩ na igongona, no nginya tũngĩanyihirie. Na mahinda marĩa andũ acio mageririe kũhoerwo tondũ marĩ airĩtu erĩ makĩrema. No ũthiĩ kũingĩrĩra wĩra wene?
no uthi kuingirira wira wene bara utari mutaririe uhoro wayo ndukae kuingirira na ndukanathie ita utari mutaririe uhoro wario. Mundu omwe twari nake grupu-ini iyo akinjira kotangihora iritu aya kotangihora airitu aya ngona fiu ni mabatie ni kuohorwo lakini thiini wa anga ndirarega rera nirireka atia na ni manyitukitio na njira yari ndito muno no Ngai agikihe ugi no menyo utungati ria rutaga igongona ari father wa Catholic mai magithira gacuba mare makurathima magithira ki gacuba na riu tukiona no tumuongereire nigetha githii na mbere nawe. Ngai ni Ngai akiuga riu tondu mai ni mathira reke nyambe njoke kuria ceceni inyu muikare oha nindiroka ndagira mai ngiuga nie makwa ndirio namo na gutiri hindi mahua ndirari horo itura ria Murang'a. Ngai akindeithia ngikuhiriria wapendwa acio makinjira na weri wetiwe tukwendaga ngimwira githie tondu ndi guku ndenda gukwira atiriri ni mathire aria mari thiini wa iritu acio andu makiuga ati ai no ngamaima hamwe mathomaga hamwe githura ikio tondu mararia tandu moa ngimwira inyuĩ githie na mwehere thiini wa uyu ni ndire na wira na inyuĩ na mwiritu magikoma gwiciria twari na baba wa Kamau ari ho ngurubu-ini oko ndirahitia mathiko magitharara guku kwina muhoyi ungi wa ngoma mune kana we ungiuga atia tondu witikio wao mauhandite he muthinjiri no ni ambire kugira tuma ukuhitukwo ni irugo girite tumaini thina waku. Ngai witu no atuteithitie. Bwana asifiwe sana. Twira-ini ya kaigana 17 nacio ciana cia Isiraeli igithie rugendo igikinya matura ma andu acio mithenya 3 yathira namo matura mao mari Gibeoni na Kefila na Berothu na Kiriathu Jearimu. 18 nacio ciana cia Isiraeli itigana kumahura ni undu wa uria anene a kirindi giacio maritie nao na mwihitwa ukonie Jehova Ngai wa Isiraeli. Nakio kirindi kiu giothe gigiteta ni undu wa anene acio ao. No riri anene acio othe makira kirindi kiu giothe uu ni turikitie kuhe andu acio uhoro na mwihitwa ukonie Jehova Ngai wa Isiraeli na tondu ucio tutingimahutia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mundu wothe tuhete mwihitwa na uhoro wa maguta ndingimuhutia na ndingimuhorota. Mundu wothe hete mwihitwa na njira ya kumwamura ndingimuhutia na ndingimuhorota na ndingimuhutia. Mwathani arogocwo. Tondu ni hari na mwihi wenda guthukia mwihitwa thukia mwihitwa wi wiki no gaka kara gatie kuorota guku guoko gutie guthinikania. Mwathani arogocwo. Nituratwarana uria tukumekari niu nitureke mature muoyo nigetha tutigacokererwo ni mang'urika ni undu wa mwihitwa uria twihitite ni undu wao. Ugai ameni. Anene acio magikira ciana cia Isiraeli atiri rekei mature na tondu ucio magigituika oiningu. Haha niho ndirathaitha Ngai magigituika oiningu na atahi mai akirindi giothe gia ciana cia Isiraeli o ta uria anene acio
macierire nituranyitanira laini ya 22 no guurie na mwena uyu ungi. Ningi Joshua agikimeta akimariria akimoria atiri mwatuhenirie niki. Tori ucio muriganitie mwatuhenirie niki. Wahenanirie niki. Ati ni Ngai wendete. Wahenanirie niki. Ati ni ugutungata Ngai hatari itheru. Muria na hinya wahenanirie niki. Ati ni ukurugama kiugo-ini kia Ngai wega. Mwire ndukahenanie. Ndukae kugwatwo ni kirumi gia kigongona. Ndukae kugwatwo ni kirumi kia Ngai. Joshua thutha wa maundu macio mothe na kwirorera Isiraeli rikiria irio nyumu na rikamuingiria thiini wa mwihitwa. Mwathani arogocwo muno. Magituika oiningu na tahimai magituika ngombo cia ciana cia Isiraeli tondu wa roho wa maheni. Ndugetikire gutuika ngombo ni tondu wa roho wa maheni. Ndugetikire gutuika ngombo ni tondu wa roho wa wara. Ndugetikire gutuika ngombo ni tondu wa roho wa uhinga. Tondu ni ugutuo muningu no tuike mutahi wa mai. Ngai aromutigithukania na roho waku na ngu. Ngai aromutigithukania na roho wa mawira moru maria matekugocithia Ngai. Nake Joshua muthinjiri Ngai munene akirugama akimoria atiri mwatuhenirie niki. Niki giatumire muhenanie. Makiuga ati turi akura mukiuga ati turi akuraya muno na kwanyu na mugiikarite o guku thiini witu. Mwathani arogocwo. Iro cio muriganitie ni kurikia turarikia. No muthi kiuma kiugo kia Ngai. Tumenye uria tukwamba ciondo citu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witu arotuteithia. Tathikiriria uigue. Mwatuhenirie niki mukiuga ati turi akuraya muno na kwanyu na mugiikarite o guku thiini witu. Laini ya 23. Tondu ucio riu ni mugutura mugwatitwo ni kirumi. Na thiini wanyu hatikaga kuonwo ona ri ngombo. Turabatara kurugama na tuthaithe Ngai muno. No thikiririe ona oiningu ona atahimai ni undu wa mawira ma nyumba ya Ngai wakwa. Mwathani arogocwo muno. Ngai arotwehereria irumi iria twinyitagira tutoi iria twigwatagira ni tondu wa kurigwo. Ndamutigithukania na roho wa oiningu. Ndamutigithukania na roho wa atahimai ni tondu wa kuhenia kigongona kia Ngai. Ni tondu wa kuhenia ariithi wira-ini wa Ngai. Ngai ndakareke nginya ruciaro rwanyu ruherithike. Ngai ndakareke onawe oherithike. Ona aria manahenia, ona aria manathinikania, ona aria mananjukirira, Ngai ndukanareke ruciaro rwa andu aya ruthinikane. Ndukanareke andu aya mathinikane. Ona aria maneka wira wa Ngai uru, ndukanareke andu aya mathinikane. Ona aria manandiganiria, ona aria mananjikia nja kana makanjikia thiini, ndukanareke. Na ndiraria uguo ta muriithi na ta muthinjiri andu aya mathinikane. Na ndukanareke thiini wao guturio ngombo theri. Ndathiririo tungata thiini wa andu aya Ngai. Ndathiririo tugi wa Ngai thiini wanyu. Ndathiriria kirathimo kia Ngai. Onawe wanarugama mwanya-ini ukaririra wira wa Ngai na ukauthinikania. Ugokirira wira wa Ngai na ukaworota. Ngai ndakanareke utuike muni wangu. Ngai ndakanareke utuike mutahi wa mai. Ona ruciaro rwa nda yaku ni ndarurathima. Rutikanatuike ngombo. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Wihokeku wa Ngai ni wonekana iguru riaku. Riria toi nduoragio. Nituciarite anabii, nituciarite arutani, nituciarite ahunjia na njira ya kiroho Mwathani. Ona aria manokirira wira waku mari ahunjia, ona aria manorota wira waku mari ahunjia. Ngai kigongona kiama gutire na ihinda ria kumathinikania tondu rorete kugira kanitha. Ndukareke matuike oini angu, ndukareke matuike atahia mai, ndukareke ruciaro rwao rutuike ngombo.
hatikae gukorwo na umwe wao ni aritwikaga ngombo. Toguo Joshua erire ndurire ici mugwanja, Ngai aromutigithukania na uru wothe. Ndahera mehia na mawaganu manyu mothe thiini wa kigongona-ini kia Ngai. Wira wothe utirikite, wira wothe uthinikanitie, wira wothe ukiriire kuorota worotete ndungata cia Ngai, ni ndagutigithukania na uni wa ngu, ni ndagutigithukania na utahi wa mai, na maciaro ma nda yaku matigutwika ngombo. Ni ndarega ciana ciaku itwike ngombo. Ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini. Ciana itikorio mahitia ma manyina, ciana itikorio mahitia ma maithe. Ona maithe matigutwika ngombo, ona manyina matigutwika ngombo, matigutwika oini agu, ona matigutwika atahia mai. Rugama na maguru maku na wambararia moko maku na iguru, wire Ngai njohera, Ngai uthambia na utherie. Ndigutwika muni wa ngu, na ndigutwika mutahi wa mai. Nacio ciana cia nda yakwa gutiri ona umwe gutwika ngombo. Ni ndarega we Ngai wa iguru, ndirikana na undurie na undeithie thiini wa ritwa ria Jesu. Ambararia moko maku na iguru, uga thutha wakwa, Ngai ta uria uturaga muoyo, ndanathinikania wira waku, no ni ndahera, ni ndahera, ni ndahera. Ndigithukania na kirumi giki, ndigithukania na uru uyu, na muthenya uyu wa umuthi niguo ndambiriria kwanirira muno na kuga Jesu ni mwathani. Maciaro ma nda yakwa, ciana ciakwa matietwika ngombo, matietwika mawira ma ngombo, matigutwika oini a ngu, matigutwika atahia mai. Ngai ndaguthaitha umahe mawira mega thiini wa kigongona-ini giaku. Gutiri uria gagukorwo ngombo ya utungata wa Kristo, no ti utungata wa ukombo wa kirindi. Thiini wa ritwa ria Jesu ndaguthaitha unjiguirire tha, na Ngai unyamukirie ndakaya, Ngai unyamukirie ndakaya, Ngai unyamukirie ndakaya. Nakio kirumi giothe kinjerekeire, Ngai kinjehererie rurimi-ini rwakwa, meciria-ini makwa, Ngai njehereria kirumi. Ngai wi Ngai, uga thutha wakwa thiini wa laini ya 24. Nao magicokeria Joshua makimwira atiri, ni ithuĩ ndungata ciaku, ni undu ithuĩ ndungata ciaku ni twerirwo na maoma uhoro wa uria Jehova Ngai waku athanire, akira Musa ndungata yake ati amuhe inyuĩ bũrũri ũyũ wothe, na ati anine andu othe aria matũraga mehere mbere yanyu. Na tondu ucio ni twagitigirire muno muno ni undu wa gwiciria ati hihi ni tukũragwo ni inyuĩ, na nikio twekire undu ucio. Uga ni ihinda ria kumbura. Ngai ni ndanekora hetĩka-inĩ ya mĩario ikiarĩrĩrio ndungata ciaku. Ngĩingĩra hatĩka-inĩ ya mĩario-inĩ ĩyo nĩ tondũ wa gwĩtigĩra arĩa marĩ ho. Twekire ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra. Nĩ twanekora hatĩka-inĩ ya gwĩtwarĩrĩrio gwati-inĩ kĩgongona kĩa Ngai gĩgĩthinĩkanio. Twekire ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra. Ngai twagũthaitha ũtũrekere, Ngai twagũthaitha ũtũrekere. Waganu ũyũ twekire nĩ tondũ wa guoya,
waganu twekire nĩ tondũ wa gwĩtigĩra, tondũ tweciragia nĩ tũgũthinĩkanio, tweciragia nĩ tũkũninwo. Ũguo twekire ũguo nĩ gwĩtigĩra arĩa marĩ igũrũ ritũ. Nĩ ihinda ritũ, Ngai ũtũhe ihinda rĩngĩ tũkwambararia wĩ Ngai witũ. Twekire ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra, no tũtigwĩtigĩra rĩngĩ, no tũtigwĩtigĩra rĩngĩ. Nĩ tũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, atĩ nĩkĩo twekire ũndũ ũcio, tũgĩbuata andũ arĩa marĩ na ũhinga, tũkiuma thutha andũ arĩa atarũkangĩre, tondũ twecirĩtie nĩo mena Ngai. Magĩtũhenia, magĩtũiya maiyo, tũgĩũka wĩ kĩraro-inĩ Joshua, tũgĩkwĩra maũndũ ma ũhinga mũtheri, no twekire ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra. Ngai tũrekere, Ngai tũrekere, tũtigwĩka ũndũ wa ũkĩĩgu rĩngĩ. Ambararia moko maku na igũrũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 25, na atĩrĩrĩ, rĩu twĩ guoko-inĩ gwaku, na tondũ ũcio twĩke o ta ũrĩa we mwene ũrĩ ona arĩ wega na ũrĩa wĩ kĩhoto. Nake agĩkĩmeka o ta ũguo, akĩmahonokia harĩ ciana cia Isiraeli igĩtiga kũmoraga. Mũtikũragwo nĩ mawaganu manyu, mũtikũragwo nĩ ũhinga wanyu. Ngai aromũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, Ngai aromũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa matamwĩtigĩrĩte, Ngai aromũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa oru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ambararia moko maku wega, makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene na uge thutha wakwa, na atĩrĩrĩ, rĩu twĩ guoko-inĩ gwaku, na tondũ ũcio twĩke o ta ũrĩa we mwene ũrĩ ona arĩ wega na ũrĩa wĩ kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Kĩhoto kĩrĩa Joshua onire nĩ gĩa kũmahonokia. Ngai witũ aromũhonokia, Ngai witũ aromũthura na aromwamũra, Ngai witũ aromwĩhokera maũndũ manene. Ndamũhonokia waganu-inĩ wanyu, ndamũhonokia mĩrimũ-inĩ yanyu, ndamũhonokia mathĩna-inĩ manyu, tondũ kĩu nĩkĩo kĩhoto. Gũtiramakania ugĩte atĩa, gũtiramakania wĩkĩte atĩa, gũtiramakania warĩtie atĩa, no nĩ ndakũhonokia ũndũ-inĩ ũcio, ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ũrĩa wĩhokeirwo kĩgongona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru igũrũ rĩaku, ndarekereria kuohorwo, ndarekereria kuohorwo, ndatuanga mĩnyororo yothe, ndatuanga mĩnyororo yothe ya mathĩna, ndatuanga mĩnyororo yothe ya mĩrimũ. Nĩ wohorwo mĩrimũ-inĩ, nĩ wohorwo cioho-inĩ cia njukũ, nĩ wohorwo cioho-inĩ cia rũmena, na ti gwĩtigĩrwo ũretigĩrwo. Nĩ Ngai ũrĩa twambararagia, nĩ Ngai ũrĩa tũnenehagia, watũma tuohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ arokuohora, Ngai ũyũ arogwĩka maũndũ manene, Ngai arogũtigithũkania na wara wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ugai ameni. Ambararia moko maku na igũrũ. Haleluya. Nake agĩkĩmeka o ta ũguo. Ugai ameni. Akĩmahonokia harĩ ciana cia Isiraeli igĩtiga kũmũraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gĩko gĩothe kĩrĩa mũhakĩtwo gĩtikũmũraga. Ndamũtheria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwamũra mwaka-inĩ ũyũ, mwamũkĩre maũndũ mothe marĩa Ngai witũ aharĩrĩirie igũrũ rĩa ũtũũro wanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai mwaka ũyũ wambĩrĩirie
no kiugo thirerekere hinya wa Ngai wonekane iguru rĩanyu utorania wa Ngai wonekane iguru rĩanyu ndaria kĩrathimo ndaria kwaga gũthira ndaria kũhonokio ndaria kuohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndoiga mũrĩ ohore ndoiga mũrĩ arathime nĩndamwamũra nĩndamũtheria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩkuũ gĩothe kĩharĩrĩirio nĩ tondũ wa mawaganu gĩothe nĩndathengia mũtigũkua mũtikũherithĩka mũtigũkua mũtikũherithĩka nĩ tondũ wa waganu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na kĩrĩa kĩanyu kĩohetwo nĩndakĩohora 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 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki ndoiga mũrĩ arathime ciana cianyu nĩ ndathime mawĩra manyu nĩ marathime mĩkĩre yanyu ya maũndũ nĩ mĩrathime Joshua akĩrũgama ithenya-inĩ akiuga mũtiĩ thira akiuga aya matiĩ thira andũ aya matiĩ thira na niĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩa mũtũũrĩre wanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki ambarariai moko manyu na igũrũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mũtikuga ameni mũtikuga ameni haleluya ugai tũrĩ ohore tũrĩ arathime Joshua akĩrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ akiuga andũ aya matiĩ thira andũ aya matiĩ huka andũ aya matigũkua andũ aya matiĩ thĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega ugai tũtiĩ thira na mwaka ũyũ nĩtũkwamũkĩra kĩrĩa Ngai witũ atwĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ambarariai moko manyu na igũrũ nakĩo kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme wĩra wothe ũrĩrutagĩrwo kĩgongona gĩkĩ nĩ wa gũkũgocithia Ngai kũngĩgoka andũ arwaru mahonagie na hinya waku kũngĩgoka andũ mataneng'eretio nĩ macira mahotanagĩra macira-inĩ Mwathani kũngĩgoka andũ mehatĩka-inĩ mwaka-inĩ ũyũ Ngai marutage hatĩka-inĩ yao kũngĩgoka andũ matarĩ ciana marathimage na ciana kũngĩgoka andũ mathinĩkanĩtio makĩenda kũnyongwo kana kũũragwo twathatia gĩkuũ kĩa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twerirĩrio twarana na ithuĩ Mwathani mwaka-inĩ ũyũ ũtwarane hamwe na ithuĩ ũtwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho ugai ameni ambararia moko maku wega nake akĩmeka o ta ũguo akĩmahonokia harĩ ciana cia Isiraeli andũ aya ona marĩ na wara ona marĩ na ũhinga ona marĩ na rũthũũro na rũmena Joshua akĩrũgama ithenya-inĩ akĩmenya thakame nĩ ĩitĩkaga ĩgathambia na ĩgatheria ndahera mawĩhia na mawaganu manyu ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu gũtirĩ ũndũ ũgũcirithĩrio wa mothe marĩa wĩkĩte nakĩo kĩgongona kĩa Ngai kĩrokwaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ ũtugi wa Ngai ũrotwaranaga hamwe nawe wega wa Ngai ũroikaraga hamwe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni haleluya ameni nĩ yathira nake agĩkĩmeka o ta ũguo akĩmahonokia harĩ ciana cia Isiraeli uga Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonokia
na kuhonokeria ruciaro rwakwa nĩ thengio Ngai tondũ wa kũnjohera, tondũ wa gũthambia na gũtheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko maku na igũrũ uge thutha wakwa. Ngai ndua ũmwe kĩgongona-inĩ gĩaku wa kũnyitagĩrĩra wĩra waku. Ngai ndua mũndũ mwega wĩ kĩharĩro wa kũmenyerera kĩgongona gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Haleluya. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ. Ndĩrenda ũnyite igongona rĩaku rĩa ngatho itanathoma kamũraini ga 27. Igongona rĩaku rĩa ngatho na arĩa mararuta first fruit wĩtĩkĩre kũruta, arĩa matarutĩte na arĩa megũthiĩ na mbere na kũruta. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Tũkĩrĩkĩrĩria laini ya 27 tondũ hau nĩho ngwarĩria kĩrathimo igũrũ rĩa maciaro manyu ma mbere, arĩa matarutĩte na arĩa marutĩte. Njarie kĩrathimo igũrũ rĩa maciaro manyu ma mbere, igũrũ rĩa icunjĩ cianyu, na twĩhokeke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na mwaka ũyũ nĩ ũkwamũkĩra o kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Namba cia thimũ nĩ igwĩkĩrwo screen-inĩ 0721 237 982, 0742 48 41 41, sorry, 0742 41 41 41, 0742 38 38 38. Icio nĩ namba iria ciĩ screen-inĩ, kana 0720 44 34 64, kana 0722 470 544. Paybill number ito ni Bwana asifiwe sana. Nĩ igana megwĩtĩkania na kiugo gĩkĩ ngũthoma? Toyai moko wega. Nĩ igana mena nganja no ndũ ũrĩa ndĩroiga? Wako wĩna nganja ndũkanyitanĩre naniĩ. Na wako ndũrĩ na nganja wambararie guoko gwaku na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũcio mũriganĩtie we wĩna nganja nĩ thĩna? Thĩna waku. No tũrĩte na thĩna. Nĩkĩo wĩna nga? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩthoma kiugo gĩkĩ ũke ndarĩkia gũthoma ngĩcokera rĩa kerĩ, ũke ũkĩrehaga indo ciaku kĩgongona-inĩ. Maandĩko maroiga nake Joshua mũthenya oro ũcio akĩmatua oini ngũ ona atahi maĩ a kĩrĩndĩ gĩa ciana cia Isiraeli, ona kĩgongona-inĩ kĩa Jehova handũ harĩa angĩthura nginya o mũthenya wa ũmũthĩ. Uga ciugo ici, nĩ gũthura ndathura kĩgongona gĩa Theophilus, kĩgongona gĩa Theophilus Church, na ndagĩthura ũmũthĩ mwaka ũyũ wothe na mĩaka ĩrĩ ĩngĩ gũka gĩtũre kĩnjarĩrĩirie, gĩtũre kĩnjarĩrĩirie, na Ngai wa igũrũ
amukagire thigino yakwa, amukagire igongona rĩa mĩnoga yakwa, ndĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na rĩrĩa ngumagara thiĩ mabũrũri ma nanja, na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, twanyitithania igongona rĩrĩ nao, toguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, atĩ nĩ twotuo a kĩgongona kĩa Jehova, o handũ haha Ngai athurĩte, o handũ haha Ngai angĩthura, na egũtũũra hathurĩte, kuma mũthenya wa ũmũthĩ nginya matukũ marĩa ngũtũũra muoyo, nginya matukũ marĩa ngũtũũra muoyo. Uga na hinya, nĩ haha ndathura kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩnjaragĩrĩrie mũthenya na ũtukũ, wara wothe nĩ ndaũiga thĩ, ũhinga wothe nĩ ndaũiga thĩ, rũthũũro ruothe nĩ ndarũiga thĩ, rũmena ruothe nĩ ndarũiga thĩ, na tondũ nĩ ndĩhokekete na maciaro ma mbere, na nĩ ngwĩhokeka na maciaro ma mbere, na tondũ nĩ ndĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10 na maruta marĩa mangĩ mothe, gũkũ nĩkuo tĩri mũnoru ũrĩ, nĩkuo magetha makwa marĩ, rũciaro-inĩ rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ o nginya rwa kana. Ngĩhanda igongona rĩrĩ, ndetigithũkania na mĩrimũ yothe, ndetigithũkania na ikuũ ciothe, na ndamomora magongona mothe marĩa mahandĩtwo nĩ tondũ wa andũ a wĩra wa Ngai. Ndetigithũkania na mĩario yothe ya kũruma kana kuorota, ndeyohithania na ũrĩa maandĩko matwĩrĩte atĩ twĩyohanie na arĩa ahonoku kũna, na twaranagĩrie nao mũthenya na ũtukũ, tũinage rwĩmbo na thaburi tũkĩgoca mũhonokia. Ngai amũkĩra maciaro makwa ma mbere, Ngai amũkĩra igongona rĩakwa o ta ũrĩa rĩtariĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Handũ haha nĩwe ũthurĩte Ngai na tũrohamũrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rehe igongona rĩaku, maciaro ma mbere ũikie haha, arĩa marutĩte thimũ-inĩ nĩ marutĩte, na arĩa marĩ kĩrĩko na kĩgongona nĩ marĩ na kĩgongona, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
kulindwa. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata.
na arwaru othe. Nĩ ngoretwo njarĩtie na andũ maigana ũna na nĩ njũĩ me gũkũ. Angĩkorwo nĩ twarĩtie nawe na ngakwĩra ũke, ũka haha mbere. Angĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũrwaru, ũka haha mbere nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Nĩ kũrĩ andũ matũmĩte message marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mena ciana ndwaru, mena athuri arwaru, mena atumia arwaru, na nĩ ihinda rĩa mathaithana. Ndarĩkia no tungata ũcio wa kũhoera arwaru, nĩ ndĩramenya ngũcokia ũhoro kũrĩ Reverend Rachel nĩgetha atũtwarithie na mbere na hau hangĩ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Kwĩna hinya thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ wega nĩ tondũ woguo moya makinya ma wĩtĩkio. Na ũngĩhoerwo rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, ũbatiĩ gwĩtĩkia nĩ ũhonete. Ti hĩndĩ ciothe arwaru merwo marũgame ũgeka atĩa? Ũkarũgama. Nĩ ũbatiĩ kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio ũgetigithũkania na andũ arĩa matetĩkĩtie. Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ ekũhonania. Nĩ kũrĩ andũ tũnyitanĩire nao marĩ bũrũri-inĩ wa Amerika mena mwana wao mũrwaru. Ndiagĩte abatige gũthiĩ ndona ũhoro ũyũ Pastor Maina. Ũhoro ũyũ ũcokie hau aruta ũyũ.
matonyo nĩ macenjanagio kĩigua rĩrĩ igũrũ rĩa cenjia ndikae kũninithia andũ a Ngai kana ndĩninithie. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ arwaru ndĩ nao bũrũri wa Amerika, nĩ kũrĩ arwaru ndĩ nao haha Keno, nĩ harĩ mũcirika ũmwe witũ ũrwarĩtie mamu wao, nĩ harĩ acirika ndĩ nao marwarĩtie mamu wao me haha Kenyatta National Hospital, nĩ kũrĩ arwaru me kũu, nĩ kũrĩ andũ me Germany, mũndũ ũrwarĩtie mũthuri wake mũno na aranjĩra nĩ agĩte mwĩhoko, na nĩ kũrĩ na inyuĩ twĩ haha. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe ya Ngai, rũcinĩ njũkĩririo nĩ message cia mĩrimũ, na nĩ message itanyihĩire 18 kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte na kuma bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, na ndaigua ngĩteithĩka. Nĩ wega kanitha wa Ngai tũrũgame mwanya-inĩ, turegane na wonje wa mĩthemba yothe na turegane na mĩrimũ ya mĩthemba yothe. Ikarĩria cũcũ ũcio hau na ũmũhe gĩtĩ kĩega hau Pastor Karo, nĩ ikarĩrio hau ũcio nĩ ngũkũ hau arĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩarĩtie na mũgambo mũnene na mũgambo ũraiguĩka. Igĩthima gĩkĩ andũ arĩa makĩnyuĩrĩire na andũ arĩa manyuĩte maĩ makĩo, roho wa wonje nĩ tũreganĩte naguo, roho wa mĩrimũ nĩ tũreganĩte naguo, roho wa ikuũ cia ndaimono nĩ tũreganĩte naguo, roho wa mĩtino ya barabara nĩ tũreganĩte nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Pastor Dani nĩ mũndeira na Pastor Maina. Hallelujah. Thank you. Aba tukuhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Tũgwĩtaga nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩkaga na ũgatũthikĩrĩria. Message ĩrĩa ĩnjũkĩririe na ĩrĩa ngorire ya mbere thimũ-inĩ nĩ cia mĩrimũ. Audio iria thikĩrĩirie ci cia mbere nĩ cia mĩrimũ. Mbica iria ndũngirwo nĩcio nĩ cia andũ arĩa marwarĩte. Na ndarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Ũnjĩrire na mũgambo mũnene nĩwe ũhonanagia. Nĩ ũgwĩkĩra hinya kĩgongona gĩkĩ na ciama iria kũringa. Nĩ ũgwĩkĩra hinya kĩgongona gĩkĩ na ũhonokio ũrĩa ũkũhonokania. Nĩ ũgwĩkĩra hinya kĩgongona gĩkĩ na kũhonania kũrĩa ũkũhonania. Tũtirĩ ciama tũkũringa cia maheni, tĩ nĩgetha kanitha ũihũre. Nĩ kiugo gĩaku. Ndanengerana andũ arĩa marĩ na ciana ciao ikomete mathibitarĩ, ndamanengerana moko-inĩ maku. Ndanengerana ciana ciao moko-inĩ maku. Angĩ nĩ ndũmĩirwo marĩtwa mao na angĩ nditũmĩirwo. Ndanengerana marĩtwa ma athuri arĩa nengeretwo marĩtwa mao ona arĩa itanengeretwo. Ndanengerana marĩtwa ma atumia arĩa nengeretwo marĩtwa mao ona arĩa itanengeretwo. Ndaneana marĩtwa ma anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa ndĩna marĩtwa mao na arĩa itarĩ namo. Njũĩ nĩ ũhonanagia.
njũĩ nĩ ũcokagia muoyo. Nĩ kũrĩ mũtumia wĩna maithori maingĩ nĩ tondũ wa mũthuri wake arekereirwo ndawa mũkawa-inĩ, ndagĩtarĩ imũhete riboti ĩtarĩ njega. Ndagarũra riboti ĩno, nĩ ndamĩgarũra. Ndagarũra riboti cia mandagĩtarĩ, nĩ ndagarũra riboti ici. Nĩ kũrĩ ciana icoketio ICU nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara. Angĩ njĩrirwo maragũire na bikibiki marĩ o mabũrũri-inĩ ma nanja, na nĩ matihangĩtio mũno na angĩ me ICU. Ndamaruta mĩrukĩ-inĩ ĩno, nĩ ndamaruta kuo ICU-inĩ ĩyo marĩ. Nĩ kũrĩ mami witũ, mamu wa Cecilia ũkomete Keno, wĩgocithie nĩ tondũ waku Ngai. Nĩ kũrĩ arĩa nengeretwo ndũmĩrĩri marĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kenyatta, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na makarequest maririkanwo. Ndakanja roho wa ikuũ, nĩ ndakanja roho wothe wa ikuũ, nĩ ndakanja roho wothe wa wonje, na andũ nĩ megwĩkĩra ũira wĩ Ngai ũhonanagia. Ũhũthagĩra ũrĩa ũkwenda ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Ngakena nĩ ũhũthĩri ũrĩa ũrekagĩrĩria rĩrĩa ndarũgama kĩgongona-inĩ, na ngakena nĩ ũtugi waku. Ndarekereria hinya wa kũhonania. Ũnjĩrĩte thĩinĩ wa Mathayo 10 atĩ nĩ ũhete hinya wa kũhonania. Ũguo nĩ niĩ ndĩna hinya wa kũhonania kũgerera nguraro-inĩ cia mũrũguo Jesu Kristo, kũgerera mĩtũnda-inĩ ĩrĩa ahũrirwo. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia hinya na ũhotani nĩ waku Ngai, na ngetĩkia thayũ nĩ waku Mwathani. Mũrĩithi mwega, we ũrũaga mbara citũ cia mĩrimũ, rũa mbara ici cia mĩrimũ ĩtiganĩte, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cũcũ witũ, ndaregana na roho wa wonje, ndaregana na roho wa wonje, ndaregana na roho wa wonje. Ndaigĩrĩria roho wothe wa mĩrimũ, ndaigĩrĩria roho wothe wa thĩna wa mwĩrĩ ũyũ. Ndamũra mũtumia ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩtĩkia Ngai we wĩ wiki nĩwe ũhonanagia na nĩwe warahũranaga. Nĩ nyonete ũkĩhoneria andũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ nyonete tũgĩthaithana na ũgathaithĩka, nĩ nyonete tũgĩkwarĩria na ũgatũthikĩrĩria, nĩ nyonete ũgĩtwĩtĩka twagwĩta. Ũguo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Kanitha rũgamai na mwambararie moko manyu na igũrũ. Ndahitha andũ aya thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Mĩguĩ yothe ngĩerekerio kũrĩ andũ aya nĩ ndamĩhũndũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaimono ingiuma gũkũ icoke mĩciĩ-inĩ ya andũ aya. Ndahitha mĩciĩ yanyu na thakame theru ya Gatũrũme, ndahitha nyũmba cianyu na thakame theru ya Gatũrũme. Ndaciĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Roho wothe mũũru ũngiuma ũcoke kũrĩ ciana-inĩ citũ nĩ ndaũrega. Ũguo ndaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. All the retaliation spirits nĩ ndacirega na ndacikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikara wĩiguĩte, ikara wĩiguĩte we wĩ kanitha-inĩ, ona arĩa marĩ TV-inĩ ona arĩa marĩ online, mũikare mwĩiguĩte nĩ tondũ wa Ngai. Ikara wĩiguĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Kũrĩ ũndũ mwerũ Roho wa Ngai areka. Wonje ũyũ ndũkoime haha ũgũcokerere, wathe ũyũ ndũkoime haha ũgũcokerere, mũrimũ ũyũ ndũkoime haha ũgũcokerere, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai wa Ngai ciothe,
we Ngai utacenjagia na utagarurukaga, we Ngai mũrĩithi mwega, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene thayũ, we Ngai wĩtwaranaga na andũ aku, twoiga we Ngai, Ngai utacenjagia na utagarurukaga. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndathĩrĩria roho wakwa igua kũrĩ andũ aku, memenye na metaũkwo, roho wothe wa mathĩna, roho wothe wa maruo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndwĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ, ndaimono cia mĩrimũ itigũcoka mĩciĩ-inĩ itũ, ndaimono cia wonje itigũcoka mĩciĩ-inĩ itũ, itigũcoka kũrĩ ithuĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Roho wakwa arahũrana nĩ waku, arahũra arĩa othe arwaru, roho wa gũkĩria nĩ waku, ũkĩria arĩa othe arwaru, arĩa matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko, arĩa matarĩ na hinya mahe hinya, arĩa matarĩ na ũhoti mahe ũhoti, arĩa hinyaru nĩ wĩ moĩ mekĩre hinya nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria gũthera igũrũ rĩa andũ aya, ndahera mawĩhia na mawaganu mao. Ngai ndaria kũhona, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndatuanga mĩnyororo yothe ya mĩrimũ, ndatuanga mĩnyororo yothe ya mĩrimũ, nĩ ndaigĩrĩria mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Ngai we Ngai utacenjagia, Ngai we Ngai utagarũrũkaga, Ngai we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, we mũrĩithi mwega. Matangari marĩa andũ aya mahumbĩtwo nĩ ndaimono, nĩndamahumba nguo njerũ ya ũhonokio, makonia ma mĩrimũ, makonia ma ũgima wa mwĩrĩ nĩmo ndathĩrĩria igũrũ rĩao. Ndathengia makonia ma mĩrimũ, ndekĩra makonia mega ma gũthaithana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai. Kanitha hoyai na hinya, thaithai Ngai, ĩtanai kũrĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai kũrĩ ũndũ mwerũ areka. Nĩ kũrĩ andũ matigirie arwaru ao mathibitarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ matigirie arwaru ao mĩciĩ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ megũkora andũ ao nĩ mokĩrire na marĩa na manyua na mahota gwĩthamba na kwĩhumba nguo. Nĩ kũrĩ andũ megũkora akũrũ ao mena hinya, aciari ao na marĩ akũrũ mena hinya. Nĩ kũrĩ andũ megũkinya mĩciĩ makore ciana ciao ciĩ honu. Thengio Ngai wa igũrũ, thengio mũrĩithi mwega, thengio mwene ũhoti, thengio mwene thayũ, thengio mwene riri, thengio mwene thayũ. Nĩ twagũtũũgĩria, nĩ twakwambararia, nĩ twagũtũũgĩria. We wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ. Nĩ thengio nĩ kũhonia athuri aya, nĩ thengio nĩ kũhonia atumia aya, nĩ thengio nĩ kũhonia na kana airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, marwarĩtie andũ ao na marwarĩte, ndaria kũhona, arĩa marĩ TV-inĩ. Nĩ thengio mũraika wa Ngai nĩ gwathĩka, we watũmwo marahũre, marute itanda-inĩ ici, makinyũkithie ikinya gwa ikinya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũraika wa Ngai ũyũ warekererio acere itanda-inĩ ici, acere mathibitarĩ-inĩ maya, anyiti andũ a Ngai guoko na amokĩrie. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ũkĩnina no tũmanaga kũgerera kũrĩ araika, kĩneana ndũmĩrĩri ũneanaga kũrĩ araika. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Thĩna wa andũ aya nĩ wathira, ruo rwa andũ aya nĩ rwathira. Nĩ mwehererio mĩrimũ yanyu, nĩ mwehererio mathĩna manyu, nĩ mwehererio wonje, nĩ mwehererio mĩrimũ ya kansa nĩ yathira, mĩrimũ ya diabetes nĩ yathira. Ngai nĩ arekereria kũhonania, Ngai nĩ arekereria hinya wake, Ngai nĩ arekereria ũhoti wake. Amũkĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ, amũkĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ, amũkĩra ũtũrania wa Ngai, amũkĩra hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ iria iharĩrĩirio kuma kusimu, ikuũ cia mĩrimũ ya ndĩra na ndwari ciothe nĩ twacirega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We wĩ Ngai, thank you Lord. Tumũra kanua gaku ũcokerie Ngai ngatho, tumũra kanua gaku ũcokerie Ngai ngatho. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi wake. Mũrimũ ũcio wa arthritis, mũrimũ ũcio wa asthma, mũrimũ wa high blood pressure, yothe nĩ twamĩkanja. Mĩrimũ ya wonje, kunĩkanga mahĩndĩ na mĩtino ya barabara, twagwĩtĩria ũgima waku wa mwĩrĩ. Arĩa othe marĩ ICU nĩ ndamarahũra thĩna yothe ya Ngai. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ matũũra-inĩ matiganĩte, nĩ ndamarahũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. The mighty name of Jesus. Thank you Lord. Andũ othe megũkĩte nĩ tondũ wa mĩrimũ, ndaria kũhona igũrũ rĩanyu, ndaria kũhona igũrũ rĩanyu. Andũ arĩa othe mena andũ arwaru marĩ mathibitarĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ wĩ haha na hena mũndũ ũrwaraga mũrimũ wa ũgũrũki kwao, cousin yaku, brother yaku, mũndũ wanyu, oya guoko igũrũ, chukua mkono juu, oya guoko wega, tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Daimono cia ũgũrũki twacitũma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ arĩa othe marwarĩte mĩrimũ ya ũgũrũki na marwarĩtie andũ ao, ndaruta daimono icio thĩinĩ wa andũ acio na ndacierekeria kusimu, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũgĩkinya kwanyu mĩciĩ, rehe itambaya cianyu na Pastor Dani ũndeithie na maguta acio tu a ũgũrũki, acio mena andũ a ũgũrũki, mũrehe itambaya cianyu ndĩcitĩrĩrie maguta, mũthiĩ mũhoe nao, mũthiĩ mũhoe nao, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthiĩ mũhoe nao, ũiga gĩtambaya gĩaku haha, ũrũgame haha, ndũkareke makĩrehe Pastor Maina. Bwana asifiwe sana. Lehe gĩtambaya gĩaku ona kana kikoi, na ũndũ ũyũ ti rĩa mbere kũwĩka, no kahotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Lehe gĩtambaya gĩaku na ndũkarehe gatambaya kena kĩmira, sawa sawa. Ũrehe gĩtambaya gĩtheru, ũgoke kũiria ngoro andũ a Ngai haha. Amen. Ndetia andũ arĩa mena andũ ao mena depression, ũthiĩ make sure nĩ wahoya na mũndũ ũcio. Ĩka noguo toguo Paul ekaga, tũtikĩreke tuone. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marutĩte ũira, mahoire andũ na itambaya ici na Ngai akahonania. Haleluya. Na kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkuo, ũcio nĩ ngũmũkora hau, ngũmũkora hau arĩ ũcio nĩ mũthamaki. So
nimweke mafuta hapa. Si ni tissue. Mutaririe gatambaya kega kahonoku hau Pastor Dan. Ucio ntukumuhe gatambaya hau. Muhe kama mwao hau akigongona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jesus gaka. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mena andũ ao mena mũrimũ wa arthritis nĩ moke haha. Kana mũndũ wĩna mũrimũ wa arthritis. Ndorete kũrĩkia na maguta maya. Bwana asifiwe sana. Ũhakĩtwo rĩmwe nĩ ũguo mamu, tiga kũmaka. O wĩra ũrĩa ũgũthiĩ kũmarutithia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ arthritis. Kwa kuete magi. Bwana asifiwe sana. Gitawega. Hallelujah. Tuigĩrĩrie mĩrimũ yothe ya arthritis thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona arĩa mekũu mĩciĩ mũkũmakora kuo na mũmere Jesũ witũ nĩ amohorete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ĩmwe ndahurirwo mũno Kawangware nĩ ũndũ wa gũitĩrĩria andũ maguta ũguo, no Ngai agĩũka na agĩka ũndũ. Nĩ kũrĩ andũ megũkũ njũĩ mena ũira wate itambaya ici nĩ irutaga wĩra. Hallelujah. Na ndũrete kũrĩkia igũtinda ho. Bwana asifiwe sana. Andũ a arthritis tu. Na ndugoke mũrimũ ũngĩ ndĩroiga arthritis. Tuge kana raini yo ndũngĩ nĩ kũhingũka. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Tenda gatambaya Ruben. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ngai witũ torĩa tũraga muoyo. Wanjarĩrie na mũgambo mũnene igũrũ rĩa andũ arĩa makoragwo na ndaimono cia ũgũrũki. Ndaciathĩrĩria irima-inĩ rĩa nduma. Mũrimũ ũyũ wa arthritis ũthugundagĩrwo kusimu, ndaũcokia kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũhete hinya na wathani wa kũhonania, tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa Mathayo 10. Na tondũ nĩguo wĩra ũrĩa ũratũtigĩire, na nĩguo ũragaĩire arutwo aku, na matitũũraga nĩ ithuĩ twĩho, nĩkĩo tũraruta wĩra ũyũ. Reke igũrũ rĩtũririkane na rĩtũhotanĩre, na ume kiugo gĩaku thutha, tondũ wĩtagwo Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mena mũndũ ũgũaga mũrimũ wa kĩbaba. Mũrimũ wa kĩbaba. Mũndũ ũgũaga, mũndũ wĩna mũndũ wake ũgũaga, kana mũndũ wao ũgũaga, kana kazini yake ũgũaga, ũke na gĩtambaya. Ũke na gĩtambaya. No make sure maguta macio nĩ mamũkinyĩra. No thiĩ na njĩra ya ũgĩ, ndũgathiĩ na mbara ũkĩraga andũ nĩ mũgwĩtĩkia inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndirahaka andũ maguta moko, ndĩraitĩrĩria itambaya. Kũmũtũma ndĩramũtũma. Na atumia gũkũ nĩ ogĩ, makua tũtambaya tũtheru mũno. Bwana asifiwe sana. Nusi ũngĩtengerete
tengera ndore muhingiriria nyita wega. Bwana asifiwe sana. Ngai tondu wi Ngai na tondu ni uri hinya, igongona riri ria mukire ligutiithie na rikugocithie na ritume kanitha waku wongerereke hinya mahinda ma marigiririo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Andu aria mena andu mena murimu wa cancer uke na gitambaya, mundu ena murimu wa cancer na mundu wikitwo operation ida kana mundu rorete operation uke na gitambaya. Ndakaja operation ciothe ni ndacikaja thiini wa ritwa ria Jesu. Mutikuga amen. Ni ndacikaja thiini wa ritwa ria Jesu. Ndakaja operation ciothe. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Andu aria othe mena high blood pressure na diabetes muke na itambaya cianyu. Na ndikurikia ndirarikia. Na ngikone guitiririo maguta ndukoe maita meri. No kugarura kugarura. Kuira maguta utigire ni wamukinyirira na makorwo ni maku ni wega. Tukuhoyaga ni tondu ni ucokagia mahoya maitu. Wira uria ndaruta ndauhitha thakame-ini theru ya Gaturume. Aria mangiunyururia na aria mangiworota nio meyorota mathire. Aria mangiwamukira ni ugutuika uteithio uturo-ini wao. Kigongona giki ki moko-ini maku ni njetereire uira kugerera tunua-ini twa andu aya megutoria mirimu na undu wa uira wa tunua twao, megutoria mathina mothe na undu wa uira wa tunua twao, megutoria ndamathia na undu wa uira wa tunua twao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nakio kigongona giki giaku Mwathani, andu aria marikingiraga mari na maruo na mari na mathina rekaga makamukira uhonio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hallelujah. Ni ahiuhe atumia Theophilus ugai yo newe gamugetikaga ta atumia ngatha. Atumia Theophilus uka uyu ni my friend.
How is you, my friend? Uko sawa? Uri 44? Na urano wega ni Pastor Monica. Na muri agakuheaga karia. Agatiga kunywe wiki. Bwana asifiwe sana. Atumia Theophilus. Bwana asifiwe sana. Amen. Tenda kumutuma wira. Ni mugutumika? Mutigokage na tukaciburi mukage na iko ici ya white. Na gutire kingi ngwenda tiga kiaho. Ni mwaigua? Ugurire Pastor Margaret kikoi kia white. Hari undu ungi? Twi hamwe? Ate? Ati itingioneka? Ni kuoneka? Ngai akimurathime barari moko manyu na iguru. Ni tondu wa utugi na wega wa Ngai ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici. Ndaria wega wa Ngai iguru riao. Na tondu ni watumana iguru riao na woiga ni mahonio. Tondu ni wamekira hinya Ngai kigongona kia matu-ini leke hinya ucio ture. Ni maandiko thiini wa ibuku ria James chapter number 5 muraini wa 13 ati ni hari mundu thiini wanyu wonete uru ni hari urwarite agathwo ria gwika na tondu twahuthira maguta ma maritio uhoro wamo ni Jakubu 5 leke marute wira micii-ini leke marute wira mikire-ini itu ya maundu leke marute wira tukimara na tukihunduka micii-ini itu na kuri ithue na kuri arwaru aitu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Hurirai Jesu ituruhi. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ni Ngai waeire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondu nĩethurĩire nĩguo athambie Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa hotire hinya thĩ akiuga nĩagocwo arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ na ndũrĩrĩ nĩiguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igai na muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩ kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na mathani makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia Roho megoce na Mwathani muce thĩinĩ wa Jesu nĩ makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia Roho megoce na Mwathani muce thĩinĩ wa Jesu magakũnjũrĩrwo maceru jambo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondu arakenera wĩra wa mwana wake na harĩa rĩu mateo gwa Saitani ndũrĩrĩ nĩiguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igai na muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩ kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na mathani ndũrĩrĩ nĩiguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igai na muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩ kĩrĩma kĩnene
gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa Gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na mathani kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa Gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na mathani makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia Roho megoce na mathani muze thĩinĩ wa Jesũ mbere magakũnjũrĩrwo hema njerũ yambwo igũrũ rĩanyu nĩ Jehova tondũ egũkenera wĩra wa mwana wake na arĩa ũrumate Saitani mũgũkũnjũrĩrwo hema njerũ yambwo igũrũ rĩanyu nĩ Jehova tondũ egũkenera wĩra wa mwana wake na arĩa ũrumate Saitani ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa Gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na mathani nĩ Ngai waheire mwana wake guoya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩathurĩire nĩguo athambie Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ itoonye mũciĩ. Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ na mũgĩikare thĩ. Haleluya. Bwana asifiwe. Mũtikuga ameni. Amen. Ingĩkĩria hau ngwanjia kũmwĩra ndĩaga kĩranji ndĩaga kĩcapa tondũ wĩra wa roho nĩ ndarĩ na handũ ha ndĩmũhe matũhũhũ tharie kĩrĩa kiuma katigwo Pastor Maina ithe ti kaba ngĩkinyie hau mũtikĩrũgame na igũrũ tũ welcome maitũ wa kĩgongona mami witũ wa kĩgongona no kĩhũre rũhĩ rwega mũtikĩmwĩre karibu mam karibu Bishop Lecho twetereire Bishop mũrathime mũrathime ũcio mũrathime ati Bishop mũrathime mũrathime ati ona mũkĩrũrũngana mũmũrume ona mũkĩrũrũngana mũmũrume Bishop mũrathime mũrathime ũcio mũrathime ndangĩrumĩka ona mũkĩrũrũngana mũmũrume ũcio mũrathime ndangĩrumĩka ona mũkĩrũrũngana mũmũrume ũcio mũrathime ndangĩrumĩka ona mũkĩnyitana moko mũmũrume ũcio mũrathime ndangĩrumĩka Bishop mũrathime mũrathime ũcio mũrathime ndangĩrumĩka ona mũkĩrũrũngana mũmũrume ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩtwagũcokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa ihinda rĩu warĩkia gũtũhe kuma rĩrĩa ũtungata ũyũ wambĩrĩirie. Ũrogocwo Ngai mũtũra muoyo. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ gũtũgomithanĩtie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ na nĩkuo Mother Church ya Theophilus Churches.
twagutia tuna twakunenehia ni tondu wa wega waku wotugi waku na tha ciaku utogomithanetie guku turi athuri atumia anake na iritu ngagutia na ngakwambararia ni tondu wikite uguo ni tondu wa wendi waku na ni tondu wa ugi waku na wa hinya waku na tha ciaku utiri undu ungi tungiuga tiga tukwirire ni wega Ngai ni wega ni utugi ni wega ni gutwariria utwaririe kuma rucini ni tondu wa tha ciaku no utugi waku ni utwaririe kwetukira kiugo gatwaririe kwetukira nyimbo ni tondu wi mwihokeku Ngai ni njira nyingi uhuthirite twatia uge waku twaunenehia na twakwambararia ambararia moko maku ire Ngai ucokerie Ngai ngatho ni gutuma wone mweri wa keri wa mwaka uyu wa 2024 na tuma waririo ni ndumiriri nene uguo iria Ngai arikia kurekereria ni tondu wa wega wake ndagutia muno Ngai ni kundua matigari mweri-ini uyu wa Februari ya mweri 2 nigetha njigue kiugo giaku ni tondu wa tha ciaku no tugi waku ndakwambararia muno ndagutia muno ndakunenehia muno na ndagwitigira ni tondu wi Ngai amukiro Theophilus TV Murata twetikaniria na athuri ya na atumia na anake na iritu waturuta kiugo thiini wa Joshua 9 na watutariria maundu maingi na watwira uhoro wa mihirige no 6 yagomanire giikara thi igicira undu umwe tu mokirire Joshua na Israeli na ni tondu wa wihokeku waku na tha ciaku we ni uhigagia andu aku na ni uteithagia andu aku na watwira uria maikurirwo ni roho wa wara andu maumite itura ria hakuhi ria Gibeoni makimenya meguka tondu mavataraga o gutonya itaini ria Israeli magitonya nginya kiraro-ini kia Joshua na matonya kuo magituma Joshua amaugithie mwihitwa ona matari aita riao Joshua kiaga kuhoya kirira he Ngai ona Israeli ona nene Israeli matigana gukuhoya kirira andu acio magiuka mena makunia mena nguo ndaruku mena iratu ndaruku mehumbire iguru physical appearance yao yonanagio thina no mekire macio mothe tondu ni mafataraga gutonya ita-ini ria Israeli na kuri Joshua ni ndakugoca Ngai ngoro yako ni ataukirwo ugwati wa kwaga kuhoya kirira hariwe tuigwirire tha Ngai tuteithie kuigua matuko-ini maya Agibeoni ni aingi Amoni ni aingi Aperizi ni aingi maroka mehumbite nguo o iria marehumba amwe makehumba ya mirimu aria angi makehumba ya ndwari aria angi makehumba ya urata no nigetha tondu itariri kana ndurire ici ciatigirire ciingira kiraro-ini kia Joshua na makirianira mwihito ihinda ria thikũ 3 matekuhoya kirira hariwe ukirite uri ogite-ini gio thamaki tuteithie tondu twi matuko-ini mogwati twi matuko-ini mioyo itu irahitanwo nayo twi matuko-ini mundu ria muthingu ni gwethwo arethwo ni Agibeoni tuigwire tha maitho ma mwiri matingĩkũrana atĩrĩ nĩ ita rĩa Amoni tutingĩkũrana ya ni Agirigashi
tutingĩkũrana aya nĩ aperizi tiga tu ũtũheire roho waku mũtheru. Ngai tũhe roho wa gũkũrana, tũhe discernment spirit, tũhe roho wa gũkũrana, tondũ wagire thĩinĩ wa Joshua nĩ mũthĩnjĩri Ngai, ũkĩaga thĩinĩ wa Isiraeli, ũkĩaga thĩinĩ wa nene Isiraeli, makĩnyita ndũrĩrĩ ũgeni, makĩmehĩtithia mĩhĩtwa thikũ ithatũ, makĩrĩanĩra nao, makĩnyuanĩra nao, makĩmahe mweke wa kũmarutĩra wĩra. Tũhe ũgĩ, tũhe ũmenyo, nĩgetha rĩrĩa rĩothe tũranyitana na arĩa tũranyitana, ũtũteithie gũkũrana arĩa marĩ aitũ, nĩ tondũ wa wega waku. Ndagũtĩĩa mũno na ndakũgoca. Arĩa wĩtongoreirie matihotagwo, twahoya gũtongorio nĩwe. Tũtongorie tu, kanitha waku ũtongorie, ndungata cia athuri itongorie, ndungata cia atumia itongorie, ndungata cia anake itongorie, ndungata cia airĩtu matongorie, ndungata cia twana cia twatũrĩ na twana twa tũirĩtu. Tũrabatara gũtongorio nĩwe Ngai. Tũtongorie kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Matanya maitũ nĩ tũgũkenia twĩ gũkũ thĩ, matanya maitũ nĩ tũgũtungatĩra twĩ gũkũ thĩ, matanya maitũ nĩ tũkũhunjia ũrĩa ũrenda. Tũtongorie tu, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twagũtĩĩa mũno, twakũgoca mũno, twakwambararia mũno, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twahoya kũrekerwo nĩwe, kũrĩa twananyitana na arĩa ũtarenda, kũrĩa twanamahe gĩa kũrĩa arĩa ũtarenda, kũrĩa twananyita andũ arĩa ara ũrĩa twĩrwo na andũ arĩa hinga. Tũteithie Ngai, no tũririkane tu twĩ guoko-inĩ gwaku. Ririkana wĩra waku, ririkana kĩgongona gĩaku, ririkana wĩra wa moko maku. Ũcaĩre wathugundĩirwo ũru kuma ũkĩambĩrĩria. Tirĩrĩra kanitha, rũĩrĩra kĩgongona gĩaku. Ngai arĩrĩria kanitha, nĩ tondũ wa tha. Tirĩrĩra tu kĩgongona, nĩ tondũ wa tha. Tirĩrĩra tu wĩra waku, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Tirĩrĩra tu wĩra ũyũ wambĩrĩirie, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Shaitani areta kũigana kwahote kũna ciamũre, no nĩ njũĩ arĩa wĩtongoreirie matihotagwo nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca. Wagĩrĩire kũgocwo, na wagĩrĩire kwambarario, na nĩ wagĩrĩire kũnenehio. Nĩ ndagũthathaiya na nĩ ndakũnenehia, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtugi, na nĩ tondũ wĩ mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndagũtĩĩa mũno, wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndakwambararia mũno, mũthamakĩre waku nĩ mũnene, mĩtuganĩre yaku nĩ mĩnene. We wonaga kũndũ kũraya, tũkĩambĩrĩria kĩambĩrĩrio ũkoragwo nyitĩte kĩrĩkĩrĩro. Ndagũtĩĩa mũno, ndakwambararia mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũrogocwo na ũtũgĩre, ũroambarario nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndatũgĩrio nene waku, ndatũgĩria hinya wa icoka rĩaku, ndatũgĩria wĩra wa moko maku, ndatũgĩria mwathanĩre waku Ngai, ndatũgĩria mwarĩrie waku. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakwambararia tu, ndagũthathaiya tu, ndakũneneia tu, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa ũhoti waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tumũra kanua gaku wambararia rĩtwa rĩa Ngai. Ndagũtũgĩria mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ mwega, ndagũtũgĩria mũikaria wa wĩra ũyũ mwega, ndagũtũgĩria mũrori wa wĩra ũyũ mwega, ndagũtũgĩria mwene kĩgongona, ndagũtũgĩria tu, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Nĩ ndatũgĩria ũthamaki waku, ndatũgĩria ũthamakĩre waku, ndatũgĩria ũnene waku. Ndagũtũgĩria tu, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia tu, nĩ tondũ wĩ Ngai. No gũtũũra wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru,
na ritwa rĩaku rĩ hinya nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio na nĩ wagĩrĩire kwambarario. Ndagũthathaiya na ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũgitĩre tu, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Twaiga rĩtwa rĩaku nĩ inene na gũtingĩhanana na rĩtwa rĩngĩ gũkũ thĩ kana igũrũ, amu rĩtwa rĩaku nĩ inene. Nĩtwacokia ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ ikarania. Twagũtĩa mũno, twatĩa ũnene waku na twatĩa kiugo gĩaku. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtana. Nĩwe wetanire mĩena ĩna yothe yumaga huho, warehe athuri, warehe atumia, warehe anake na warehe airĩtu, warehe twana twatũi na twana twa tũirĩtu. Ti wĩra wa tũhũ. Ihoya rĩakwa no rĩmwe tu, tũtikanahĩtithie kamwe ga tũtũ. Andĩko marandirikania ũrĩa ũkahĩtithia kamwe ga tũtũ agekĩrwo gĩthĩi ngingo. Ũyũ nĩ wĩra mũnene, ũyũ nĩ wĩra ũtangĩendwo itherũ, ũteikĩtie kũigĩrĩra ciande-inĩ cia ndungata ciaku mũtũra muoyo. Tũteithie nĩ tondũ wĩ Ngai, na tũteithie kũmenyerera uge waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, no gũtũra wĩ Ngai. Wĩ wa gũtĩo, wĩ wa gwĩtigĩrwo na wĩ wa kwambarario Ngai. Ndakũnenehia mũno na ndagũtũgĩria mũno, ndakwĩtigĩra mũno Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa tha ciaku. Ũtugi nĩ waku na wĩhokeku nĩ waku, hinya nĩ waku na ũhoti nĩ waku. Nĩ ndakũgoca na ndagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũthathaya na twakwĩra nĩ wega nĩ ũtugi waku, na twakwĩra nĩ wega ciugo nĩ ciagaga kũigana. Ndagũtĩa na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Githĩ tiwe wahotanĩirie Joshua mbara-inĩ nene mũtũra muoyo? Ona ithuĩ no ũgũtũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. No ũrĩrũgamia ma yaku na no ũrĩrũgamia wĩra waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũthathaiya tu, twagũthathaiya tu, twagũthathaiya tu, twagũthathaiya tu, twagũthathaiya tu. We nĩwe riũrĩro ritũ, we gĩkeno gitũ, we thayũ witũ, we hinya witũ,
wĩ gĩkeno gitũ, wĩ cama witũ, wĩ hinya witũ. Ngai we nĩwe Ngai witũ, wĩ ithe witũ. Nĩ ndagũtĩĩa wĩ rĩa ngĩro ritũ rĩa hinya, ndagũtĩĩa mũno. We nĩwe mũtũkũri, we nĩwe mũtũrũĩrĩri, wĩ mũtwarĩrĩria, wĩ mũtũcirĩrĩri, wĩ mũtũrori, wĩ mũtũikaria. Ndagũtĩĩa mũno, ndatĩĩa tu rĩtwa rĩaku, ndatĩĩa tu kiugo gĩaku, nĩwe ndatĩĩa tu. Ngĩkombararia na ngĩkũnenehia, nĩ ndagũthathaiya na nĩ ndagũtũgĩria, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ngĩaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Githĩ tiwe watũmire mũtũũra muoyo Musa thĩinĩ wa Deuteronomy 33? Tondũ ĩyo nĩyo chapter ya mũthia ĩrĩa Musa aririe thĩinĩ wa Deuteronomy 23. Watũmire kanua gake wakaihũrĩrĩirie na ciugo cia kĩrathimo. Tondũ nĩ wamenyaga in chapter 34 kũmũtwara kĩrĩma-inĩ kĩa Nebo nĩkuo wathiaga kũmũkomeria kana kũmũhurũkĩria. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakũgoca. Na thutha wa gũtwarana na Isiraeli nĩ kũmarathima marathimire. Nĩ ndarathima athuri aya atumia, ndarathima anake na airĩtu, ndarathima twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndarathima kanitha wa Theophilus online members, ndarathima kanitha wa Theophilus television, ndarathima kanitha wa Theophilus churches. Ndaria kĩrathimo kũrĩ branches ciothe nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngĩgũtĩĩa na ngĩkũnenehia na ngĩkwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Mangĩgagwĩta meruo-inĩ kĩgongona ũkaigua ruo rwao, ũkamatũra maruo-inĩ mao. Mangĩgagwĩta me maithori-inĩ ũkamete ko maure maithori. Mangĩgagwĩta me itanda-inĩ mena mĩrimũ ĩtiganĩte ũkamaonia nĩwe mũmaonia. Mangĩgagũkaĩra mena ng'aragu ũkamaonia nĩ tondũ wĩ Ngai. Mangĩgamwĩta thũ imerekeire ũkahurunja thũ ciao na njĩra mũgwanja. Ndagũtĩĩa tu mũtũũra muoyo, ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku. Nĩ ndakwambararia na ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario na rĩronenehio na rĩtũgĩrio. Ndakwambararia tu wewe wiki nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario na rĩnenehio. Ndarathima wĩra wa moko mao rĩrĩa maroimagara na marahũndũka. Rathimaga wĩra wa moko mao tondũ nĩ kĩĩranĩro twĩrĩire. Nĩ tondũ wa hinya waku na tha ciaku. Nĩ ndakũgoca tu na ndagũtũgĩria tu na ndakwambararia na ndakũnenehia tu nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru na wĩ Ngai wa ma na wĩ Ngai mũnene. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩa kwĩhokeka na nĩ rĩa gũtĩĩo. Twakwambararia tu na twakũnenehia na twagũthathaiya na twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩwe tũgũtũũrĩra na nĩwe tũgũtũũra twaragia ũhoro wake. Nĩ tondũ wĩ mũtugi na nĩ tondũ wĩ mũtheru na nĩ tondũ wĩ mũnene. Nĩ ndagũtĩĩa kĩgongona kĩa ma na ndakwambararia. Thank you nĩ tondũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo gitũ. Haha nĩho hinya witũ umĩte. Haha nĩho wanatwarĩria, haha wanatũhoneria, haha twanoka tũgĩcayaga. Ũrogocwo nĩ tondũ wĩ Ngai. Mũikaria kĩgongona gĩkĩ, mũgitĩri igitĩra kĩgongona gĩkĩ, mũrori rora kĩgongona gĩkĩ. Amundu ambire kĩgongona haha wĩna itherũ. Ulikuwa na makusudio na malengo mfalme. Malengo yako na makusudio yako na yatimie. Ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku ũtũũre haha. Mwaki wa Roho Mũtheru ũrotũũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũrotũũra wĩirigĩire kĩgongona gĩkĩ. Nĩ tondũ wa hinya waku. Ũrotũũra ũrũĩrĩirie athuri a kĩgongona gĩkĩ. Ũrotũũra ũrũĩrĩirie atumia a kĩgongona gĩkĩ.
Ũratura rũĩrĩire na kĩ kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ tura rũĩrĩire airetu a kĩgongona gĩkĩ. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa ciana ciatũ ciana ciatũ iretu ũraturwo marũĩrĩire. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũtugi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ Theophilus Church njatha-inĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Ndarathima Theophilus Television nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũrogocio na wambarario nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nĩwe watũheire kanya kau na rĩera rĩa kwaria kiugo gĩaku. Ndakũgoca na ndakwambararia. Kũngĩkorwo kũrĩ kiugo kĩa noima thĩinĩ witũ gĩtagũkenirio tũhete platform ya kũhunjia nĩ kũhera ndahera. Ndarathima Theophilus Television. Ndarathima riumagarĩro na ihũndũkĩro. We ũkũragia mĩkũrie no mĩthegeie. Nĩ kũrĩ athuri makũmenyete kũhetũkĩra Kiki Television ĩno. Kũrĩ atumia na anake na airĩtu mahonetio ngoro kũhetũkĩra Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo. Ona kũrĩ aruti a wĩra ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũrogocwo mũtũra muoyo. Nakĩo kiugo kĩrĩa kĩanario kuo kĩraruta wĩra nĩ tondũ kĩrĩ muoyo. Kĩrokinyĩrĩra njiarwa na njiarwa nĩ tondũ kĩrĩ muoyo. Ndagũthathaiya na ndakũnenehia tu. Ndakwambararia tu na ndagũthathaiya. Tumũra kanua gaku. Rathimithia Theophilus Television. Nĩ kũhetũkĩra Theophilus nĩkĩo gĩtũmĩte ũke. Rathimithia Theophilus TV na kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Ũrogocio na wambarario nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca tu. Ũrogocio na ũnenehio nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kũrekaga kiugo gĩaku gĩkinye rĩera-inĩ kũhetũkĩra Theophilus TV. Athuri na atumia anake na airĩtu twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu magakinyagĩrĩrwo nĩ kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarario na rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrio. Ndaria kĩrathimo na region iria ciothe Theophilus ĩtakinyĩte nĩ gũkinya nĩ tondũ wa hinya waku Ngai. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩnenehio na rĩtũgĩrio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia. Thank you nĩ tondũ wa ndungata ciothe ihunjagia na Theophilus Church. Ndamarathimithia na kũrĩ we mũtũra muoyo na ndamahitha na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Mareithie magitĩre no mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia na ndagũtĩĩa na ndakũgoca na ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. No gũtũra wĩ Ngai. No tũire wĩ Ngai. Nĩ twagũthathaiya mũno na twakũnenehia. Nĩ twakũgoca mũno na twakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nĩ ũtũrutĩte harĩa ũgatũkinyia haha. Nĩ ũtũrũĩrĩire. Nĩ ũtũmĩte tũgũtaũkĩrwo no ũratũhĩgio ndagĩka na o mũthenya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ gũtũikara ikuhĩ nĩ twakwĩra nĩ wega. Nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ twacokia ngatho. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We Ngai mwene hinya wothe. Ngai mũtugi na Ngai mũtheru. Ũrwambarario nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai mũthingu na Ngai mũnene. Nĩwe twatũgĩria tu na nĩwe twambararia. Nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũgoca na twakũnenehia tu na twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru na wĩ mũnene. Twekunĩka na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo ũrĩa kiugo kĩrandirikania thĩinĩ wa Revelation chapter 12 verse 11 atĩ nao matoririe nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo na nĩ tondũ wa ciugo cia tũnua twao. Ũndũ ũcio twekunĩka na thakame ya Jesu Kristo nĩ tondũ nĩ ĩrĩ ũtoria na twetherithia na thakame ya Jesu Kristo na tũimbũra na tũnua twitũ atĩ we Ngai we mũthingu na we mũtheru na we Jesu niwe mũhonokia na mũtũtũria. Tũikarie tũgitĩra no tũmenyerere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Watũhe kanya kangĩ ga kũgomana twarie kiugo gaku na tũkwambararie no tũgagũthathaiya na tũkwĩra wĩ mwĩhokeku. Nĩ twakũgoca tu na twakwambararia na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai.
thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, kwambararie Jesũ ona ngũtĩe we wiki wanyendire, no gĩkua nĩ ũndũ wakwa, ũtarĩ ihĩtia wekĩte, igũrũ gũtiarĩ na thĩ gũtionekire, ũngĩatuĩkire igongona rĩakwa, nowe wiki Jesũ na ũrĩ mũthamaki, wonekire wa kũhonokia, nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoco mũthĩ, ingĩtĩo mũthĩ, nowe wiki tu, nowe wiki tu, wĩ mũtũria wa muoyo wakwa. Mwĩre rĩngĩ wambararĩtie moko maku, nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoco mũthĩ, ingĩtĩo mũthĩ, nowe wiki tu, nowe wiki tu, wĩ mũtũria wa muoyo wakwa. Mwĩre rĩngĩ, nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoco mũthĩ, ingĩtĩo mũthĩ, nowe wiki tu, nowe wiki tu, wĩ mũtũria wa muoyo wakwa. Igongona rĩrĩa warutĩire Jesũ, igongona rĩgoro ingĩrĩnya na kũnorango, njoe moko makwa kwambararie owe wiki. Cokera hau rĩngĩ, mwĩre rĩngĩ, igongona rĩrĩa warutĩire Jesũ, igongona rĩgoro ingĩrĩnyarara, ndahingũra ngoro ĩno, njoe moko kwambararie owe wiki. Cokera rĩngĩ uga, igongona rĩrĩa warutĩire Jesũ, igongona rĩgoro ingĩrĩnyarara, ndahingũra ngoro ĩno, njoe moko makwa kwambararie owe wiki.
igona riu warutikire tutikare nyarara na tutikare huthia na tutikare menyera twagutia na twakwira ni wega na twaguthathaya ni tondu wikai urogosho na wambarario muno. Thank you ni tondu wa thakame yaku tu niwe tutumite twitike aira mbere ya giti gĩa ũthamaki. Thakame yaku Jesu Kristo niwe tumite tu tutengerere giti-inĩ gĩa ũthamaki twagũthathaya. Amũkĩra ũgoci mawaganu na mawĩhia marĩa moimaga thĩinĩ witũ ona aciari itũ matingĩetĩririe. Urogosho tu no tutua kĩndũ gĩa bata, indo cia bata ona tũtarĩ tũtuĩke twagũthathaya. Urogosho twagũtĩĩa tu nĩ gũtũma tũikarage na roho waku mũtheru. Urogosho twakwĩra nĩ wega. Urogosho ngoro citũ irogũtĩĩa, turotura tukuinamagirira, turotura tukwambararagia na mana uthingu, turotura gatagati-inĩ ka ndũrĩrĩ twĩna ngũrani nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twakwĩra nĩ wega. Ũrogoco tu wĩ Ngai, twagũtĩĩa na twakũneneia, twagũthathaya tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Amũkĩra ũgoci nĩ tondũ wĩ mwega tu. Twagũthathaya tu, twagũthathaya tu, twagũthathaya tu, twagũthathaya tu, twagũthathaya, twagũthathaya tu, twagũtĩĩa, twakũnenehia, twagũtũgĩria, twagũtũgĩria. Wĩ wa gũtĩĩo, wĩ wa kũnenehio nĩ ithuĩ. Mũkĩra ũgoci, mũkĩra ũgoci tondũ wĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ mũtheru, wĩ mũnene. Hallelujah. Hallelujah. Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa tu, twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Pararia moko maku na igũrũ. Twatĩĩa hinya waku, twatĩĩa ũnene waku, twatĩĩa roho waku mũtheru. Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa Ngai, twagũtĩĩa tu. Ndatĩĩa hinya waku, ndatĩĩa ũhoti waku, ndatĩĩa gũkorwo gwaku. Ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu. Wĩ wa gũtĩĩo Ngai, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu. Ngai nĩwe ndatĩĩa, mũthamaki nĩwe ndatĩĩa, mũnene wa anene nĩwe ndatĩĩa, mũtheru wa atheru nĩwe ndatĩĩa, kĩgongona kĩa ma nĩwe ndatĩĩa. Ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu, ndatĩĩa ũnene waku, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu. Wĩ mũtugi mũno, wĩ gũtĩĩa, ndagũtĩĩa tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa Ngai.
tondu wa tha ciaku, tondu wa utugi waku wi wa gwitigirwo. Haleluya, haleluya. Ndagutia tu, ndagutia tu, ndatia kiugo giaku, ndatia kiugo giaku, ndatia kiugo giaku, ni tondu wike. Ndagutia muno, ndagutia muno, ndagutia muno, ndagutia muno, ni tondu wike. Ndagutia, ndagutia wike, wi mutheru, wi munene muno, ndakwambararia tu, ndagutia wike wamo, wike wamo, niwe ndagutia mukirogoci, mukira gitio, niwe twambararia, ndatia hinya waku, ndatia kiugo giaku, ndatia mugambo waku, wi wa gutio, ni tondu wike, wi mutheru muno, wi munene muno, wi munene muno, wi munene muno. Wi mutheru Ngai, wi mutheru, wi mutheru Ngai. Bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu haya siwe, bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu kweli siwezi, bila nguvu zako mimi siwezi, bila nguvu zako ndani siwezi, bila nguvu zako mimi siwezi, bila nguvu zako Yesu siwezi, bila roho wako Yesu siwezi, bila roho wako mimi siwezi, mimi bila neno lako Yesu siwezi, bila neno lako kweli siwezi, bila nguvu zako hatuwezi, bila wewe hatuwezi, tutingihota utari hamwe na ithuĩ. Nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwakwambararia na twakunenehia na twagũthathaya nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ mwĩhokeku na wĩ mũnene. Nyita ũrĩa mũriganĩtie nake ũmũrathime, ũmũrie rĩtwa rĩake, ũmũnyite na moko maku merĩ, ũmũrathime. Tũrũgame ithuothe, ũnyite ũrĩa mũriganĩtie nake na nĩgetha ũmũrathime. Ũmũhoere, ũmũrie marĩtwa make na ũmũhoere. See
Yesu. Bila wewe Yesu, siwezi. Bila wewe Yesu, kwangu siwezi. Bila wewe Yesu, haya siwezi. Bila neno lako siwezi, bila neno lako haya siwezi. Nasema bila neno lako haya siwezi, bila neno lako mimi siwezi. Ayaya, bila neno lako Yesu siwezi, bila neno lako ya siwezi.
Yesu, siwezi. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, we nishike mkono Bwana, nishike mkono, aya nishike mkono Bwana, nishike mkono, aya siwezi bila wewe, siwezi Bwana, oh siwezi bila wewe, siwezi Bwana, uniongoze Bwana, uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze kweli, usiniache Bwana, usiniache, usiniache Bwana, usiniache Bwana, usiniache Bwana, usiniache, usiniache Bwana, usiniache, uninue Bwana, uninue, uninue Bwana, uninue. Nenda nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena nami. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai warĩa marĩ muoyo nĩ gũtũrathima na nĩ gũtwĩka maũndũ macio mega. Ngeithĩria mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre Ngai akũrathime, mwĩre Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Ngĩenda aitũ watupe bahasha ili tutoe zaka zetu, na ninajua tutabarikiwa na Mungu. Meanwhile, kabla tuhewa bahasha, na no nyende tuge na tugatĩri arĩ othe me gũkũ, whether wĩ mũgeni witũ wĩ mũhunjia, oka haha mbere, na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Wĩ wa Theophilus, oka haha mbere, na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Wachungaji wote, murata wani ndukihe microphone. Thank you. Atugatĩri othe, tukuhĩrĩrio haha mbere, na nĩnjũĩ nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Tukaribie tu hapa. Wachungaji wote nisaidie. Wachungaji wote
ucio rona muriganetie tariganirwo muririkanie wewe muhunjia urona tariganirwo muririkanie urona tariganirwo muririkanie wewe muhunjia eni waririkanio ona tatararirikana ri mwiririkana handu haria gwathikane iga muririkanie uguo mwire wewe muhunjia na gwathikane igai Yesu asifiwe. Thank you so much Ngai wa mwaro murathima na romwika maundu mega tutikihurira tungata icia Ngai ruhiro wega ne jento kurathimwo ni Ngai na ni egutwika maundu mega tuguthii uguo magitugeithagia o uria gukorwo ngimwira na ni jento kurathimwo ni Ngai tukwambiriria haha. Thank you. Asante. Karibia tu hapa. Thank you. Mwathani agocwo ngeithie go ni undu wa mwathani njitagwo David Gicuru na ndimuhunjia na murutani uhoro uyu mwega wa thamaki wa iguru na ningocaga Ngai ni tondu uhoro ucio mwathani agocwo. Amen. Ningenete muno ndire ndona mam live no riu ni ndamuona live mundu ndanona no bishop na nindagekena muno ningenete gukorwo ndi guku na ngwiciria ni undu wa wendo wa Ngai na uhoti wa Ngai ni mukunyonanga mwathani arogocwo. Thank you. Bwana asifiwe. Amen. So Ngai witu amwike wega na murathime. Thank you so much. Tumuhurire ruhiru wega. Thank you tugeithie ani Ngai ni egukurathima. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Njitagwo Stephen Chege na nihunjagia na kanitha wa Theophilus 44. Gwiciria ni nguriganirwo ndi mutungatiri ni ngwiragwo mundu tarigane. Thank you muhurire ruhiru wega ikarathi uthi. Thank you Ngai akurathime twambiririe haha uguo. Asante kwiriria tu haria mundu wa Ngai. Mwathani agocwo Ngai witu anenehe kagoca Ngai ni tondu wa uraihu uyu gukurehe nani akandehe tukagomithanio kigongona-ini kia Ngai tumutie na tumwambararie. Maritwa makwa na Pastor Joseph Irungu ndungata kigongona-ini giki mahinda maria Ngai ajehokeire. Ngai amurathime na mwike wega. Thank you. Rathimo muno Pastor Irungu aria twageithania no tuikare thi no igure Pastor Irungu arikiriria mahinda maria Ngai ajehoke uguo mundu ucio tayari gutumwo ninga rio mundu ucio muriganite. Are you ready? Thank you. Ngai witu akumio ringi hamari twajitagwo Apostle George Kiari ndungataga itura ria 44 de ada Pastor Monica Kuria na niguoya ihinda riri kumukaribisha worship experience wiki itu ya keri tikiumia giki ni kiumia kiu kingi. Ngai witu amurathime. Thank you so much Apostle. Ngai akurathime na gwike maundu mega ni tondu ni mutugi na ni mutheru. Citagwo Pastor Ruth ni gututongoragia mahoya rucini. Mwathani agocwo kanitha tugeithanie uyu ni undu wa Ngai. Jesu amurathimia mwike wega. Njitagwo Pastor Ruth Mwai hujagia na kanitha wa Theophilus Rikie na Nyuki. Ngai amurathime. Thank you. Ngai akurathime na ni urutire wira mwega rucini. Ngai wa mwago ndaturikie na Pastor Milika twambe tugeithie. Thank you. Mwathani agocwo njitagwo Pastor Carol Jerry ndungataga itura ria Joska Mtalia mwena wa Machakos County. Ngai amurathime. Thank you. Thank you sana Pastor Carol. Ngai akurathime na gwike maundu mega. Mwathani aroneneha. Bwana asifiwe. Ni hari utajui. Haya. Mwathani aroneneha. Ni Pastor Maina kana ofasia wa kuria Thika haria Castle Estate kevitoroneneha na ndi mutungatiri rungu rwa Theophilus Churches kana rungu rwa Theophilus Church. Thimutirakimenya ciari yakwa Archbishop haya koguo ni mumoi na Bishop. Hallelujah. Acio tio makire aciari ni first born kana nijejetie mayam. Hallelujah. Ngai akimurathime muno. Mwikaribu. Thank you. Mwathani agocwo Jesu akumio hamaritwa hakwa ni Pastor Gladys Blessed kuma kanitha wa Blessed Blade Chapel rungu rwa Reverend Joe Blessed. Ngai wa mwamwike wega. Thank you. Hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Jesu akumio. Geto Pastor Rusi Joki. De muhonoku Jesu ni mwathani. Ndungataga kigongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ na Kawangware. Muigue muri anyite ogeni muno na mucokeirio ngatho muno ona nĩ gwĩtĩkĩra kũigua mwĩto wa Ngai. Tondu no muigue mukĩtwo muke mahoya mwage gũka. Muigue muri acokerie ngatho muno mukĩinũka muigue muri acokerie ngatho muno kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na ndamukaribisha muno muthenya wa Sunday thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai amũrathime. Amen. Horera Pastor Rusi rũhĩ rwega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ ngĩtwo Monica wa kũrĩa ndĩ muonoku na Kristo Ngai nĩ muonokio wa ngoro yakwa. Nĩ niĩ mamu wa Apostle George Kiarie na Pastor Chege. Bwana tukuzwe. Na waciari akwa nĩ Bishop John Githire na Reverend Rachel Owakuria ndungataga kanitha-inĩ wa Theophilus Church 44. Bwana wabariki. Thank you so much. Muhuri rũhĩ rwega. Tukigeithio nĩ Pastor Milka niwe twaregaririe tondu hari ũndũ ekwenda gũtũgwata ũgeni thĩinĩ waguo. Karibu. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Milka. Ngenda Ngai na ngetigira rĩtwa rĩake. Mwathani agocwo. Niĩ na ngoma tũrĩ ũthũ tũtirĩ ũrata. Niĩ ndungataga thĩinĩ wa kũrĩa Thĩka handũ hetagwo Ngoigwatora na kanitha wa Theophilus na rungu rwa Archbishop na Bishop. Ngai nĩ mwega. No nyende tu kũmwĩtĩra kĩamũro gĩakwa mweri wetatũ mweri 23 muthenya wa Juma. Mwathani agocwo. Amen. Na ndamwĩtĩra tu mugoka na Ngai nĩ akamũrathima. Amen. Amen. Tugakorwo twĩko. Kĩamũro gĩgũkorwo gĩgũkũ koguo tũgacemania gũkũ ithuothe na Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you so much. No ririkane nĩ kanitha wetĩra ndũretĩra wa Bishop ũguo ndũrĩ ũramũkora ndũretĩra mam wono uri makora nigetha umetire rora mundu ucio muriganitie kwani ni jambo lipilo asilo liweza mushokere ringi mumire tondu aramenya kwani ni jambo lipilo asilo liweza. Amen. Mwathani arogocwo. Mwire wihokage Ngai na nĩ arĩ gwĩkaga maũndũ mega. Thank you. Twĩna kanitha witũ wa online na tondũ twĩna mũtungatĩri wa online gũkũ Romwe angĩtũgeithia marũgamĩrĩre rithĩtwo wega no ngũmuonete Gertrude ndũkotũgeithie gĩka nĩ ũkwĩrĩte dadi wĩ gũkũ nĩ nguonire. Thank you. Na Ketwanji. Okay, ona Ketwanji no ngũmuonete. Mahũrĩra irohe rwega Ketwanji. Thank you. Nĩngũkuonete. Asante ũkotũgeithie ũkĩrũgamĩrĩra kanitha wa online na rĩnjũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Mahũrĩra rũhĩ rwega nginya arĩkinya haha. Thank you. Karibu. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Gertrude Priscilla. Jesu nĩ mwathani nĩahonoketie ngoro yakwa. Ndĩna thayũ nĩ kũmenya atĩ ũthamaki wa matu-inĩ kwĩna handũ hakwa Jesu aharĩrĩirie na ngakena Ngai nĩ kũnginyithia magũrũ makwa bũrũri witũ wa Kenya nyendete mũno na nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ kũmuona mũrĩ oho wega na Ngai witũ nĩ amũmenyereire. Njoke generere aciari akwa kĩroho Archbishop John Githire na Bishop Rachel njere Ngai wa muoyo atũre amũrathimĩte na amũmenyereire na amũgitĩire. Hena rwĩmbo ndĩrenda kũina. Ngai warĩa me muoyo
Thank you. Ore iroherwe karibu keti. Jesu Kristo akumia. Ntagwa Kitwanji kana Catherine Wanjiru ndi muhonoku na ngenda Ngai ni tondu wa kunyenda na kunjiguira tha na kuhonokia ni tondu kuria ndatura utire mundu ungehotire kunduta kuo ngetikia Ngai na ngenda Ngai muno na ngamwihoka rugendo ruru tutwarane nake tuthi tutirithanetie na ni ngauga kwa Ngai ndikauma to ni nyonete maundu manene anjikiire ona maundu manene ni ahotanire mweri ucio wa December kuingira thieta na kuma ti kawaida ni tha cia Ngai Ngai amweke wega na Ngai amurathime Amen. Ciaria kwa kiroho ndimwendete muno na Ngai amurathime ni to tunyitagirira na mahoya Ngai aromwika wega amen. Thank you so much. Muhorere ruhire wega tareke nguire thiri tiga kuoyagirira maundu tario kawaida umuthi utugikia rucini o ino Nairobi ino andu etagwa gucia ni Embakasi kuri andu turatiganire nao wega thaa ithano cio tuku tukuigua rugano mwaki uraripuka from nowhere na marahe andu aingi muno uguo kuona mundu muoyo nikia Mwathani arogocwo ira mundu ucio muriganitie ndukaringagiririo kuga amina mwire ndukaringagiririo kugoca Ngai tondu Ngai niwe utwarahuri Mwathani arogocwo kuri andu mekurigiceirie hau na matinakinyirwo ni mwaki ucio kuri andu mauma nearby na matinahutwo Ngai areka mone na mora uguo kitugocage Ngai mahinda mari mothe tondu Ngai witu ni mutugina ni mune ugithie na njira uguo thiaga ugeithaithanagira thio ukihoyagira uria tukwiragwo ni Archbishop rucini ni kuri na ikuo cirathiririo ni shaitani thiaga ugitangathaga no gitangathira shaitani ni nduri na nafathi thiini wa muturire wako kuri utuku na kuri muthenya kuri rucini ngina ciana ciakwa ikiumagara nduri no hoti iguru riaki riacio na Ngai ni aguturathima na tweke maundu mega ni twaheo bahasha andu a Ngai reke tuheo rwimbo tukiruta sadaka na ni joy Ngai ni aguturathima nigetha tucoke turathimane na ni joy Ngai witu ni agutweka maundu mega tuheo rwimbo nigetha turute sadaka cito na ni joy we wina gicunji giaku gia 10 yote kurutete we ukuhuthira namba iria cia screen-ini na ni joy ni ukurathimwo ni Ngai na ni egugwika maundu mega. Thank you. Turugame kanitha na iguru. Asante nigetha turikiririe na ihoya. Tola
asifiwe. Na mundu ucio muriganitie mwire turathimane rathira mundu maundu mega turathimane rathima mundu rathira mundu maundu mega mwire mundu wa Ngai nindoka ndina thayo ngikuririkania mweri wa gatatu tugoka guku mweri ĩmwe niguo githomo gitu mwire ni ndakugwata ũgeni mwire ni ndakugwata ũgeni na nikio ndirenda gukurathima to ni njui ndukariganirwo mwire kumania thaa ici nginya mweri wa gatatu we ndiretikia ndũgũkua mwire ndiretikia ndũkũrora ndũgũthiĩ thibitarĩ tondu ni kuri na Ngai ũhotanagira andu ake mwire tugacemanio haha uri ona ũgima wa mwĩrĩ mwire Jehova arokũrathima na akumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atume ũgĩage ndũgethe mũrata ũngĩ tũrathimane rathĩra mũndũ maũndũ mega tũrathimane etha mũrata ũngĩ oye rathĩra mũndũ maũndũ mega andũ kĩmũrathime mwĩre na akumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atume ũgĩage na ni tũrathimane etha mũndũ ũngĩ wa gatatũ mũndũ maũndũ mega tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega aya mũrathime mwĩre Jehova arokũrathima na akumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atume ũgĩage na aya rĩa kana ndenda tũrathime kanitha witũ online bra tũrathimane rathima mundu obararia moko tũroreirie kamera-inĩ ĩno ĩni tũrathimane atĩ rathĩra mũndũ maũndũ me ĩni tũrathimane aya rathĩra mũndũ maũndũ mega tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega aya twarĩrie kanitha witũ online tũwĩre Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre Jehova arotuma uthio wake umwarĩre na amũkinyagirie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atume mũgĩage na ĩni tũrathimane arathima aciari aitũ mũndũ maũndũ mega tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega aya rĩa gatano tũrathime aciari aitũ tũmere Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre Jehova arotuma uthio wake umwarĩre na amũkinyagirie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atume mũgĩage na tũrĩ o hau tũrathimane mabararĩrie mokoro ũguo tu maũndũ mega rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega aya nĩ tũmere aciari aitũ nĩo Archbishop John Gĩthire na Bishop Rachel mukoretwo muri akirathimo na nĩ tũmwendete mwĩre kuma ngoro-inĩ citũ tuoka kũmũrathima twamwĩra Jehova aromũrathima Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre Jehova arotuma uthio wake
ria mugwanja na ria mwisho ndenda turathime Theophilus Church njathaine tumiinire turathimane marathira mundu maundu mega turathimane rathima mundu maundu mega mwire Theophilus Church njathaine ukoretwo wi wa kirathimo nawe niwe hinya witu ni utugitagira no gaturuirira na nikio tuoka gukurathima mweri-ini wa iri tariki 2 twakwira Theophilus Church njathaine Jehova arokurathima Thank you horera Ngai witu ruhi rwega ini turathimane athi irathira mundu maundu mega turathimane rathima mundu maundu mega Ngai wa mwaro murathima na mwende na mwikage maundu mega ndukinyite mondo yaku akubikishopo tagikorwo ari nondo karibu. Hallelujah. Thank you. Tutanarikiriria. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nitwatangathirwo uhoro wa kiamuro kia Pastor Milka katigwetagwo na gigakorwo ku nitwatangathirwo uhoro wa worship experience igakorwo ku itongoragio no Apostle Ruben Apostle Ruben Gitau Kuria Mwathani arogocwo uguo kiumia gia keri niguo tuthiaga worship experience kuria Githurai 44 na tutithiaga kuo twina muthutukanio wa iruka ithuothe tutunganeko ni mathaa mariku ni mathaa twarikia kanitha o kuria mundu athomaga uguo nducio muwikirire na muhoere muno tondu kiu ni kioneki na no nginya kinyitirirwo. Bwana asifiwe sana. Ona tiga no haria Pastor Monica taturugagira tutikoragwo na thi tugithiaga o rucini kana tiguo no rithi twambaga kuria gwitu uguo worship experience yekirirwo uhoro wa kiamuro kia Pastor Milka gikirirwo na andu manyitanire na andu maiguane na andu mahoreranagia ithuĩ twaragia uhoro wa wendo. Apostle Ruben Kuria tiga ni atanoka umuthi niwe ukoragwo niwe wagerirwo ni kwiitanira worship experience no ni njui haria ari ni tukumwetha wethe kiboko. Ngai amurathime na mwike wega na ni tumwendete ni tondu wa Mwathani. Thank you. Ngai amurathime na mwende na mwike maundu mega. Asanteni sana ni twakirikia mahoya maito ma muthenya wa umuthi turirikane mweri wa 3 niguo tugakorwo turi guku our monthly prayers tugakorwo on 1st of March tugakorwo tui guku. Ngai wa murathime amwende na mwike maundu mega. Make sure ndonariganirwo karitho gaku gite-ini ndonatiga ngacibu yaku gite-ini ndonatiga bibilia yaku gite-ini opaki indo ciaku utarahikwo ni mundu ushikurio wega na nijue ni ukorathimo ni Ngai. Thank you so much. Asante sana ina kanitha witu online. Thank you so much. Theophilus TV Murata wa Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai.